Nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice, thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Onaguo twĩ naguo wa mbicũri kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri, wakinya nduka ĩtia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ ĩhĩaga na ihenya, ĩrĩ cama na nĩ ĩkũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ, nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Kambuni ya Mjengo Flex Limited nĩ kambuni ĩrĩa ĩhotanire thĩinĩ wa construction and design industry, na rĩu nĩmakũrehire project ũtangĩtigithia ya Westernville. Project ĩno ĩ bypass-inĩ ya Kikuyu gũthiĩ Lang'ata, kilomita 1.5 kuma itũũra rĩa riri rĩa Karen na kilomita 2 kuma taũni ya Kikuyu. Nyũmba ici nĩ cia 3 bedroom all en suite, ciĩ thĩinĩ wa gated community, ciĩ gatagatĩ wa mathukuru na mathibitarĩ mekũranĩire ta Kikuyu Hospital, Thogoto Teachers College, Musa Gitau Girls, Alliance Girls na Alliance Boys. Thogora nĩ kwambĩrĩria ciringi milioni 8, ũkaigĩrĩra gĩcunjĩ gĩa 10, icio ingĩ ũrĩhage kahora kahora nginyagia ihinda rĩa mĩaka 3, na nĩ ũraheo financing nĩ mabengi matiganĩte. Hũra 011 768 8288 kana ũtwandĩkĩre email info@mjengoflex.com. Muthenya wa Jumatatũ tarĩki 21 wa mũgwanja mwaka ũyũ, kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ, makĩnyita ũgeni Jimmy Kong'o wa Mũcori, Business Development Manager, na James Nyoro, Marketing Manager, Cascade Institute of Hospitality, ndereti-inĩ ya kothi cia mbeũ njĩthĩ, mĩeke na mawĩra. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com, 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Wanaigua kunyakunyo ukamenya ĩyo nĩ ngita, na waigua ngita ukamenya ũcio nĩ mũgithi. Oh yes. Nyitanagĩra na niĩ Joy wa Macharia. Nani DJ Mark George Msafiri, nani mwingine wewe? O muthenya wa Friday kuma thaa 4:30 cia ũtukũ thĩinĩ wa mũgithi wa Inoro TV na Inoro FM, tũgathũngũtha, tũkaina mũgithi, ũgakena na ũgakoma ũnogete nĩ ũndũ ũrĩa tũkũinĩire mũgithi. Na Friday ĩno tũrakũrehera na thĩinĩ wa Inoro TV na Inoro FM. Tupatane. Nduthi sana sana. Nĩkĩ mami? Mami. Gĩkeno gitũ nĩ gĩcokete nĩ tondũ wanyu, no ningĩ rĩu gĩtirĩ kĩrakinyanĩra. Nĩ ũkoraga arĩmi aingĩ mena thĩna wa kĩndũ gĩtagwo blossom end rot. Nyanya yaku harĩa thĩ rĩ, nĩ yanjĩtie gũkorwo na kĩronda. Most cases no ũkore nĩ maĩ tahũnĩte. Mara moja. Tena wewe, mara moja. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Co-op Bank Assurance Intermediary. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Imagine Imagine haiwezi leak in 50 different movements. Makofi to both babies and Molfix. Renewed Molfix. Ultimate quality. Tukugeithie na tukwamukire hwaini wa muthenya wa umuthi. Tugikwamukira umuthi ni twenda kurera uhoro wigie palliative care. Niguririkana nitwarorete hindi ya mbere na mugikena muno makiria na ngimwira ciuria ciothe ni turikorwo tugicicokia oro ihinda haha na Martha Nyambura wa Mathai akoragwo kuria Kiambu Level 5 Hospital kuria mwena wa Kiambu town, na ni tukenaga nginya hindi ria mathibitari ma thirikari muratungata andu a muingi na njira igwete tondu ni matwiraga mariboti matiganite. Koguo na tuikarite haha no tukwire thibitari na patients ni makomplainaga muno kona na kuo ti kũru, koguo nĩ wega ũguo nginya mwĩtĩkagĩra gũkorwo mũgĩtwarĩria. So hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njũĩ ta rĩngĩ nĩ hakoragwo harĩ haritũ hĩndĩ ĩrĩa mwerwo nĩ ndagĩtarĩ rĩu mũrwaru wanyu twageria ũrĩa wothe tũngĩhota no nĩ tuona hihi ta rĩngĩ ta twaremererwo. Haha nĩho twĩragwo atĩrĩrĩ maingĩrĩra thĩinĩ wa palliative care. Ũguo nĩ kuga atĩa kahinda karĩa mũrwaru arĩ o muoyo agacoka nginya kamũira ahurũkio nĩ mwathani, kũhurũka gwa kwĩyendera. Nĩ twakũgweteire haha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgĩkwĩra atĩrĩrĩ mercy killing kana ũrĩa hihi ta rĩngĩ athũngũ mekaga thĩinĩ wa mabũrũri mao nĩ mahĩtũkĩirio nĩ watho atĩ no morage mũndũ kwĩyendera, mũndũ ũcio akaigua nĩ endanoga gũtũra muoyo kana hihi ta rĩngĩ ĩrĩa kuona atĩrĩ mũrwaru ũyũ nĩ gũteceka arateceka mageka kĩndũ gĩtagwo mercy killing. No ĩyo ti njĩtĩkĩrie thĩinĩ wa constitution ya bũrũri wa Kenya. No rĩu ĩ tondũ tũkĩrĩ hau ha gũkorwo atĩ tũgwetera nginya mũrwaru ũyũ mwathani amũhurũkie ihinda rĩake na arĩkie. Palliative care ya arwaru a cancers ĩkagwo atĩa, na especially hĩndĩ ĩrĩa mũrwaru akinyia cancer stage 4 na agakorwo ta rĩngĩ ndangĩheo chemotherapy rĩngĩ kana hihi ta rĩngĩ ona ndangĩthĩnjwo tondũ kũrĩ arwaru njigua marĩgĩtarĩ mera harĩa ũrĩ, na especially angĩkorwo nĩ akinyĩtie mĩaka ĩho akĩrwo ndegũthĩnjwo. Haha nĩho nurse ta wa Mathai akuoyagĩra agagũtwarana nawe ona kana nginya arĩa angĩ mekaga home based care ona kana nurses arĩa mũkoragwo nao makambĩrĩria gũkũrigita na gũkũrora famĩlĩ yanyu mũrwaru ũcio nginya ihinda rĩaku rĩkinye. No rĩu Kenya mbe ngũtetera ona ũtanatũgeithia, nĩ njiguaga ũru mũno ndathiĩ mathiko-inĩ na biũ biũ tuge ta rĩngĩ nĩ mathiko ma mũndũ mũramenyete nĩ arwarĩte kahinda karaihu na nĩ maramwandĩkĩire mwanake ona kana nĩ maramwandĩkĩire mũirĩtu kana he mũtumia ũrĩa ũhikĩte kũu nĩwe ũramũroraga, mũgacoka magathomwo andũ ĩ ngatho kũrĩ thibitarĩ ng'ania, ngatho kũrĩ ndagĩtarĩ, ngatho kũrĩ anga pastor ũrĩkũ, ngatho kũrĩ, and then the caretaker, the caregiver and the attendant akariganĩra ma ũguo tuma akariganĩra andũ biũ biũ mũkariganĩrwo kũmũcokeria ngatho. Kũrora mũrwaru ti raithi, it's a costly job na mũtirĩhagwo mbeca iria cimũigana, no nake Ngai githĩ ndũkuona nawe ũrĩa wĩna riri? Thank you. Riri ũcio ndũngĩgũrĩka. Thank you mũno. Riri ũcio ndũngĩgũrĩka. So karibu sana once again. Thank you. Nĩ ũndũ wa kũ welcome gũkũ rĩngĩ. Njĩtagwo ũguo ugire Martha Nyambura wa Mathai, ngoragwo ndĩ palliative officer. Yes. Na ũguo waiga nĩ tũmaroraga. Palliative ĩmaanishaga nĩ mĩrimũ ĩrĩa hard to cure kana njiguaga andũ makĩmĩta ta terminal illness. Gũtirĩ kĩndũ ta terminal illness. Nĩ life threatening diseases. Yaani mĩrimũ ĩrĩa yothe atĩ mũndũ angĩrwe nayo nĩ ĩrathũngũthia maica ma mũndũ. Hau nĩmo metagwo palliative. Na palliative rĩ, tũkĩaria ũhoro wa palliative rĩ, tũroraga ũhoro wa mũrwaru na tũkarora kinya andũ arĩa mamũrigicĩirie. That is the relatives, ona nĩ gũkĩrĩ arata makĩrĩte kinya relatives, matitigagwo na thutha. Mũgathiĩ this journey nayo ũkama support na maũndũ maingĩ. Nĩ kũrĩ concept nyingĩ tondũ nĩ kũrĩ itanakinya ha concept tũmbe tuge palliative nĩgetha ĩkorwo effective yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo harĩa mũndũ adiagnosirwo, harĩa wamenyekana. For example, twaria ũhoro wa mũrimũ wa cancer, although palliative nĩ ya mĩrimũ mĩingĩ, kwĩ mĩrimũ ĩngĩ ona tiga cancer. Ta rĩu andũ mũndũ angĩ na single cell, you know, kwĩ mĩrimũ ĩngĩ ta rĩu mũndũ angĩtuĩka diagnose. No rĩu mũthĩ tondũ tũrarĩria ũhoro wa cancer rĩ, cancer nĩ mĩrimũ ĩmwe ĩrĩa ĩroragwo thĩinĩ wa palliative. Yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo harĩa mũndũ amenyekanĩra, wamenyekana harĩa wamenyekanĩra nĩ wĩna mũrimũ wa cancer, hau nĩho wagĩrĩire palliative management yagĩrĩire. No ũkoraga mostly andũ matũrehagĩra patient hĩndĩ ĩrĩa yakinya thikũ cia mũico, na hĩndĩ ĩyo ũkoraga mũndũ kinya emotionally ethe, emotionally, physically, you know, no ĩngĩũka before harĩa twambĩrĩirie nĩ atuĩka diagnosed, mũgathiĩ na walk this journey na andũ aya, tondũ Hĩndĩ ĩrĩa adiagnoswo na mũrimũ, for example na cancer, na nĩ mwambĩrĩria care nake, twĩ trained in a way that nĩ ũkorwo ũkĩmenya harĩa, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ in the treatment, in fact, in palliative twambagĩrĩria na gũkũbreakĩra, breaking of the news, tondũ he We? andũ matoĩ kũ break those. Matikoragwo merĩtwo hihi tarĩngĩ nĩ ndagĩtarĩ kana andũ ao nĩ maramahitha? Ona to ũguo, ona ndagĩtarĩ rĩ, no oke tondũ ndarĩ na time ĩyo rĩ, akwĩre, kũringana na mbica ĩno ndona, ũyũ nĩ mũrimũ wa cancer, tũgwĩka na kĩna na kĩna. Tikiuga ndĩrĩga ũguo nĩguo athiĩ, no I nĩ know, kũrĩ andũ I aingĩ know, manjĩrĩte ũguo nĩguo mambreakĩrwo news ciao. But in palliative twambĩrĩria hau hakũbreakĩra news, nĩ tũkwambĩrĩria, twambĩrĩrie Process. Process I like ĩyo that. Ehe. ya gũkũharĩria atĩ ona these news cigĩkũbreakĩra, ngoro yaku wĩna at least Nĩ ĩharĩirie. nĩ wĩna shock absorbers. Na ĩyo nĩyo bado nĩ ĩteithagia mũno na gũkorwo na successful time kana kĩrĩa kana management ya palliative, tondũ nona twambanĩrĩirie o kuma harĩa ona tarĩ ũramenya nĩ cancer wĩnayo, nĩ twagĩkwĩra nĩ mũrimũ nĩ ũna, na nĩ tũkũharĩirie, nĩ tũgũbundithirie kwĩrwo cancer nĩ kuga atĩa, nĩ tũkwĩrire ahead of you angĩkorwo nĩ cancer wĩ stage 2 kana wĩ stage 3, tondũ no ũkorwo wĩ stage 2 na turn up ikinye treatment yage gũkorwo ĩ effective, magĩciria nĩ kũheo chemotherapy, radiotherapy kana ona surgery, ũkorwo na mũthemba wa cancer ĩrĩa wĩnayo ndĩgũtuĩka, nĩ ndawa nĩ ciarega, ndawa nĩ ciarega, chemo nĩ ciarega, kũigua radio no go progress ĩra progress. So wambĩrĩirie mũndũ o kuma the word go, nĩ ũhotaga kũmwĩra, nĩ ũkoragwo ũkinya ũgĩtigia room for search, atĩ ũmenye nĩ gũthiaga rĩmwe no gũthiĩ na no na no na, but we are praying that journey yaku nĩ gũkorwo ĩ tofauti, tondũ journey cia cancer, mũrimũ wothe wa cancer, they are tofauti. Ũrĩa we no ũkore haha ndĩna atumia like 20 na their journeys nĩ tofauti, tondũ cancer ciao nĩ tofauti. So na nĩkĩo njĩra hĩndĩ ciothe mũndũ wa diagnosed na cancer, ndũgathiĩ kwĩririkania na ũngĩ, tondũ nĩ ũronire ng'ania nĩ arahurũkire after mĩeri 2, wĩciria nawe kũhurũka after mĩeri 2. Ng'ania nĩ araikarire akĩrĩ ũguo. Yes, so So nĩ tuona nginya andũ maikarĩte mĩaka 10 na cancers and they are all well. Yes. So hĩndĩ ĩrĩa gwĩka, hĩndĩ ĩrĩa tũramahe palliative support, wa mbere, tondũ nĩ ũkũnyaga kinya ũcio wa stage 2, ũngĩaga kũmũhe support ĩrĩa ĩiganĩte, ona meciria make mwenyewe no mamũrage, ũkorwo na ti kĩmwe ũramũraga, nĩ the fear of unknown, nĩ ũreka atĩa, nĩ ũramũ affect, tondũ nĩ amenyire we nĩ nĩ ĩkĩrire kĩrĩa nĩ ĩkĩrire kitanzi, tondũ he andũ meciragia atĩ kũrwo wĩna cancer is a death sentence. And it is not. Cancer is not a death sentence, but unfortunately ĩratuĩka death sentence na ithuĩ, tondũ nĩ tũrathiĩ tũroka thibitarĩ tũcereirwo mũno. Tũroka thibitarĩ, tarĩu nĩndĩrathikagĩrĩria one of your show, ndagĩtarĩ ũngĩ akĩbundithania akauga cancer andũ aingĩ maroka hĩndĩ ĩrĩa mena symptoms, na nĩma the moment you have symptoms, nĩ thiĩte that one no ngwacentĩre ũguo. The moment wona wanjia kuona bleeding, in fact, nĩgetha tuĩke more successful, wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ before normal screening ĩrĩa ya kawaida, tũmĩkachaga hĩndĩ ĩyo, ĩkachwo hĩndĩ ĩyo, ndagĩtarĩ amĩmenyitĩre hĩndĩ ĩyo. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũkoraga nĩ tũrahota kinya gwĩka atĩa, kũmĩ fight successfully. No rĩu no ũkore ũcio nĩ yakachwo very early, no tondũ hakiri ciake na meciria make, we nĩ eĩrire cancer nĩ death sentence. Ũrĩa ũrĩa ingĩkũhe example, tarĩu he andũ makuire na COVID, no because COVID yarĩ That nditũ, rampant, yeah. especially ĩyo first wave, second wave, nĩ tondũ wa mindset. So even in palliative tũgeragia kũnyita mindset yaku ĩhana atĩa, mindset yaku tũgacenjia mindset yaku, ũtige kuona cancer ta ĩgũgũkinyia handũ fulani. Ona ĩgũkinyagia handũ fulani rĩ, ũgakorwo ũkĩmenya you are well prepared, atĩ ona ngĩkinya hĩndĩ ĩyo rĩ, ndige gwĩciria ũhoro wa hĩndĩ ĩyo, ndĩcirie ũhoro wa thaa ici. Okay. Haya, then hihi ta rĩngĩ nĩ tũrore patient ũyũ nĩ wamũbreakĩra news, tondũ ndakena nĩ ũratũtarĩria process ya palliative care. Number one, nĩ ũcoke ũmũhe news, ũmwĩre nĩkĩ kĩratũma nyambĩrĩrie gũkũrora. Haya, then that's that psychological preparation. Ngwĩciria kaũndũ kangĩ hihi ta rĩngĩ ndariganĩrwo gũkũria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ rĩrĩ, nĩ nurse arĩkũ mangĩka palliative care? Nĩ nurse oro wothe? Na nginya hihi ta rĩngĩ mũciĩ andũ arĩa tũkoragwo twĩ nao, tuge ta rĩngĩ to ti othe megũkorwo mathomeire nursing, no ũngĩtuĩka qualified kana mũndũ ũrĩa kwĩka palliative care abatarĩte gũkorwo na which qualities? In palliative, it is a Ti wĩra wa mũndũ ũmwe, ti wĩra wa nurse, nĩ wĩra, we work as a team. Nĩ kũrĩ andũ mekĩte pharmacy, mathomeire pharmacy, ma ũhoro wa ndawa, nĩ mekĩte palliative, andũ ahunjia wĩkĩte palliative, ndagĩtarĩ wĩkĩte palliative, counselors mekĩte palliative. It is a nĩ it is a twĩ a team. So rĩu rĩ, wĩ team rĩ, for example rĩ, mũndũ wa palliative, tondũ makoragwo na needs Tofauti. No, needs tofauti. Nĩ ũrakora patient nĩ thĩ mũno kĩmeciria, e mũico makĩria, nĩ ũkuona hena mũndũ ũkũmũtwarĩra wĩkĩte palliative, no nĩ chaplain. Oh, So nĩ ta nĩakũhota- pastor. Yes, nĩ akũhota kũmũnyita, nĩ akũhota kũ-understand patient ũyũ rĩ, Meciria make, rĩ, kĩroho eha. kĩroho rĩ, eha. Nĩ ũgakora kwĩna andũ nutritionist mekĩte palliative, nake rĩu areherwo kũrĩ we rĩ, nĩ akorwo akĩmenya atĩrĩrĩ, mũrwaru ũyũ rĩ, kĩ diet rĩ, tũkũmũ advice atĩa. So palliative is not only for nurses, nĩ ya doctors, kwĩna clinicians, kwĩna andũ a pharmacist, kwĩna counselors, kwĩna physiotherapist, tondũ nĩ andũ maranindi marĩ mũciĩ marenda gwĩkwo physio, kwĩna nĩ marĩ na palliative needs. Yes, akũmũhandle atĩa, counselors, yes. Nĩ mĩthemba yothe ya cancer ũkoraga nĩ ĩrabatarania palliative care, kana harĩ ĩrĩa ũmenyaga cancer ici nĩ they are rampant than others? I said Nĩ again, mwaki wa nyeki gũkĩra ingĩ. Nĩ as I said, palliative nĩ ya mĩrimũ yothe ĩroka kũ threaten life, life threatening diseases, na ĩyo as long as nĩ cancer, nĩ yoka gũtisha maica ma mũndũ. So ũcio nĩ mũrwaru ũrani, so ndĩkũ determine nĩ cancer ĩrĩkũ, tondũ ona at the end of the journey ya cancer ya mũndũ, tũkoraga ũrĩa yatamba, we ũrĩa wambĩrĩirie cancer nda na ũngĩ yambĩrĩirie cervix, na ũngĩ wambĩrĩirie prostate, na ũngĩ wambĩrĩirie kĩna, by that time marakinya hau ha stage 4, mena the same symptoms. Twĩ hamwe kinya hau? So ũrakora ndĩrĩ na definition ya nĩ ya this kana nĩ ya this. Yes. We koguo nginya tuge ta rĩngĩ mũrwaru wa higo, mũrwaru hihi ta rĩngĩ arorete any other kĩndũ gĩothe kĩrabatara tu kũrorwo. Yes. Yes, that is part of palliative, yeah. Nginya hihi ta rĩngĩ arwaru a surgery, arwaru mathĩnjĩtwo na maũndũ ta macio. Rĩu ĩ ũkiugire mũndũ ũyũ egũbatara gũkorwo hana atĩa? Qualities, tũtikariganĩrwo nĩ hau. Tugire atĩrĩrĩ, no must ũkorwo wĩna ngoro ya kũhota kũhandle andũ aya, tondũ njugire nĩ mathiaga, andũ aya tũraiga marathiĩ through loss, na kĩndũ gĩothe loss, kinya thimũ ũngĩ loss, ũngĩmĩte thaa ici, nĩ gũkoragwo na those stages cia grief. So andũ aya nĩ makoragwo magĩthiĩ through emotions. Emotionally makoragwo magĩthiĩ through stages. Nĩ ũgũkora he hĩndĩ me in denial, makinya handũ he in anger, makinya handũ me in depression, makinya handũ mena bargain, makinya handũ rĩu no makinya rĩu kũ accept. So no ũkorere mũrwaru at any stage, na rĩmwe no ciage gũthiĩ ũguo ndĩracibanga ũguo, no ciambĩrĩrie, mũndũ ambĩrĩrie na anga, akamwĩra akinyĩte acceptance, kamwĩra akinyĩte harĩa thĩ, kinye mũndũ ambĩrĩrie ena depression, kamwĩra akinyĩte hakwa accept. Ta reke tũrore haha harĩrĩ, imagine, ona tu imagine niĩ nawe na mwĩroreri, na tondũ nĩ njũĩ thaa ici ũguo cancer ĩkoretwo ĩ kĩndũ kĩngĩ kĩongererekeire. Rĩu ona ĩthiĩte ũkarora, ona rĩu mwarora ma genes, ũrĩa mĩrimũ ya tene tũrakoraga nĩ lifestyle disease, rĩu cancer nĩ ĩrathiĩ ona ĩkĩrĩte ya cukari, ĩkĩrĩte ya pressure. So imagine onawe ũgĩũka, tiga rĩu we, ona mũrwaru wanyu gũkwĩra ndĩrerirwo nĩ kĩna. Rĩu ta imagine nĩ woka wera mũrwaru atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, first of all, nĩ wamenya ona nginya kũregwo thibitarĩ nĩ disturbing, tondũ biũ nĩ ũrona wĩ mũrwaru. No andũ aya nĩ marakwĩra atĩrĩ, marĩ gĩtarĩ rĩu rĩ, harĩa tũrĩ rĩ, reke wĩinũke mũciĩ wemba, twaigua ũru rĩ, ũgokaga already nĩ wamenya mũndũ biũ nĩ mũndũ na nĩ ekũgĩa na meciria makamona atĩa. So mabehavaga atĩa wa break news? So the first thing, andũ aya And how do you prepare them? Andũ aya magĩkinya kũrĩ we rĩ, kwĩ category ta maita merĩ kana matatũ tu. Kũrĩ arĩa makoragwo ma me aware, like Nĩ mũrimũ moĩ. ũyũ rĩ, harĩa ũndwarĩte. Mena kahint. Mena kahint. Na nĩ kũrĩ angĩ category ya andũ mokaga ona matirĩ na idea. Matiũĩ. Matiũĩ. No nĩ matũrĩte mathiĩte thibitarĩ. Yeah, so the first thing nĩ kũ assess mũndũ ũyũ agĩkinya kũrĩ we rĩ, ena information ĩrĩkũ. Ona kwamba kunya ku access were to information ĩrĩa we nayo yake, ena information ĩrĩkũ ya mĩrimũ ĩrĩa agatuĩka enayo. Tondũ rĩu nĩguo njugire haha, no must ũmũcenjie mindset, no must ũkinya handũ wambe work na mindset. Tondũ ũngĩaga work na mindset ũmũrekererie ũguo, he angĩ magũthiĩ moe kamba na meite, kana gũthiĩ anyue a overdose na eyũrage. Niĩ ndigweterera gĩkuũ. No ũngĩhota kũ akinya hau ũhote ku assess, ũhote kũmenya preparation yambagĩrĩria na kũmenya harĩa mũrambanĩrĩria, tũrambanĩrĩria na ha. Na thikũ ici nĩ ũndũ wa technology, andũ he andũ maroka magungũrĩte, aroka na gũtirĩ kĩndũ ũramwĩra, ena all the answers and all the googles, ena ta rĩu ndĩrathiĩte handũ gũthiĩ gũ prepare kairĩtu, unfortunately, and she had all anjĩrire rĩu rĩ, nĩ ndĩramenya kĩrĩa ũroka kũnjĩra, niĩ ona ndũkamakie, niĩ nĩ njĩtĩkĩrĩte, niĩ ũrĩa ndĩna bata nake mũno nĩ my mom, nĩgetha accept. We nona rĩu with this technology ũrakora andũ amwe mena me in the point of ona matiremenya. Ona nĩ ũkoraga andũ angĩ mũndũ akura niĩ rĩ, nĩ ndĩramenya niĩ nĩ kũhurũka ndĩrahurũka, no ndĩna ciana, no nyende this transition ya before nginyĩte handũ harĩa nginyĩte hakũrora na to deal na ciana ici ciakwa kamũira tũkinyĩte hau. Ũcio no wĩra wakwa, tuikare na ciana ici tũthiĩ, tondũ mangĩthiĩ merwo mamenye na maũndũ na kũu ũguo, na kana memenyere kinya na thimũ ĩkoragwo ĩna ũgwati mũnene. Kaba hĩndĩ ĩrĩa matukĩtwo through the whole process, mahote kinya kuonania ku process emotion ciao ũrĩa kwagĩrĩire. Tondũ kũrĩra nĩ kwega, kũrĩra nĩ very healthy, gũkorwo disturbed is very healthy, tondũ no mena mũndũ no rĩu agakorwo ena support hĩndĩ aragerera through that process. Yes. We nĩ tũgũcoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ, na tũgĩcoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ, hihi ta rĩngĩ mwĩroreri witũ wĩna mũrwaru ũrarora mũrwaru wĩ thĩinĩ wa palliative care, no ũkorwo necessarily ona ti cancer, ona akorwo mũthĩ tũrarora arwaru a cancer na ũrĩa mabatarĩte kũrorwo hĩndĩ ĩno, hihi matukũ mao marĩa twetereire mwathani amoe, na hakinyire atĩ nerwo thibitarĩ biũ nĩtwakũrigita nĩtuona hatirĩ ũndũ ũngĩ, kana hihi ta rĩngĩ you know ĩto thibitarĩ mekũhũthĩrwo na OR gukwira riu ni tuona ta turaremererwo. So murwaru after haha aroragwo atia, egubatarania ki nginyagia kuria ni njui ni umaroragira niki mubatie kuria niki matabatie kuria, tondu ni ndaigua nutritionist makigweta maundu maria cancer patients matabatie kuria, koguo tuguka uguo gwika thiini wa gicunji gia kiri. Wina kiuria ndugakire nakio 22488 uria ndagitari Instagram, uria ndagitari X, oro ndumwe na uria ndagitari thiini wa TikTok twikuo, en ni ati thaa ici turi thiini wa YouTube. Ni kuga atiriri ni ukuhota gutwirorera ona tabarĩra ĩno ĩthirĩte ona kana ĩtegũcokerwo nĩ ũgũthiĩ thĩinĩ wa Inooro TV na ũhote kũingĩra thĩinĩ wa YouTube ũhote kwĩrorera. Ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracoka oro rĩu. Matters Health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penjlaktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Utiririo horo wa wellness checkup. Tafadhali, enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano nafas. Get more episodes of these informative shows on Viusasa. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Co-op Bank Assurance Intermediary. Muriwega, nĩnjĩtagwo Ngugi Mũtereba na nguaga na matatũ cia Juja Farm. Beba beba. Na rĩu mũthenya ũmwe ndĩ wĩra-inĩ ndagĩcemanirie na andũ a Fahari maumĩte gũtwara andũ caiti. Ngĩmoria kaĩ mũkĩrĩ na mĩgũnda na gũkũ, makĩnjĩra ĩĩ. Na tondũ nĩ ndakĩrĩ na athii rĩ, makĩndigĩra namba yao. Na ndathiĩ ngĩmahũre makĩnjĩra njere wabici-inĩ ciao. Na rĩrĩa ndathire kũu, ngĩigua ndakena mũno ngĩona kĩoneki gĩakwa na kĩroto gĩakwa gĩa kwĩgwatĩra gaburoti ngĩta gakwa nĩ gakinyanĩra. Tondũ nĩ maheire payment plan njega ya kũrĩha o kahora o kahora. Onawe no wĩgwatĩre broti gũkũ Juja na thogora wa 499,000. Broti ici tũkũirigĩire nĩ kĩngĩ cia concrete, twagũtũmĩra barabara wega na ciĩna gataitũ kamwe kamwe. Tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Naivas Building, third floor, office number T7. Fahari Homes, twĩ sawa. Modern Furniture Pacific, kambuni hũrani harĩ ũthondeki na wendia wa gĩtĩ kĩa recliner kĩũmbĩtwo na cuma nditũ o hamwe na heavy fabric, spring cushion na high density sponge, o hamwe na itĩ ingĩ ta antique sofa, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers, na wagũra twakũrehera o haku nja. Headquarter itũ nĩ Kibo Ruiru, Nyunjure wa Nibs College, Nyĩrĩ twĩ Rũrĩng'ũ na Naikuru twĩ section 58. Thimũ nĩ 0716 335555 kana 0748 48 68 29. Website nĩ www.modernfurniturepacificltd.com. Modern Furniture Pacific, hammering wood your style. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Mũnyitanĩte na Anupama mũrabanga maũndũ mothe, nginya ndũngĩhota kwaria naniĩ na njĩra njega. Ũhoro wa gũtinda akĩrũa na gũkoma gĩtĩ-inĩ tũcio tũkĩtie Mr. Shah maũndũ-inĩ mothe. Ngai noyo aramenya ũrĩa areka kana arabanga atĩa. Sorry, sorry, sorry mũno. Rĩu nĩ ndacererwo, nyambe njĩke atĩa? We rĩu amba ũhorere na ũkunde ngirathi ya maĩ. Ĩĩ. Aya, tugicokereria gĩcunjĩ gĩa kerĩ, nĩ ndakwĩra atĩ ũmũthĩ tũrarĩria ũhoro wĩgiĩ palliative care na mũno makĩria ya mũrwaru wa mũrimũ wa cancer. Twĩna palliative officer wĩtagwo Martha Nyambura wa Mathai kuma kũrĩa gũkũ Kiambu Level 5 Hospital, na nĩwe tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria hamwe nake. Atwĩra atĩrĩrĩ, any terminal illness or life threatening disease nĩyo tugaga nĩ ĩrabatara kĩ palliative care. Atwĩra nĩ ĩbataraga kũrora mũrwaru emotionally, meciria make, physically, ona nginya haha aramũhe ũhoro. Nĩho tũgũkinyĩte tuoranie atĩrĩrĩ, rĩu ĩ nĩ warĩkia kũmũhe ũhoro, akorwo hihi ta rĩngĩ nĩ agugua kĩhinda gĩkĩ gĩa digital rĩ, ta rĩngĩ nĩ agĩthiĩte aga search maũndũ mothe na agakĩrora, nĩ kũrĩ angĩ tuge ta rĩngĩ nginya family ndĩrĩ yamwĩra. Ndĩrĩ yamwĩra. Kũrĩ andũ na ndĩagĩrĩire thĩinĩ wa Constitution of Kenya mũndũ akoragwo na right of information. Nĩ tũkoragwo na tũkĩgiana mũno na especially arĩa andũ mararora andũ akũrũ, ũgakora mũndũ nĩ mamu wao, ona ta rĩngĩ no ti mũkũrũ, nĩ mũtumia tu wĩna mĩaka yake, nĩ wena ciana nĩcio iramũtĩkĩra care, nĩcio irarĩha bills na kĩ, nĩo mathire na makona biopsies, nĩ mathire na ma Google, no nĩ makwĩra tũtirenda mami witũ amenye, na makama na magathiĩ. The danger ya gwĩka ũguo nĩ atĩ mũndũ ũcio, mũtumia ũcio athiĩ akerehe we mwenyewe thibitarĩ, oke na complaints, na tondũ nĩ makuga magũkinya handũ maige tondũ mami witũ nĩ mũkũrũ, tũtikwenda ekwo chemotherapy, tũtikwenda ekwo radiotherapy, nĩ aikare ũguo. Na ũgakora mũrwaru ũcio hĩndĩ ĩrĩa athiĩ ũguo with no information, with no agathiĩ agatuka agacanganyikĩrwo mũno tondũ nĩ arona symptoms iria agathiĩ ikiritũhaga makĩria, tondũ menyaga korwo ndagwĩka any treatment, although ona kwĩ angĩ mekaga treatment na still magathiĩ ũguo. Nĩmenya ndũngĩ njugire journey ya mũndũ nĩ tofauti, but ũyũ tofauti ũyũ nĩ atĩ ndekĩte ũndũ, so nĩ ũra expect akorwo nĩ cancer nĩ gũkinya handũ ĩmũhinyĩrĩrie makĩria, na ĩkinya handũ onake amenye nĩ gũthiĩ arathiĩ, nĩ kũhurũka arahurũka. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ na mũndũ ta ũcio na ndarĩ na information, akoragwo he haritũ mũno he mũrwaru, tondũ mũrwaru ũcio ndakoragwo agĩkoma. No hĩndĩ ĩrĩa wahota kũ arehwo in a way that niyo kana kamwĩra hetwo information ma nĩamba a prepare nerwo kina, nĩ wonaga mũndũ ũcio in terms of management yake, tondũ nĩ akoragwo akĩmenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere, na nĩ egũkinya handũ ũrĩa njugire ũhoro wa those stages, akorwo kinya nĩ accept, na no one mũndũ ũcio gũkorwo tu nĩ kũra nĩ accept symptoms icio, nĩ gũkorwo rĩmwe nĩ aci suppress kinya na hakiri ciake, gũkĩra ũyũ toĩ nĩahithirwo kinya nĩ andũ ake, matirenda kinya amenye, na mamenya akorwo nĩwe nĩ mũkũmwĩra, matikũmũrehe thibitarĩ kuu, magũtwara kũndũ maramenya nĩ magũ control information, tondũ tugaga patient ena right of information. In fact, ũcio we nĩwe ndagĩrĩirwo gũkorwo na information ya mũrwaru, kamwĩra mũrwaru akorwo na information. Mũrwaru nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩmenya no wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩshare this information, no wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩkũhe rũtha, niĩ ndenda were ciana ciakwa kana ndenda aya nana nana nana, tondũ information ĩyo nĩ ũhoro wa mũrimũ ũkoragwo wĩ confidential thĩinĩ wa moko-inĩ ma ndagĩtarĩ. No rĩu wakinya rĩu andũ aya rĩ, nĩ tondũ nĩ biopsy maima nayo makũrehaga results rĩ, nĩ mamenya kana nĩ magugurire, mamenya rĩ, mamenya matikũmũre matikũmwĩra. Matikũmũrehe. Rĩu ũgakora mũndũ ũcio nakorwo no akahurũka rĩ, akũhurũka na ruo rũingĩ rwa meciria, rwa gũcanganyikĩrwo, na no akamenya kaũndũ. Tondũ ta rĩngĩ nĩ arona hint. Yes, he kana andũ matoĩ gũkira. Kana arĩa thibitarĩ oke mwĩre, unajua mama una akorwo he ndagĩtarĩ ũngĩ areciria nĩ nĩ ũkire na nĩ ũkire maratathi. Oka na complain ĩngĩ, na hĩndĩ ĩyo ndarĩ na relatives yake, arũherũrwo hĩndĩ ĩyo hau, na hĩndĩ ĩyo ndoĩ tondũ no agũthiĩ. Yes, so akora rĩu hĩndĩ ĩyo ĩgũkorwo ĩna more harm gũkĩra hĩndĩ ĩrĩa angĩrehirwo, areho palliative, oke tũmũtware ũrĩa tũkũmũtwara, tondũ we are trained for that, tũmenye ũrĩa tũkũlandithia this information. Na reke ngĩkwĩre, he ũndũ wambĩrĩirie waiga ũhoro wa mercy killing, no ũndũ ingĩenda gũkwĩra nĩ atĩ harĩa hetha hena palliative njega, you don't need to do mercy killing. Hĩndĩ ĩrĩa yothe mũndũ ũyũ angĩkorwo nĩ ũkũmũninĩra ruo, tondũ one of the major kĩrĩa concept nĩ pain management, tondũ hĩndĩ ĩrĩa waninĩra mũrwaru ruo, nĩ akũhota gũkoma, waninĩra mũrwaru ruo, nĩ akũhota kũrĩa, waninĩra mũrwaru ruo, maũndũ maya mangĩ nĩ manageable. Kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo kĩna hinya mũno, kana one of the ĩrĩa top list ya palliative need, nĩ pain, na nĩkĩo wonaga nĩ gũtũmaheaga ndawa iria cia hinya cia ruo, nĩgetha nĩ mũndũ ũcio akorwo ahote kũrĩa, ahote gũkoma, tondũ imagine ruo no rũkinye handũ andũ arĩa makoragwo makĩenda kinya kwĩruta muoyo. Ũngĩthiĩ ta rĩu, nĩ nyocemanĩte na mũndũ ena ruo rũingĩ mũno, agoka akarehwo ngĩrwo mũrwaru ũyũ nĩ wa cancer, na tũrenda ũtũteithĩrĩrie ũrĩa tũkũmanĩnjĩra ruo, tondũ ruo rũrĩa araigua, amũria ũkĩenda kũmũrĩte tũhe score, twendaga tũga score ruo thĩinĩ wa score of 0 to 10, ũtwĩre, tondũ ruo nĩ kũringana na ũrĩa mũrwaru araiga. Agakwĩra no agakwĩra, niĩ ruo rũrĩa ndĩ naruo ndĩraigua ta ingĩ ta ũngĩ wa baba Jackie, niĩ ruo rũrĩa ndĩ naruo ndĩraigua tondũ haha haitũ nĩ hakoragwo hena ndamu, na hau thĩinĩ ndĩraigua ta ingĩthiĩ ndeng'ere ndĩikie ndamu-inĩ ĩyo nĩgetha nyume thĩinĩ wa mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa, nyone kana nĩ That's ruo nĩguo. excruciating. Yes, so ũgakora rĩu ũgakora rĩu mũrwaru ta ũcio akĩrehwo kũu ũguo ena ruo, so no wamũninĩra rĩu ruo, akahota kũrĩa, no kũrĩa kũrĩa tũnini, na akahota gũkoma, na akahota gwĩka maũndũ, na akahota kũ make even decisions, agakorwo ena stable mind, tondũ nĩ wamba wa mbere nĩ wamũninĩra ruo. Ona okorwo no okorwo symptoms ingĩ nĩ ikũmũhinyĩrĩria, nĩ gũkorwo nĩ egũkorwo ena comfort yake, tondũ ũndũ ũngĩ twaragia ũhoro wa palliative, twaraga of quality, not quantity. Quality. Quality, ndirĩ haha not quantity. Ndirĩ haha gũkuongerera thikũ ciaku cia muoyo, tondũ thikũ iheanagwo nĩ Ngai. Niĩ ndĩ haha kũ make sure that mũthenya ũcio nĩ bearable, that adding life to those days iria ũtigĩtie, atĩ mũrwaru ũcio nĩ ekũhota gũkoma, nĩ ekũhota kwaria, nĩ ekũhota kũmĩkĩrĩa, no ena ruo kana ena maũndũ mangĩ ndarĩhota gwĩka atĩ nĩ ũndũ wake, nĩ ũndũ wa those palliative needs tũrarĩria nĩ ũhoro wacio. mũmaharagĩrĩria ũhoro wa gĩkuũ? Yes, ĩyo nĩ concept ĩngĩ ya death and dying. Na ona kĩũria kĩu ngĩũria ndĩrakĩigua. Reke ngĩkwĩre, having that tumĩte Africa, niĩ nawe gũtirĩ wendaga kwaria ũhoro wa gĩkuũ. Kwanja ũgĩkũyũ-inĩ, kabira ingĩ nĩ nyonaga rĩrĩ they are open. Nĩ nyonaga kabira ingĩ me very open. Nĩguo. In fact, tũgĩthoma that concept ya death and dying, niĩ ndarĩ very fortunate twathomithagio nĩ athũngũ kuma UK, andũ me more advanced in terms of death and dying. Nĩcio mũndũ ũrathiĩ thibitarĩ ũkamwĩra very comfortably, tũraria ũhoro wa about 6 months, twĩbange. No rĩu gũkũ ũngĩũka wĩre mũndũ tigĩtie 6 months, akĩria wa 7 nĩ agũtwara igoti. Ona tiga igoti-inĩ, kwamba gwĩkĩrwo makobi merĩ matatũ. Ona ndangĩenda gũkuona rĩngĩ. No rĩu they are more comfortable kwarĩrĩria ũhoro wa death and dying. No, we here, we don't. Na kĩu nĩ kĩũria ndiganagĩrwo kũrĩa marĩgĩtarĩ muoka haha. Mũthimaga atĩa kahinda karĩa mũndũ egũikara? Tondũ rĩmwe njigua mohe mũndũ 4 months, ũngĩ 3 days. You know what happens, hĩndĩ ĩrĩa mũrimũ ta ũyũ, mũndũ ũyũ wa cancer oka, cancer ona tio mũno ka, yes, nĩyo main root, no nĩ organs cikanjia ku fail by one, one, one by one. Angĩkorwo cancer nĩ ĩhutĩtie lungs, ko cancer nĩ ĩhutĩtie kidneys, angĩkorwo cancer nĩ ĩhutĩtie spine, wĩna knowledge nĩ ũgũrwo ũkĩmenya it's a number of time cancer ĩno is spreading into the brain, kana all these organs cianjie kũremwo nĩ kũruta ũrĩa wagĩrĩire. No ũmenye they work as a team. So if the liver is not functioning, angĩkorwo ini rĩtiraruta wĩra, ndũreke expect kidney nĩ kũruta wĩra, higo nĩ kũruta wĩra. Angĩkorwo higo itiraruta wĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ, gĩko ũratwara kũ ĩratigwo thĩinĩ wa mwĩrĩ, ndũre expect brain nĩ kũruta wĩra. So magĩaga multiple organ failure failure at the end of the day. Especially most of our clients, thikũ ciao cia mũico organs ithiaga gũ fail one by one. Ona wathiĩ kũmarora nĩ ũrona rĩu nĩ anjia kũimba magũrũ, nĩ anjia kũimba nda, nĩ anjia kũbogotha, anjia kwaria maũndũ. Ta rĩu nĩmenya rĩu gĩko nĩ kĩanjia gũtuĩka na brain nĩ yatuĩka gũtuĩka affected, nĩ ũkoragwo ũkĩmenya it's just a number of days mũrwaru ũyũ ahurũke, tondũ rĩu organs ciakinya mũico. No rĩu rĩ, tucoke haha death and dying, ndingĩgĩkwĩra atĩ gũkua after wiki kana kĩ, no, but nĩ gũkũ prepare for impending death kana inevitable ũndũ ũcio ũroka ũtaramenya ũroka rĩ. No nĩ tũramenya scientifically, nĩ tũramenya harĩa tũrore, harĩa tũrore. Ngai nĩ atũhete ũgĩ ũcio. Yani ũkorwo ũkĩmenya. Ndũngĩgirĩrĩka. Ndũngĩgirĩrĩka. No nĩ ũgũka. Na nĩ ũgoka na ũrĩa twambĩrĩirie, kĩndũ gĩothe gĩaciarirwo no macigakinya mũico. Rĩu mũratũririkania nĩkĩ? Tondũ ti andũ aingĩ mendaga kũigua hau. O ũguo twaharĩrĩirie mũtumia ũyũ, ũkaharĩrĩrio nĩgetha ũbath kana ũgĩe kana kega, ona mũrwaru ũyũ ena right ya kũharĩrĩrio thikũ ciake cia mũico. Nĩ nyonete andũ magĩte mathaa maingĩ magatera barabara from this hospital, makaima haha, magathiĩ hana, magathiĩ hana, na mũrwaru ũcio no mũngĩmuoya mũmũtware the best hospital iria ciĩ thĩ ĩno, matingĩ reverse ũrĩa ũroka, tondũ ũguo tugire cancer nĩ ĩkĩte damages ciayo. So inevitable nĩ ĩroka, gĩkuũ nĩ kĩroka, ona mũthiĩ kũna kana mũthiĩ kũna. No rĩu rĩ, nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo denial rĩ, mũkeyuma kahinda kega. Na nĩho haha njĩraga andũ, at least andũ arĩa makuaga na mĩrimũ ĩno ya kĩrĩa rĩ life threatening, kana ĩno ta cancer kana kĩ, nĩ makoragwo mahetwo kahinda kao ga gwĩbanga. Ndũngĩ compare na mũrwaru ta ũrakua heart attack kana mũrwaru ũrakua wa accident. Nĩ ndakiuga gĩkuũ nĩ kĩega, no gũtirĩ gĩkuũ kĩega. No ndĩraiga in terms of duration, atĩ nĩ ũgũkorwo wĩna time ya kwandĩka will yaku, nĩ ũgũkorwo wĩna time ya kwĩra Ngai waku kĩũmbi gĩaku kaũndũ, nĩ ũgũkorwo na time ya kũherera Nĩ andũ. ingĩhera ĩ, nĩwe ndirĩ mwega. Nĩ ũgũkorwo na time ya kũherera andũ, nĩ ũgũkorwo na time ya gwĩka ũndũ. Preparation. Yes. Nĩ mamũheaga information ta ĩno? Nĩ mũmateithagĩrĩria kũharĩria family, and also secrets iria mamũhe, mũhotaga atĩa kũ you know kũ balance family? Rĩu in palliative rĩ, nĩ tũkoragwo na nĩ tũgeragia kũma link na andũ arĩa mekĩte law. Nĩ gũkoragwo na andũ mekĩte palliative na magekĩra meka law. Nĩ tũgeragia kũma link na icunjĩ icio, nĩgetha angĩkorwo nĩ handũ aranindi gũtuĩka advised in terms of kwandĩka will, in terms of gwĩbanga, in terms of kwĩgaya or something, we direct them ũrĩa wagĩrĩirwo. Tondũ rĩu niĩ ona woka ngatigwo ngĩhũrwo nĩ ciana ciaku, niĩ wandigĩra maũndũ ngatigwo ngĩhũrwo nĩ atumia aku, niĩ woka ngatigwo. Na rĩmwe nĩ twĩraga nĩ mamũtigagĩra tũindo ĩ Martha. Ti gũkũ mũno, nĩ rũraya ko njiguaga ũkoka nĩ anyitia mũno. No nĩ kũrĩ andũ maybe makĩgũagĩra kũringana na ũrĩa ũngĩkorwo mũndũ ũyũ. For example, ta rĩu nĩ nyonaga andũ acio ndĩraiga, mũndũ angĩrwara mũno ihinda rĩu, andũ nĩ manogagio nĩwe. Makora makona mũndũ ũyũ ona ti nurse kana kĩ, no nĩ caregiver wake nĩwe warũgama nake. Na ti kwenda, you know. Yeah. Ta rĩu ndona airĩtu a wĩra, ta rĩu nĩ njiguaga harĩ na case ona thaa ici ndigwĩciria mũthuri ũcio nĩ arĩ athikwo, tondũ nĩ ambire kũrũgamio, tondũ ũrĩa mũtumia wake orire agĩtiga mũirĩtu wa wĩra na mũthuri ũyũ arĩ mũrwaru. Mũthuri ũyũ, mũirĩtu wa wĩra nĩwe wamũrorire, akĩmũrora, akĩmũrora mĩaka ta 3 atarĩ eka atĩ atarĩ atarĩ no atarĩ ima kũndũ kũu na ciana ciarĩ hakuhĩ. Mũthuri ũyũ nĩ ũndũ wa marakara no wakiriĩtire agĩtiga agarũra indo ciothe, kiugo nĩ nĩ mwagire kũndora, nĩ mwegire ũguo. Rĩu ũguo ngwendaga gwĩka atĩ gũcokia kĩũria kĩa okay, yeah. Yes, kĩu kugaga rĩu mũndũ we eka kũringana na ũrĩa emotions Agĩtigĩra mũirĩtu wa wĩra. Agĩtigĩra mũirĩtu wa wĩra ũrĩa wamũroraga kĩangi, no warĩ caregiver wake at that particular time. Ciana No ciake rĩu nĩ ithire. Nĩ ithire, nĩ Mũtumia mamũtiganire. nĩ Atumia nĩ orire tondũ nĩ araigua nĩ anogire nĩwe. Ta ndiũ kana nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkiuga ũguo, ngiuga ũhoro wa gĩco ta mũtumia ũngĩ twacemanirie nake, ngĩrwo nĩ ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ akĩnjĩra, "He ng'ania witũ, mũtumia witũ nĩ ahurũka, mũthuri wake nĩ ahurũka, woi mũnyite ũmwarĩrie." Kamwĩra atuĩkĩte emotionally affected. Niĩ ngĩgĩthiĩ, ngĩtembea, ngĩthiĩ ngĩmũnyita guoko, ngĩmũtwara handũ nĩgetha ahote kũmwarĩria. Athire njĩra, "Ah, haleluya, haleluya." Ke mũthuri ũcio athiĩ ngĩmenya ũrĩa anogete. Oima, really? Yes. No rĩu rĩ, no na nda-access rĩ, mũndũ ũyũ areka ũguo nĩ ũndũ wa kwaga information. Mũtumia ũyũ areka ũguo nĩ ũndũ wa kwaga information. Reke ngĩkwĩre, andũ aingĩ ũguo Bible yugaga nĩ tondũ wa kwaga information. Andũ aya mangĩũkaga into palliative matingĩkinya that to that point ya kũnoga, tondũ the only thing nĩ matirĩ na information on how to take care of this patient. Mũndũ nĩ atuĩkire mũrigo, na ti mũrigo, aranidi tu basics kidogo I empower. Ta rĩu ithuĩ nĩguo thiaga gwĩka, no I just come and empower you as a family. Mũrwaru ũyũ aranidi kĩna, mũrwaru ũyũ aranidi gwĩkwo na mũrwaru ũyũ aranidi gwĩkwo na that support, na ngakwĩra atĩrĩrĩ, mwathi mwĩkona nona nona nĩ ngũka nyone kana nĩ mwĩkĩte maũndũ macio nĩgetha mũrigo ũyũ ti ũhana gwĩka. Then I prepare them in a way, tondũ nĩ nyonete andũ magĩkinya into a level atĩ nĩũndũ maka maretigĩra society, kũjanjwo nĩ society, makanyita mũrwaru ũyũ makamũrehe thibitarĩ kũmwabondon kũmũtiga kũmũtiga Cases cia thibitarĩ. Mũrwaru gũtigwo thibitarĩ ndanaigua. Yes. Na the reason Ũgakora- mareka ũguo, tondũ wa mbere nĩ maretigĩra kũ brandon nĩ andũ nĩ mwatiganĩire mũrwaru, na rĩmwe nĩ kwaga information nĩguo njugaga. Wa kerĩ ũguo ndĩraiga Kĩmbeca. Ona ti kĩmbeca, tondũ kũrora mũrwaru mũciĩ nĩ more cost, nĩ more affordable ũkĩra hĩndĩ ĩrĩa watwara mũrwaru thibitarĩ. Na nyingĩ aya tũraiga atĩrĩrĩ, aya patient aya palliative no anacĩrwo anywhere, but the best place ĩkoragwo ĩ mũciĩ, tondũ mũciĩ nĩ surrounded nĩ andũ arĩa mamwendete. Mũciĩ gũtirĩ na restrictions cia kuona mũndũ. Mũciĩ angĩkorwo nĩ pastor ũcio nĩ aranindi mahoya nĩ agũka. Mũciĩ kwĩna andũ maroka na magoka makamũrora. No hĩndĩ ĩrĩa wamũrehe in a hospital setup, no unless it is a nursing care, no unless nĩ hospice, iria, yes, ũrakora mũndũ ũyũ mathaa maingĩ wiki thibitarĩ, etereire agũkoma e wiki, etereire mũthenya ũyũ ũngĩ rũcinĩ gũkia rũcinĩ nĩgetha macererwo hanini ũndũ wa kũmenya no macio gũkorwo na regulations cia thibitarĩ gũtingĩragwo ũguo. Andũ aya nĩ maranindi kũheo time nĩgetha marute wĩra. Rĩu wacererwo mathaa marĩa ma rũcinĩ, ũkĩrwo no wetereire lunch time, tondũ ndũngĩ thibitarĩ ndĩngĩũke walk in and out. Andũ acio nĩ maranindi ward round, nĩ kũranindi kũheanwo ndawa, nĩ kũranindi gwĩkwo kĩna. So wacererwo kũingĩra rũcinĩ, ũkomwo thaa 7. You can imagine mũrwaru ũcio akomire e wiki all the way rũcinĩ, nĩ waremwo nĩ kũingĩra, nawe wete mathaa maku mothe barabara wathiĩ gwĩterera nĩgetha lunch hour ingĩre ũmuone, na rĩmwe kũmuona less than an hour kana one hour, mũkerwo mume mũthiĩ. Ningĩ mũcio mũrwaru ũcio ikare e wiki kinya mathaa macio ma thaa 10, nyingĩ mũingĩre ndagĩka ta 30 nyingĩ mũmuone. Then from there all the way, na hĩndĩ ĩrĩa ũraikara thibitarĩ rĩ, ti atĩ hena medical attention arani kana he ũndũ ũrĩa need attention, nĩ kĩndũ nĩ maũndũ mangĩtuĩka achieved at home. Na ndiguo ndaiga rĩngĩ, ũmenye thibitarĩ hena patient wĩ harĩa nĩ ahurũka, ũngĩ wĩ harĩa nĩ ahurũka, he ũngĩ warehwo na TB, mũndũ ũyũ immunity yake ĩ thĩ, he ũngĩ warehwo na kĩna. So the best place to achieve Kũroreragwo nĩ mũciĩ. Tũgũcoka gĩcunjĩ gĩa gatatũ. Mwĩroreri witũ, nĩ njũĩ hihi ta rĩngĩ wĩna mũrwaru mũciĩ na nĩ matihahũthũ rĩmwe na tũkamaerewa mau, na ona mũtumia ta ũcio agĩkena ti atĩ arakena kĩ ũngĩmũbuata na thutha kĩmbeca, tondũ reke ngwĩre wa Mathai witũ, ona mũrwaru wĩ mũciĩ still nĩ ũkoraga nginya mbeca cia gũthiĩ kiriniki, maguta ma kũmũtwara kiriniki, no habataranagia financial kĩ muscle. So tũgũcoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ twĩre atĩrĩrĩ, nĩ ndawa e mũciĩ rĩ, nĩ ndawa mũheaga cia kũmũhoreria ĩ, nĩ atĩa mwĩkaga basically nĩgetha gũtũma mũtũrĩre wake ũthiĩ na mbere? And also cancer patients nĩ mekũrĩa kĩndũ gĩothe, he kaũndũ hihi ta rĩngĩ ũrona andũ aitũ me mũciĩ matekaga mabatarĩte gwĩka nĩgetha tũmahe information ĩyo? Tũgũka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ oro rĩu, ona seconds cigana ona citirathira, ndũgathiĩ hanene. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ: ũthuthuria wa njũragano thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta gũthiĩ na mbere. People should stop this idea that I had directed IG in any way in the past. The only policy directive that is legally binding and to the IG and which can be properly debated by the people of Kenya is the one that I have put in writing and in signature and with my signature as required by the Constitution. Thirikari kũruta mwerekera wa ũhũthĩri wa mĩcinga kũrĩ maabitha a borithi. I'll release the accused person to a personal bond of 50,000. Na mũmbunge wa Naivasha Jane Kihara kũrekio na bodi. New Downy refill pouches, lasting longer than expensive perfumes. Cap, store, and no need to add water. Serve with a Downy refill. Jarubeta. Oyo. Umete kũĩ thimati ũguo? Thengio, nyuma kĩama na haha kwa Wacege, wehĩka ũguo ũrorete kũ? Ũkanguonie. Waigua ngengere ũkamenya Zenawi Real Estate nĩ tuoka na mũrurumo mũnene wa ng'ũndũ. Zenawi tũkũreheire Juja Eden Phase 18, buroti njirigĩre wega ciĩna maĩ na thitima, neighbors na ready titles. Buroti ici tũrakwenderia 645,000 na warĩha deposit ya 100,000, icio ingĩ tũkarĩkanĩra. Nawe we ũkũgũra mweri-inĩ ũyũ tũgagũtuga na mbũri mee. Tũcerere wobici-inĩ citũ Ruiru Gĩtuamba Plaza ngoroba ya kerĩ, kana hũre thimũ namba 0758 000 111. Zenawi Real Estate, ng'ũndũ noru ciĩna title. Jumamothi na tarĩki 19 mweri ũyũ, harĩria ngoro cianyu na meciria mwamũkĩre ndũmĩrĩri ya ũtheri wa ũhoro wa ma. Na nĩkĩo Jesu augire atĩrĩrĩ, nĩ ndamũtigĩra Roho Mũtheru nĩgetha amũikaragie. Ambassador Kim Kim wa True Assembly Ministry nĩ ndungata ĩthurĩtwo na ĩgatũmwo nĩ Ngai na ĩkamũrehera kiugo kĩa Ngai gĩa gũtũma mũcenjie mĩgendere na kũmũharĩria gũka gwa kerĩ kwa mũhonokia Jesu Kristo. Nake Roho ũyũ rĩ, nĩ akamũtongoria thĩinĩ wa ma yothe, na nĩkĩo andũ manjigua haha maratigana na ndini. Nĩ Jumamothi ya tarĩki 19 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Rĩu no wĩgwatĩre rũgambi rũrũ ũhĩtũkĩra star 811 star 346 hash. Ririkana, Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Wanaigua Kunyakunyo ũkamenya ĩyo nĩ ngita, na waigua ngita ũkamenya ũcio nĩ mũgithi. Oh yes. Nyitanagĩra na niĩ Joy wa Macharia. Nani DJ Mark George Msapri, nani mwingine wewe? O mũthenya wa Friday kuma thaa 4:30 cia ũtukũ thĩinĩ wa mũgithi wa Inoro TV na Inoro FM, tũgathũngũtha, tũkaina mũgithi, ũgakena na ũgakoma ũnogete nĩ ũndũ ũrĩa tũkũinĩire mũgithi. Na Friday ĩno tũrakũrehera na thĩinĩ wa Inoro TV na Inoro FM. Tupatane. Nduthi sana sana. Wena gĩthuri kĩu gĩaku mwaga kũruta kĩiritu kĩu kũrĩa kĩrĩ, mume tũthiĩ igoti-inĩ noguo ũhoro wa ma. Ona thibitarĩ ĩrĩa ndaciarirwo ndiũĩ, ona mwaka no kũgerereria. Nĩtwacokereria twĩna Martha Nyambura wa Mathai, akoragwo kũrĩa Kiambu Level 5 Hospital na nĩkuo akoragwo akĩrigitana. No ningĩ anjirie nĩ palliative officer, nĩ nurse akoragwo akĩrora andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa ũhoro wĩgiĩ palliative care. Rita rĩngĩ na mũno makĩria ũmũthĩ tũrarongoreria ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa cancer, na nĩ ũiguaga rĩmwe andũ nĩ merwo nĩ matwarwo hospice, nĩ kuga atĩrĩrĩ, marĩgĩtarĩ nĩ mona mũrwaru ndekũhona, koguo nĩ arabatara kũrorarorwo kamũira matukũ make makinye. So ndawa cia ruo. Yes. Andũ aya tũmaheaga ndawa kũringana na ũguo tugire as per needs cia mũrwaru, tondũ nĩ ũgũkora ke cancer imwe wakora mũndũ ndara experience ruo rũingĩ, no nĩ kũrĩ ingĩ ciĩ ruo mũno, especially ingĩhutia ihĩndĩ wakora ena ruo rũingĩ mũno. Nĩ ũgũkora kinya andũ angĩ nĩ mara need mena ironda nene mũno, ithire cancer yake nĩ ya break, ta rĩngĩ ena cancer ya nyondo nĩ break up, ena cancer ya kũgũrũ nĩ break up, ena cancer nĩ menye tũririkane nĩ njũĩ amenya nĩ ũĩ ũguo, na ona nĩ ngwenda kũririkania mwĩroreri atĩ gũtirĩ handũ cancer ĩtangĩnyita tiga ndwara na njuĩrĩ, anywhere else no ĩnyite. Nĩ ũkora andũ mena cancer ya rũrĩmĩ, kwĩna cancer ya, so kũringanaga na needs cia mũrwaru ũcio. Ũguo tũkuga he angĩ maratũmĩra colostomy, angĩ twaigaga hĩndĩ matũmagĩra tracheostomy, so nĩ kũringanaga na needs cia per patient. Yes. So nĩ ũkoraga andũ he andũ mena ruo na mara need ndawa cia igũrũ gũkĩra ici cia kawaida tũtũmagĩra. Ira need tũciĩtaga opioids, ici ikoragwo controlled. Acio nĩcio tũciheaga nĩgetha mahote, nĩgetha ruo rwao rũikũrũke thĩ. Na he angĩ ũrakora nĩ ũkũragia ũhoro wa ndawa. Yes, nĩ tũmaheaga ndawa cia ruo na other things kũringana na per needs cia mũrwaru. Na rĩu me mũciĩ rĩ, nĩ to nginya moke in our palliative institutions kũgĩra ndawa personally. Maingĩra into a system rĩ, nĩ tũkoragwo tũkĩmenya ng'ania nĩ aranyua ndawa fulani, no relative wake agoka tũka refill tondũ tũramenya ũrĩa ahana. Ningĩ nĩ tũkwĩraga nĩ tũthiaga twĩkaga kĩ, tũthiaga tũkĩmaroraga ũrĩa marathiĩ na mbere me mĩciĩ-inĩ yao. Yes. Yeah. Ningĩ nĩ marĩũkaga magakũhe feedback ya mũrwaru ahana atĩa, na no nĩ gũkoragwo na needs ingĩ itũmaga magacoka thibitarĩ irani, ta rĩu no ũkore mũrwaru nĩ acokia thakame thĩ mũno, nĩ aranindi kuongererwo thakame, nĩ agũka na ongererwo thakame thibitarĩ-inĩ tondũ rĩngĩ kĩrongerereka kinya e mũciĩ. Nĩ ũgũkora we ũmwe nĩ agĩire maĩ nda, nĩ aranindi gũtapwo, nĩ agũka hau casualty agatapwo maĩ, akarutwo maĩ, gũtapwo nĩ kũruta maĩ macio makarutwo. Nĩ kũrakorwo na angĩ nĩ mara need, no he maũndũ mamwe mangĩtuĩka achieved at home at their comfort, ta hĩndĩ ĩrĩa mũrwaru no athiĩ nĩ aremwo biũ nĩ kũrĩa, nĩ aranindi kuongererwo maĩ, nĩ egwĩkĩrĩrwo kĩrĩa, nĩ egwĩkĩrĩrwo, nĩ egũcurĩrio maĩ mũciĩ na balance ĩrĩa kwagĩrĩire, nĩ mũndũ qualified. Nĩ ũgũkora he angĩ mena wounds maranindi wound care, nĩ makũ-dresserwo at their comfort of home, tondũ ugire gũkua mũrwaru ũcio kũmũrehe ka distance, it's more easier kwetha mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ athiĩ amuonere hau, tondũ nĩ maramenya. Ririkana twambaranĩrĩria, nĩ wega gũkorwo na goal. What is our goal? Tũra achieve kĩ? Ũmenye mũndũ ũyũ tũtira achieve kũhona, Tũra achieve kũ support, tũra achieve quality, not quantity. Tũtireka ũguo nĩgetha tuongerere thikũ ciake, no tũrenda, tũreka ũguo nĩgetha mũthenya ũcio okĩra rũcinĩ ũcio nĩ more, nĩ more, kwĩna more quality of life. Nĩ ena comfort yake, ndarĩ na ruo, ndarĩ na maũndũ maya mangĩ. So nĩ tũ make sure that setup yake ana akĩinũka ĩhana ũguo. Yes. Ĩ mĩrĩre yake? Rĩu mĩrĩre rĩ, ũkinyaga andũ at the beginning through diagnosis, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ a diagnose, nĩ ũthiaga ũkaigua nutritionist he iria irio mara prefer mũrwaru arĩe. No rĩu at the end, hĩndĩ tũrakinyĩrĩra haha hakuhĩ thikũ cia mũico, nĩ tugaga kĩrĩa mũrwaru endete arĩe, tondũ ririkana mũndũ ũyũ ndarĩ na thikũ nyingĩ cia gũikara, na kũrĩa kĩrĩa endete ti kuga atĩ nĩkĩo gĩgũtũma a shorten life yake kana ongerere life yake. Na ndiũ kana nĩ kũhe rũtha, ngũhe karũgano ka mũthuri ndathire kũndũ ndamũroraga, ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ ndota yake imĩte na nja, akĩnjĩra, "Baba nĩ ndĩrenda kwaria na mũndũ, ndĩrenda kũ ndĩrenda kũ nĩiga ndakũrĩa na aiga nowe ũngĩaria nake." Ngĩthiĩ ngĩmũcerera, ngĩthiĩ ngĩmũthiĩ ngĩmũrora, ngĩmũkora arakarĩte mũno. Akĩnjĩra, "Rĩu he mũthuri ũrokaga gũkũ, nĩ maramũgiririe gũkaga." Ngĩmwĩra, "Ĩ, rĩu niĩ niĩ ndĩrenda o gũkua tu, ndirenda kwaria na mũndũ." Ngĩgĩcoka kwĩ the family, ngĩmwĩra kakũrathire atĩa. Akiuga, "Ĩhĩ, mũthuri ũcio tũramũgirie gũkaga kuona baba tondũ Kamũreraga coĩ mũciĩ. Tukiuga atĩrĩ, no macitwaranĩria haha, tũmenye atĩrĩrĩ, baba ũyũ witũ rĩ, ena thikũ cigana cia gũikara, nĩkĩ kĩramũkenagia? Rĩu rĩ, tũkĩranĩria tũkĩranĩria na family, ngĩmwĩra ndangĩhota kũ afford njohi ĩyo njega ĩrĩa we anyuaga gatene, na nĩ athire harĩa nĩ aimagĩra kambĩ, magathiĩ makarangia na athuri, no nĩ akinya handũ nĩ aremererwo mwĩrĩ wake, na nĩ rĩu akona rĩu nĩ kĩu kĩangĩhota kũ afford nĩkĩo aramũrehera. Rĩu tũikara thĩ, ngĩmwĩra, rĩu rĩ, rĩu haha ũrĩa mũgwĩka. Koguo na mũtheo nake no akĩnyuaga kanyamũ? Nĩanyuaga. No rĩ, Ngĩmwĩra, rĩu haha tũkwaria, tũkwamba tũiguanĩre handũ tũruzi baba wanyu nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩnini rĩ, kana Na nĩ ũndũ wa matukũ make kĩrĩa matigara matukũ manini. Manini rĩ, nĩ mũthiĩ mũgũre njohi ĩyo endaga, mũmĩige harĩa. Ũcio nĩ wega. Rĩu ona hĩndĩ ĩyo yakinya, hĩndĩ ĩyo rĩ, Oh. mũndũ ta ũcio tarĩu thikũ ciake Kĩrĩa arenda tũramenya nĩ akaheo. kĩrĩa rĩ, kĩrĩa endaga, as long as nĩ safe. Rĩu no mũhote kũ afford njohi ĩyo ũrenda njega rĩ, na tondũ ndarĩnyua nyingĩ, rĩroka mweri na ena na hĩndĩ ĩyo athuri acio nĩ moka nĩ manyihie hwaĩ hau nake rĩ, twamũhe kĩhurũko kĩega. Ĩyo nĩ tũraria ũhoro wa quality of care. We Martha, nĩ ndona kĩrĩa makwendeire we, na ndũgakorwo nĩ matwaragĩra kanyamũ magakwĩra ũka nĩ gũkwega ciringi. Aca, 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 niĩ ndaiga tũgĩthiaga tũkarĩ na family, tũkona atĩrĩrĩ, Oye. we have no masi, tũrore mũndũ ũyũ rĩ, ngoro yake rĩ, na tondũ nĩ twamwĩra ndagekĩona rĩ, nĩkĩ tweka thikũ ciake cia mũico twamũhe kĩgirĩko, twamũhe kũrakara, twamũtuĩka atuĩke more depressed, na ta rĩngĩ ũndũ ũyũ nĩguo ũratũma kaũndũ kau kanini nĩko karatũma ngoro yake ĩigue. Bethe nĩ ma he ndagĩtarĩ njũĩ wa Gertrude wĩtagwo Dr. Madumadu, na Ngai amũrathime, aroraga mũno ciana ciina problems with seizures, convulsions iria cituĩkĩte chronic, na rĩmwe nĩ ũkoraga nutritionist nĩ marauga, "Ĩ anga mwana ũyũ tondũ wa convulsions ndakarĩe kĩ." Dr. Madumadu akwĩra, "Mũhe kĩndũ gĩothe, tondũ rĩu ũyũ ona twamũgiria rĩ, nutrients nĩ cirĩka atĩa? Nĩ cirĩ cigũkorwo ciĩ thĩ." So rĩu ona mũtigũka thibitarĩ nĩ ũndũ wa kĩ, mũgũka thibitarĩ nĩ ũndũ wa mathĩna mangĩ kĩ manene. Auga it doesn't hurt. Very true. Nĩguo ona hĩndĩ ĩyo yakinya, hĩndĩ ĩyo rĩ, it doesn't. Angĩkorwo nĩ kachoma endete rĩ, akareherwo gabaru, tondũ ndarĩrĩa kanene. Ũbatara ũtuĩke ambassador of patience, we ũgũbatara ũtuĩke, ndiũĩ kana nĩ kũrĩ cheo teo. Ah, women rep wao wa kũmarĩrĩria. Wa kũmarĩragĩrĩria. Ũtuĩke Milia Tiembo wao. Ndakwĩra ona nĩ moe nĩguo hana. Kũmarĩrĩria. Kũmarĩrĩria. Which is true. Tondũ rĩu thikũ nĩ thikũ ciao cia mũico, na nĩ tũrenda rĩrĩ kĩhurũko kĩao rĩ, gĩkorwo gĩkorwo gĩ kĩega. gĩ kĩega. Kana tume harĩ arwaru ĩ, na ti kuga atĩ nĩ ndĩrenda tũmaharakicĩre ũhoro wao, tondũ no tũrĩcokia ciũria. Nĩ ngwĩra ndũgakire na kĩũria gĩaku 22488, ona woni waku, ona appreciation, ona still challenge. Ta rĩu nĩ ngora ngĩmanyandĩkire wambo lipstick ĩyo no ĩrĩa ũrarĩ nayo ira. Maũndũ marĩa ndĩyonagĩra haha nga nĩ ibuku ndĩandĩka. Oh my goodness. Ũngĩaga kũũria ũragũrire kũ gakuo kau wambũ kĩratũ kĩu ngũtinda ngĩkũria kũrĩa ũragũrire. Yani at least ona rĩmwe mũtingĩũkĩra na kata ũkanjĩra sasa wambũ, you know kaũndũ kega. To kũrakara tondũ messages twĩna nyingĩ na tarĩngĩ ndagũcokia ũngĩaga kũũria ũraramĩirwo kũ, and it is okay rĩu nake ũngĩaga gũkwĩra rĩu rĩ, yani ũkoraga, by the way, nĩ ndĩranyita harĩa ũkoragwo tondũ nĩ ũkoraga nĩ mareitũrũra maũndũ, and even cases ũgakora mũndũ aragũitũrũra kĩũndũ gĩa case gĩa kwao, nginya ona andũ anene rĩmwe ũkona we ũkamwĩra haha rĩ Ndũngĩenda bamĩrĩ gwĩka yanyu ĩ ũguo. thirikari-inĩ niĩ Nĩguo, nĩma. ndihota kũingĩraga probox na thutha. Ndikwenda. So na nĩ nyendete rĩmwe ũguo matũtrustaga, but also nĩ njokaga ngarora rĩrĩ mwena wa the family to nĩ ndĩrangĩcokera kũrora mũrwaru, it's not easy. And nĩ ũkoraga financially first born, second born mahoranirie mbeca, mekire harambĩ, maybe nginya insurance nĩ depleted kana yarĩ yani na mbeca iria makavĩtwo mwaka, and you know family ĩno rĩu matirĩ na ũndũ ũngĩ mangĩka. Family aya ndũgecirie atĩ no mbeca tu makoragwo makĩruta. He mũndũ ũgũ travel weekend akone bathe, ũrĩa ũngĩ nĩwe mũtwaraga kiriniki, makĩgayanĩte duties. Ona nĩ tuge tarĩngĩ kũngĩona nginya ciana icio citirĩ na ũhoti, family ĩno marigicĩirio nĩ mũrwaru ũyũ rĩ, nĩ mumaroraga? Because you know no makorwo ti arwaru. Nĩma. Martha witũ. Nĩguo. But they also sick. Tũkĩambanĩrĩria nĩ ngwĩrire atĩrĩrĩ, in palliative tũroraga mũrwaru family na conference family. Ndĩramirikana. Nĩwaririkana. Aha. Rĩu family tũtimatigaga na thutha tondũ ona nyingĩ wenda kĩrĩa management nĩ ĩkorwo ĩ successful, ũngĩtiga tu family na thutha ũtĩrona ũra attend tu mũrwaru peke yake, mandũ marĩthiaga magathogothana tondũ rĩu arĩthiaga ũyũ agoka na kĩrĩa, agoka na kĩrĩa na mitirindaga ciake, kamwĩra ĩno nĩyo njega, nĩyo wagĩrĩirwo nĩ kũnyua, ũngĩ akaiga aca twagĩrĩirwo nĩ kuma haha tũthiĩ tũmũtware ngana kũ akona no mwambĩranĩrĩria at the same level. Nĩ koragwo na management ĩyo nĩ wonaga nĩ successful na ndaiga rĩngĩ tũtitigaga, no tũkorwo tũtirĩ na solution ya kũmahe in terms of finances, no tũkorwo tũtirĩ na solution ya kũmahe nĩ ũndũ in terms of vitu kama insurance kana kĩ, no hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio wamũhe avenue ya gũka akeyaria, akaria akaria challenges iria mararĩ na challenges iria mũngĩhota gũci tackle, mũgaci tackle, iria mũtangĩhota gũ tackle mũgatigana nacio, kana ũkamũthikĩrĩria tu akahota kũ na kana ũkamũreassure, ũkamwĩra ke ndĩmwĩre so far ũrĩa mwĩkĩte wega biũ, that ũguo tu hanini tu kũreassure, kũmwĩra you are doing a good job, it takes them along, nĩ maheaga nĩ marinewagĩra their strength tondũ ũramera ũra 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 nĩ ũrona nĩ ũramahe ũramera ũguo from the point of understanding, na rĩmwe ta rĩngĩ the society ndĩramahe time ĩyo ya gwĩka atĩa, ya kũma understand. Yes. Society rĩ, matiambaga kũmenya njani ĩrĩa mũthiĩte, ũkoraga makiuga, "Ah, matarake mũtwarĩte thibitarĩ njega," but nĩ mũrariganĩrwo mũndũ ũcio ti hĩndĩ arwara. Nĩguo. So rĩmwe nĩ nyendaga family ũcio makatara maũndũ mũrwaru arwarire rĩ, they've tried, mathiĩte mbica, magĩũkaga mathiĩte kũ, imagine thabarĩ ĩyo yothe. Then wega tũgatigaga gũtuĩka judgmental, rĩmwe tũkarora maũndũ na njĩra ĩngĩ. So ithuĩ tũgũtigĩra hau, ti tondũ kĩrĩra nĩ gĩathira, ti tondũ atĩ nĩ twakorwo atĩ rĩu na rĩu nĩ weka wega, nĩ tondũ nĩ tũtũrĩte twethete mũndũ wa palliative mahinda maraya. Nĩma. Na Ngai rĩu nĩ akũrehe, rĩu tũtigĩtie neurologist. Mwĩroreri, nĩ ũĩ neurologist waragia Gĩkũyũ? Neurologist ti neurosurgeon ũcio twĩ nake Dr. Wanyoike. Neurologist maroraga mĩkiha, maroraga ũhoro wĩgiĩ epilepsy, maroraga ũhoro wĩgiĩ muscular dystrophy, maũndũ ta macio mothe. Ũngĩkorwo wĩ nake tu handũ ũguo kanyoni, ũtwĩrĩre, ona ndũkauge tũtikuga nĩwe watũhe namba nĩgetha tũteithĩke ithuothe. So tũngĩgũkora kũ wa Mathai witũ? Arĩa mena arwaru arĩa me hakuhĩ na area ya Kiambu no moke Kiambu thibitarĩ, twĩna palliative clinic nene na nĩ ngoretwo kũu kwa ihinda inene, so experience ndĩnayo. Thank you. Good, asante. Pia mwĩroreri witũ, Twahoya atĩ oro nawe mahinda maitũ ma kuma gũkũ thĩ, he karwĩmbo kainagwo nĩ Agĩkũyũ na ndikendete tondũ gakoragwo ge ka mathiko, gũkua no mũhaka tũgakwa, tũtingĩhota kwĩyeheria, you know? Nĩguo. No kĩũria kĩnene nĩ gĩkĩ, ũkahoba nĩ ũhana atĩa? Akorwo ndĩraririkana ciugo icio wega, mahinda maitũ makinya magakorwo me ma gĩtĩo. Makorwo twĩbangĩte nginya meciria ona family tũkaharĩrĩrio na maũndũ ta macio. Na Ngai ateithie families, mũtikarekagĩrĩrie andũ amwe mĩrigo. Ndagũthaitha, akorwo ina ũhoti na mwĩna mũrwaru mũciĩ, akorwo he handũ ũngĩhota gũteithia, tafadhali tusaidia, na nĩ ũgũtuĩka kĩrathimo kĩnene. Ũgima mwega wa mwĩrĩ oro naguo nĩ kĩrathimo, wĩnaguo gacokeria Ngai ngatho. Bye bye, God bless you. Ihinda rĩakwa nĩ rĩrĩkinya. Rũgano rwa hinya. Rĩu tarora. Kĩino nĩ acoka. Rwendo. Nĩkĩo njagũrĩte mũirĩtu ũrĩa kũhika gũkũ. Na kĩoneki. Warehe mũirĩtu ũyũ wa kĩrathi gĩa thĩ gũkũ nĩkĩ? We wĩ ũ? Njĩtagwo Rani. Ithuĩ gũkũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũĩ kũrĩa umĩte. Gũcamba. Kũu ti gwitũ mũciĩ. Na ndangĩgirĩrĩka. We nĩ kũ ũrathiĩ? Ndĩrenda kuona baba. Up na Time Beiga thĩinĩ wa Inoro TV. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ, marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku, tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Kambuni ya Mjengo Flex Limited nĩ kambuni ĩrĩa ĩhotanire thĩinĩ wa construction and design industry, na rĩu nĩ makũrehire project ũtangĩtigithia ya Westernville. Project ĩno ĩ bypass-inĩ ya Kikuyu gũthiĩ Lang'ata, kilomita 1.5 kuma itũũra rĩa riri rĩa Karen na kilomita 2 kuma taũni ya Kikuyu. Nyũmba ici nĩ cia 3 bedroom all en suite, ciĩ thĩinĩ wa gated community, ciĩ gatagatĩ wa mathukuru na mathibitarĩ mekũranĩire ta Kikuyu Hospital, Thogoto Teachers College, Musa Gitau Girls, Alliance Girls na Alliance Boys. Thogora nĩ kwambĩrĩria ciringi milioni 8, ũkaigĩrĩra gĩcunjĩ gĩa 10, icio ingĩ ũrĩhage kahora kahora nginyagia ihinda rĩa mĩaka 3, na nĩ ũraheo financing nĩ mabengi matiganĩte. Hũra 011 768 8288 kana ũtwandĩkĩre email info@mjengoflex.com. Kaĩ magĩũka na mũtu mũtheri? Ĩni, nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Ona Onaguo twĩnaguo wa mbicũri kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka ĩtia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ ĩhĩaga na ihenya, ĩrĩ cama na nĩ ĩkũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mam, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Nice na Nice Extra Premium. Hello, Pragia. Hello. Ũraria na nyina wa Taburinyo na ndĩ gũkũ Kithioko kũrĩa wanjĩrire Fahari Homes mena broti. Akona atĩa kũu? O ũrĩa wanjĩrire kũrĩ kamaka ndakora noguo kũrĩ. Ona kĩndũ kĩramakagia nĩ kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwĩna andũ. Wow, nĩndakena kũigua ũguo. Ithe ndokĩona kwĩna cukuru cia primary na secondary o hau na ningĩ rĩ kanitha mũnene ta kĩũrĩ o kũu na nĩ njũĩ nĩ wona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa Highway na thogora nĩ 160,000. Eni njĩtagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes, na tũrĩ na broti tigarĩte gũkũ mwena wa Kithioko. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nĩ matwĩ sawa. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Sari, yo hiki nĩ yake? Rĩu, oke niĩ ndĩ na ũhiki. Atĩ we ũrenda kuga nĩ ũrahika? Wĩ mũndũ shallow mũno, yani ũgathiĩ ũkagĩa ihu na mũndũrũme ũngĩ arabu ũka expect niĩ ndere. Ceceni ya Inoro TV. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Ũthuthuria wa njũragano thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta gũthiĩ na mbere. People should stop this idea that I had directed IG in any way in the past. The only policy directive that is legally binding and to the IG and which can be properly debated by the people of Kenya is the one that I have put in writing and in signature. And with my signature as required by the Constitution. Thirikari kũruta mwerekera wa ũhũthĩri wa mĩcinga kũrĩ maabitha a borithi. I'll release the accused person to a personal bond of 50,000. Na mũmbunge wa Naivasha Jane Kihara kũrekio na bodi. Amũkĩra ngeithi ciakwa hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, mwĩroreri wa Inooro TV harĩa hothe ũratwĩrorera. Ngĩhoka mũthenya waku uma mwega mũno makĩria, na nĩ watinda wega na waũrĩkĩrĩria wega, oro ũndũ ũmwe tũgĩthiaga na mbere na gũithĩrania kiumia gĩkĩ kĩrĩa nakĩo kĩrarĩ na maũndũ matiganĩte. Nĩ ihinda rĩa gũkũrehera mohoro maitũ marĩa twatinda tũgĩkũmathĩra gũkũ Nairobi, oro ũndũ ũmwe na kona citiganĩte cia bũrũri wa Kenya, ikereka-inĩ ritũ rĩa mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ. Nĩ njĩtagwo Gĩcimo Joseph, tũgũkorwo tũgĩteithanĩrĩria wega na Stanley Kĩnyanjui ũrĩa nĩwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. No wega wambĩrĩrie kwaranĩria hamwe naniĩ kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte, wambĩrĩirie kũrĩa gwa Facebook ya Inooro TV Kenya, namba itũ ya ethemethi, na ningĩ kũrĩa kwa X kana Twitter. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ kũrũmĩrĩra njũragano ya mũrwaru ũngĩ thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta tarĩki 17 mweri ũyũ, ũrĩa nĩ Edward Maingĩ Ndegwa arĩ wodi-inĩ ya 7B, maabitha a DCI rĩu nĩ maikĩtie ngono mwĩkũĩrwo wa ngero ĩno ũrĩa ũĩkaine ta Kennedy Kalobotore, ũrĩa ningĩ ũrĩ moko-inĩ ma maabitha a ũthuthuria rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere. Nayo thibitarĩ mũnene wa Kenyatta nĩ marekereirie ndũmĩrĩri makiuga atĩ Kalobotore atwarirwo thibitarĩ-inĩ ũcio mwaka mũhĩtũku mweri wa 11 na ndarĩ andũ a family kana andũ metainwo nao, na arekwĩrwo gũtabania njũragano ya Gilbert Kenyua mweri-inĩ wa kerĩ mwaka-inĩ o ũyũ tũrĩ. Ithira wa Nduati no ũratwambĩrĩria na riboti ĩno. Kennedy Kalombotole ũrĩa nĩ mwĩkwĩrwo mũnene wa njũragano ya Edward Maingĩ Ndegwa, mũndũrũme wa mĩaka 54, tarĩki 17 kiumia gĩkĩ wodi-inĩ ya 7B thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta, nĩ aikĩtio ngoro nĩ maabitha a ũthuthuria a DCI. Njũragano ĩno yũkĩte mĩeri 5 thutha wa Gilbert Kenyua kũragĩrwo thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Kenyatta arĩ gĩtanda-inĩ gĩake mweri wa kerĩ mwaka ũyũ, wodi-inĩ ya 7C, ongero ĩrĩa yatabanirio na kahiũ. Riboti-inĩ ya DCI, Kalombotole ũrĩa kũrerĩkana ararĩ o mũrwaru thibitarĩ-inĩ ũyũ arahithũkĩirwo wodi-inĩ yake thutha wa makinya ma taritari irarĩ na thakame kũmerekeria wodi-inĩ yake, kũrĩa marakorire macuka morĩrĩ marĩ na thakame na kahiũ karĩa karekwĩrwo gũtabania ngero ĩno gatetwo nja ya wodi ĩyo gathaĩtwo na grovu cia moko. I am aware that the reason why he was not presented in court this morning is because the DPP could not approve of the charges, because they did not have sufficient evidence. The file has been thrown back to them to go and find sufficient evidence. Now, this is a man, you should see him. He is small-bodied, he's disheveled, very sickly, seemingly mentally unstable, chronically ill, suffering from at least 3 conditions, known conditions. Somehow this person was able to commit a murder and cover up the evidence so that there is not enough evidence to charge him. It's a circus. It's a circus. Must end. Wakiri wa Kalombotole augĩte aikĩtio ngono hatarĩ na mĩthingi ĩrĩa yagĩrĩire, amu ũgima wake wa mwĩrĩ wĩ hatĩka-inĩ na arekwĩrwo gũkorwo na thĩna wa meciria, gũkũ riboti yake ya thibitarĩ ĩkĩonania atĩ ena mũrimũ wa cukari na nĩ arang'ang'athara mahinda kwa mahinda. After making my inquiries, he was then taken back to Kenyatta. He went for under triage, where in fact it was discovered that his high blood pressure had shot up. His sugar level had shot up tremendously. This is a person with high blood pressure, high sugar levels, type 2 diabetes, and chronic seizures. Thibitarĩ wa Kenyatta ugĩte nĩ ma Kalombotole ararĩ mũrwaru wa ihinda iraya thibitarĩ-inĩ ũyũ na ndarĩ andũ ao. Thibitarĩ ũyũ ũkiuga nĩ ũgeretie gwetha andũ ao na njĩra itiganĩte ona kũgerera nenda cia ũkinyanĩria, no ĩndĩ mationete mũndũ ũreĩtania na mwĩkwĩrwo ũyũ kana ũramenya nĩ wakũ. Ona rĩrĩa arekwĩrwo gũtabania ngero ya kũraga Gilbert Kenyua mweri wa kerĩ na thutha ũcio kũrekwo aikare o wodi-inĩ yake, thibitarĩ wa Kenyatta ugĩte nĩ kũragire kũndũ angĩatwarirwo amu ndarĩ andũ ao na nĩ ĩgeretie kũmetha hatarĩ umithio o wothe, na oho ndĩaheirwo mwerekera nĩ maabitha a ũthuthuria. Ngĩribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi. Tũgĩtigana na gĩcanjama kĩu nĩ atĩ thutha wa President William Ruto kuga Akenya arĩa marageria gũtharĩkĩra biacara cia Akenya kũhũrwo rithathi ya magũrũ, ndeto ĩrĩa yekĩrirwo hinya nĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen akiuga atĩ arĩa maratharĩkĩra ceceni cia borithi onao mahũrwo rithathi. Rĩu Murkomen nĩ atheretie ndũmĩrĩri yake na kũhe maabitha a borithi ndũmĩrĩri ya ũrĩa mabatiĩ gũkorwo makĩhũthĩra mĩcinga yao kana hinya mũkĩrũku. Mwandĩki witũ Gĩtonga wa Mbui no ũratũthathaũrĩra makĩria. Risasi ya mguu. Thutha wa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen kuga ekinaĩ mahũrwo rithathi. Na tumeambia polisi, mtu yoyote mwenye atakaribia police station, piga yeye risasi. Mtu yoyote. Mĩario ĩrĩa yekĩrirwo ritũ nĩ mũnene wa mbirarũ ciothe cia ũgitĩri President William Ruto akiuga mũndũ wothe ũratharĩkĩra ceceni ya borithi kũhũrwo rithathi ya kũgũrũ. Mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali akienda kotini. Murkomen augĩte nĩguo borithi mahũthĩre hinya mũkĩrĩku kana mũcinga wao kũratha no nginya ĩkorwo ĩrĩ rungu rwa mĩtaratara na mawatho ma kũhũthĩra mũcinga. Hinya mũkĩrĩku ndũbatiĩ kũhũthĩka arĩ ta njĩra ya ihera rĩa gĩkuũ. Borithi ndabatiĩ kũhũthĩra hinya mũkĩrĩku angĩkorwo mwĩkwĩrwo arĩ moko-inĩ make. Na oho borithi ndabatiĩ kũhũthĩra hinya mũkĩrĩku ũrĩa ũkĩrĩte mĩhaka na meciria-inĩ make. Matter now, which has attracted a lot of public discourse in the recent past, especially after my visit to Dagoretti and Kikuyu police station, I thought it was necessary to put these policy directives in paper so that I can be held to account by the people of Kenya. Harĩa borithi aremererwo na gũkĩrio hinya, borithi ndabatiĩ kũhũthĩra mũcinga wake kũnina kana kũguraria mũndũ, na kũngĩkinyanĩria nĩaratha mũndũ abatiĩ kũheo motungata ma hi na hi kĩronda-inĩ kĩu, na oho kũmenyithia rũhonge rwa kũramata mĩtugo ya borithi rwa IPOA. Morning, I have dispatched the policy to the IG, and it will be shared to the public, giving various recommendations on how they can be able to use force, when they can use force, what is the prevailing legal framework. Igũrũ wa ũguo borithi mathĩtwo kũhe ũgitĩri arũrũngani arĩa maratabania mĩrũrũngano ya thayũ, na oho kũmagitĩra kumana na gũtharĩkĩrwo nĩ mĩitũ kana ekinaĩ. Ona gũtuĩka borithi no mahetwo wĩyathi wa kwĩgitĩra na njĩra ĩrĩa mangĩhota kumana na gũtharĩkĩrwo nĩ arũrũngani, harĩa mabatiĩ kũrora mĩtugo ya arũrũngani na gĩkĩro kĩa ũregani wao, na oho ciĩko o ciothe iria iraiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ. The only prevailing policy directive on use of force and use of firearm by police officers to either protect themselves and protect members of public, and also when dealing with and apprehending criminals. Ti rĩmwe merĩ kana matatũ mawatho maya maheanagwo na magakundio rangi iratathi-inĩ, na ona rangi ũtarĩ ũroma borithi makamagarara, na aingĩ ao gũtirĩ kũnene matwarĩtwo. Maitho mothe rĩu makĩerekerio kũrĩ rũhonge rwa borithi kana nĩ magũtĩĩa mawatho maya ma mũnene wao. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi. Haya, na kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano wa tarĩki 7 mweri wa 7 mwaka ũyũ, bamĩrĩ ĩngĩ kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Meru rĩu nĩ ĩrarĩrĩra kĩhoto kĩa mwana wao wa ũkũrũ wa mĩaka 12 ũrĩa wahũrirwo rithathi 2 atarĩ thĩinĩ wa mũrũrũngano. Kũringana na OCPD wa Imenti ya Ithũĩro Ambrose Kĩario, irema iria irĩ na kairĩtu gaka no anga cia rithathi cia raba kana hihi ndogo ya gũita maithori. Joy ahonokire ciarera na nĩ thutha wa gwĩkora hatĩka-inĩ ya arũrũngani na kũrĩa ahũrirwo rithathi 2 na gũtiga nguraro mwĩrĩ-inĩ wake iria cigĩte mũtũrĩre wake hatĩka-inĩ, na rĩu andũ a nyũmba yake makiuga marabatara kĩhoto kĩa mwana wao kuona agereire moritũ ma mwĩrĩ oro ũndũ ũmwe na ma meciria. Andũ a wendi mwega makiuga marabatara arĩa mahũrire Joy rithathi kũgĩa na ũigĩrĩrĩki, nao makĩũria thirikari kũhoya ũrekeri kuma kũrĩ arĩa othe magurarĩte. Wakati nilifika nikaenda nikauliza daktari nini imehappen, akaniambia mtoto ni kushutiwa, ameshutiwa. Nilipata wakiwa wanamfunga, akaniambia kwanza wacha tungoze, tumetumana ombi iendewe ndio sasa tuanze kumshughulikia. Nikiwa hapo juu sasa niliingia hapo kwa room ya mtoto na nikakataa kutoka hapo. Nikiwa hapo wakaniambia mwenye tumetuma ametuambia polisi wamesema wapeani ombi saa hii. Lakini wakaniambia sasa tutaendelea kuangalia mtoto juu bado ana blind. Accountability from the police officers that were involved, and we also want to to make sure that appropriate legal action has also been taken on those police. Number 5, an apology and restitution from the government to Joy and her family. Sisi tunajua maneno ya silaha na risasi. Hiyo si risasi halisi, live round. Hiyo uwezekano wake ni tear gas, fragments ama rubber bullet. Na leo hii jioni mama na wakili wameweza kuja Wamenakili taarifa na wamepata OB, na sasa ile kitu itafanyika kutoka hapo ni kutafuta na kumpata yule mtoto sababu. Nake mũmbunge wa Naivasha Jane Kihara rĩu nĩ arekereirio na bodi ya ciringi 50,000 ũkoma wakiria mũmbunge ũyũ ũrĩa ũraikĩtio ngono agĩthitangwo na gũcogera ngahĩha hingo ya mũrũrũngano wa Sabasaba merĩte igoti Kihara ndarĩ na mahĩtia o mothe hĩndĩ aratũngio mbara nĩ ũndũ wa mũrũgamo wake wa kĩũteti. Mwandĩki witũ wa mohoro Mace wa Ndia nĩ egwĩkinyĩtie igoti-inĩ. Kiroko kia Jumaa igoti-inĩ rĩa Milimani Nairobi, mũmbunge wa Naivasha Jane Kihara marĩ na mawakiri make marokire igoti-inĩ thutha wake kũrara mbebo-inĩ cero-inĩ ya ceceni ya Pangani. Kihara ũrĩa ũthitangĩirwo gũcogera ngũĩ hĩndĩ ya mũrũrũngano wa Sabasaba mbere ya arũgamĩte rũbaũ-inĩ arũmĩrĩri ake arĩa mekwĩiyũrĩte igoti-inĩ maitĩka gũkũya rwĩmbo rwa kũmenereria thirikari makĩonania ũnyitanĩri wao na mũmbunge ũyũ. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka, Ndegwa Njirũ na mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kagucia arĩ o gatagatĩ-inĩ ka mawakiri arĩa marũgamĩrĩire Kihara merĩte igoti mabĩtia manene marĩa mũmbunge ũyũ ekĩte nĩ kũnyitia mĩrũgamo yake ya kĩũteti. To admit this charge, therefore, Your Honor, this court would be rising up to the occasion of limiting her rights. Mwena wa thitango ũkĩenda Kihara atacũkĩrio ikinya rĩa watho mbere ya mũcirithania Ben Mark Ehumbi magĩtemania thitango ciao maugĩte angĩaga kuoerwo ikinya rĩa watho kwaya gũkorwo na macira mangĩ ma ũcogeri. 895 about rejection of charges or 134 as to the propriety and contents of a charge sheet. Cira ũyũ ũrĩa woete mathaa matanyihĩire 3 mawakiri a mĩena yerĩ magĩcokanĩria. Mũcirithania Ehumbi atua Kihara arekererio na bodi ya ciringi 50,000. I'll release the accused person to a personal bond of 50,000. Mũingĩ na atongoria arĩa mekumagarĩtie Kihara magĩkũmithia thirikari nĩ ũndũ wa gĩko gĩa gũikio ngono maugĩte nĩ moĩ nĩ njama ĩbangĩtwo kũrĩ atongoria arĩa marĩ mwena wa mũng'ethanĩro ĩndĩ nĩ mebarĩirie gũkanyuĩra. No njuge nĩ ndakinya gathũrũ mũndũ ga siasa tondũ nĩ matũma nyandĩkwo OB na matũma ndare cero ndaire banga-inĩ, kwoguo na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ njetereire niĩ gũkũ thĩ ĩno tiga gũtetera Kenyans na gũtetera andũ akwa. Ũhoro ũyũ wĩgiĩ maandamano marĩa mekirwo mweri 7 arĩa mabangire gũka kũrehe itoi nĩgetha ithũkangie indo cia andũ aitũ nĩ mũĩ gũtirĩ ũndũ mũtoĩ, na rĩu mũrenda gwĩtwo atĩ gũtirĩ ũndũ mũramenya mũkauga mũndũ ta Jane Kihara na nginyagia mũtarĩ na any accusations arehwo thĩinĩ wa igoti. Nĩ tũĩ nĩ mũtũbangĩire kũnyitwo tũrĩ ithuothe na tũtiramwĩtigĩra na gũtirĩ ũndũ tũretigĩra na tũgũthiĩ na mbere na kũrũgama na kĩhoto na kũrũgama na Kenya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. We also want to thank the parties who have been with us, His Excellency Kalonzo Musyoka, His Excellency Rigathi Gachagua, Her Excellency Martha Karua, Justin Muturi, for the support that you've been giving to us. Tũgũthiĩ na mbere na kũ-demand accountability, tũthiĩ na mbere na kũ-demand atĩ thirikari ya Kenya Kwanza no nginya ĩ uphold gatiba. Cira ũyũ ũgatuo mũthia-inĩ wa mweri ũyũ wa 7 tarĩki 29. Kũrekererio kwa mũmbunge wa Naivasha Jane Kihara atongoria kuma mwena wa mũng'ethanĩro maugĩte ona nĩ hĩndĩ kĩronda kĩao kĩongereirwo cumbĩ gĩa kũthiĩ na mbere na gũtetera a Kenya makiuga nĩ nginya thirikari ĩrĩbingie kĩrĩa yereire a Kenya. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ igoti-inĩ rĩa Milimani kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi. Nĩguo maũndũ magĩikarĩte na tũrĩ o icio ciĩgiĩ igoti-inĩ na magoti-inĩ rĩrĩ arĩa manyitirwo hingo ya mĩrũrũngano makoretwo magĩkinyio igoti-inĩ na makambĩkĩrwo thitango citiganĩte, ĩmwe yacio arĩ ũtoi. Ciũria cia kana hihi ĩyo nĩyo thitango ĩrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo mambĩkĩirwo nĩ ciumbũkĩte gũkũ ataaramu a watho makĩgwetania thitango icio na mbara cia kĩũteti. Amwe ao marakorwo mahetwo mbirũ ya igũrũ mũno makĩria, ũndũ ũrĩa rĩu ũcũngĩrĩirie amwe ao maikare rũmande nĩ kũremwo nĩ kũrĩha mbiru ici. Njenga wa Wambui nĩ arathathaũra ciĩgiĩ mbiru na thitango cia ũtoi na maũndũ marĩa magĩrĩirwo gũkorwo mũndũ gũkorwo ekĩte nĩguo thitango ta ĩyo akorwo akĩgiritanio nayo. Igoti rĩa Thika nĩ rĩmwe rĩa magoti marĩa arĩa manyitirwo mĩrũrũngano-inĩ mũthĩ wa Sabasaba matwarĩtwo mambĩkĩirwo thitango itiganĩte, angĩ magĩkora igoti rĩa Kahawa rĩrĩa rĩtwaragwo macira ma ũtoi. Wakiri Kariũki Wanjiri agĩtarĩria kĩrĩa gĩcũngagĩrĩria mũndũ ekore agĩthitangĩrwo ũtoi. Gũkorwo arĩ wa a known terrorism group ta Al-Shabaab, Mungiki, ta icio ũguo. Acoke mũndũ ũcio nĩ agĩrĩirwo gũkorwo na weapons na indo cingĩkorwo cigĩtũmĩrwo for mass destruction ta mũcinga. Nĩ ta rĩu ũngĩrora ciana ici citangĩtwo kũrĩa rĩ, ihiga gũtirĩ hĩndĩ rĩragĩtuĩka atĩ ihiga rĩu nĩrĩo aratũmĩra terrorism, aca. Ohaugĩte macira mamwe marĩa mambĩkĩtwo mahana ta manyitithanĩtio na mĩguĩ ya kĩũteti, makĩria marora mahĩtia marĩa mandĩkithĩtio. Tondũ Director of Public Prosecution kana mũtongoria wa thitango nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo akĩrecommend, nĩwe ũhetwo hinya wa kũrecommend nĩ thitango ĩrĩkũ mũndũ agĩrĩirwo gũthitangwo nayo. Na Director wa Public Prosecution he handũ aragwa. Rĩrĩa wanyita mbeũ ĩno njĩthĩ, mwathi mwamathitanga igoti rĩa Kahawa under Porter, watho wa anti-terrorism. Wa mbere kũu nĩ kũ polarize kana nĩ gũtũma andũ acio manjie kuona ta rĩu no atwara mũndũ igoti rĩu nĩ kũmũhinyĩrĩria mũno, na ningĩ no amũhe rĩtwa rĩtarĩ rĩake, no amwĩta terrorist, na nĩ ũndũ no amwĩta gĩtoi, na nĩ ũndũ mũritũ mũno atĩ mũndũ ũcio ona angĩcira na acoke areke na ndĩna ũma, aingĩ ao nĩ arĩa makũrekio kana othe nĩ makũrekio. Mũndũ ũcio nĩ atigagwo na rekondi ya gwĩtwo atĩ nĩ terrorist kwĩ mabũrũri nginya atangĩthiĩ. No akauga ona cira ũcio ũngĩkambĩrĩria, mũcirithania ena ũhoti wa kũrega cira ũcio, makĩria rora mũthingi na mahĩtia ma thitangwo. We wĩ ta jaji no ũrege kuoya plea ya terrorism andũ marehetwo na ti terrorists, maforce prosecution ĩkorwo ĩkĩmathitanga na maũndũ ma arson, maũndũ ma assault. Ta rĩu ũngĩrora rĩ, hena ciana cithitangĩtwo cia na gũkũ matu, ũraigua atĩ anga nĩ aikirie ihiga, nĩ aringire mũthigari kĩara, anga nĩ ekire atĩ, anga nĩ aringire ngari gĩcicio. Honestly, ũcoke ũthitange mũndũ ũcio na terrorism, nona no nĩ gũthũkia ũrathũkia maica ma mũndũ. Ndĩrona ta thirikari ĩrenda gũtũmĩra kĩũndũ kĩu nĩguo andũ metigĩre gũthiaga mĩrũrũngano, no nĩ makwenda maririkanio katiba ĩno yahĩtũkirio mwaka wa 2010 nĩ katiba ĩtũhete rights nyingĩ mũno, especially harĩa ha Bill of Rights, na right ĩmwe andũ mahetwo nĩ icio cia mĩrũrũngano. Arauga nĩ kĩhoto kĩa mũndũ o wothe kũheo bũndi, no ta macira ma ica ikuhĩ kwĩna nganja cia ũrĩa bũndi iraheanwo. Ningĩ kĩndũ kĩngĩ kĩroragwo, we wĩ flight risk, kwĩ mũndũ ũngĩũra wĩna family kana wĩ kũrĩa umĩte, family yanyu nĩ ĩretĩkĩra gũka gũkũrũgamĩrĩra. Nĩ rĩa mbere ũrathitangwo kana wĩ habitual, tondũ mũndũ gwĩka maũndũ agĩcokagĩra rĩ, ũcio nĩ aimagwo bũndi. Na bũndi yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ reasonable ũndũ mũndũ angĩ afford. Nĩ ũhoro wa kĩeha mũno ta rĩu tũkĩrora kairĩtu karĩa karakuĩrĩire kũrĩa Nyanyuki, atĩ etĩtio bũndi ya ciringi 50,000. O igoti nĩ rĩũrĩtio rĩtigetĩkĩre kũhũthĩka kũrũa mbara ya ũteti hoka nĩ macira marĩa mambĩkĩirwo arĩa manyitĩtwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano, amu watho noguo mwĩhocio kũrĩ arĩa maretha kĩhoto na njĩra ĩna ũma na waragania. Injustice ĩrĩa makũrehe, andũ arĩa makũtũma makorwo labeled ta terrorist bũrũri ũyũ nĩ magũkorwo marĩ aingĩ mũno, na ciana ici nĩ cigũkorwo ci traumatized. Ĩ hihi hau thutha-inĩ nĩ tũkahota kwandu thĩna ũyũ twamareherera? Nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩciria ũguo kamũiria wĩcirie gũthitanga mũndũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Riboti ĩyo ya Njenga nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩtũtwara thĩinĩ wa kahinda ka mbere ga gũikĩria gũkũ kwa mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ. No ũrathiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra ngehoka na gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Gũikĩrio hanini nguthũke thoko na nĩndĩracokereria tũthiĩ na mbere. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Ruiru Mabati Factory kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Murega njĩtagwo Peter Gĩchũkĩ, chairman Top Killers Kenya. We wĩna matanya ma kũgũra buroti, ririkana mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ, na nĩ ũbatiĩ gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno wa harĩa ũraigithia, na nĩkĩo woka gũkũ Top Care tũkũnyitaga ũgeni wega, tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa ũbatarĩte kũhũthĩra ũkĩgũra mũgũnda. Wacagũra mũgũnda gũkũ gwa Top Care na ũrute deposit, nĩ tũgwĩtĩkagĩria gwaka icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku taya makĩte gũkũ gwitũ. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Atiriri wathio mona kubai iyo ni ngondoro igukinywo ni ndai na mwithiinie na igatigwo irugamite. Ngai ndiri undu eka, ndiri undu eka, ona ĩgeretwo igũrũ nĩ kagogo, na nĩ kagogo karĩtwo nĩ generation icio, generation ithatũ. Gĩkondoro gĩkĩ nĩ kĩrĩkũ? Gĩkĩ kĩretwo Pacific Mattress kuma Modern Furniture Pacific. Oya maturaga itĩ kaĩ kũrĩ angĩ, na kĩraturĩrwo gũkũ na pocket spring. Pocket springs nĩ irĩkũ nacio? Ndigũgĩkuonia. Ĩ nĩ ũkũigua pocket spring ĩti wĩyo ũhũtha kũhũtha na mĩaka waigana igana mũgwanja. Thimũ nĩ 0716 335555 kana 0748 48 68 29. Your mother's love is with you wherever you go. It starts with little moments of courage, to stepping out into the new world with confidence. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. Howdy cowboys and cowgirls. Muthenya wanyu wĩ haha rĩu. Kũrĩra karenda yaku tondũ tarĩki 26 mweri wa Julai, njĩra ciothe cia country music igakorwo cierekeire Ngong Race Course gũkũngũĩra mũthĩ wa International Cowboys and Cowgirls Day. You got to know when to hold up. Harĩria iratũ ciaku na ngũbia yaku ya Stetson, nĩ amu nĩ tũgakorwo tũgĩkũnengereria nyĩmbo cia aini megatũ a country music kuma kũrĩ aini arĩa wendete, Sir Elvis, Gianna, The Urban Cowboys na aini angĩ aingĩ tũtangĩrĩkia magĩgũthuthĩra. Mwago ũyũ ũgakorwo ũgĩterebwo nĩ Jeff Koinange na Cairo the Countryman. Wĩgwatĩre tigiti waku kuma Ticket Sasa. Tũgakũmemerekeria mwago ũyũ ĩmwe kwa ĩmwe kuma ceceni ya Citizen TV na Inoro TV kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Wanaigua kunyakunyo ukamenya ĩyo nĩ ngita, na waigua ngita ukamenya ũcio nĩ mũgithi. Oh yes. Nyitanagĩra na niĩ Joy wa Macharia na niĩ DJ Mark George Msafiri. Nani mwingine wewe? O mũthenya wa Friday kuma thaa 4:30 cia ũtukũ thĩinĩ wa mũgithi wa Inoro TV na Inoro FM, tũgathũngũtha tũkaina mũgithi, ũgakena na ũgakoma ũnogete nĩ ũndũ ũrĩa tũkũinĩire mũgithi. Na Friday ĩno tũrakũrehera na thĩinĩ wa Inoro TV na Inoro FM. Tupatane. Nduthi sana sana. Nyakang'a we nyakang'a tangiriria kanua kau wanjũria nĩ njũkũrĩa rĩ igunia inyuĩ mũĩ kũrĩa rĩ we ũkoragwo wĩ mũndũ shallow mũno yani ũgathiĩ ũkagĩa ihu na mũndũrũme ũngĩ alafu ũka-expect niĩ ndere. So nĩkĩ ũreka? What do you need? Don't waste my time. Oh, koguo thiĩ kwĩ gavana ngamũhe thiri yaku. Ndacokereria nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra na gũtwarana hamwe na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. James Mũrĩithi ũrĩa wahũrirwo rithathi na agĩcoka agĩkua arĩ taũni-inĩ ya Makutano kaunti-inĩ ya Kirinyaga mũthĩ wa Sabasaba rĩu nĩ athikĩtwo na nĩ thutha wa bamĩrĩ yake gũkorwo maimĩtwo marũa ma OB nĩ maabithaa a borithi na thutha wa mwĩrĩ wake gwĩkwo ũthuthuria kũhithũkĩte atĩ oragirwo na njĩra ya kũhũrwo rithathi. Bamĩrĩ rĩu na arata magĩtigwo na kĩeha makiuga atĩ Mũrĩithi ndarĩ mũrũrũngani mũthenya ũcio ta ũrĩa Boni Thuku aratarĩria. Maithori na kĩrĩro nĩcio ciĩ mocarĩ-inĩ ya Kĩbugi Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga hĩndĩ ya gũthiĩ kũhurũkia James Mũrĩithi wa ũkũrũ wa mĩaka 41 kuma wodi-inĩ ya Mũtithi Mwea. Ũũ nĩ thutha wa ihinda rĩa hakuhĩ ciumia igĩrĩ bamĩrĩ yake ĩgĩtangĩkĩra mocarĩ-inĩ ĩno matagũtabanĩria ũthuthuria wa mwĩrĩ gũkĩrĩkana atĩ maabithaa a borithi a Makutano nĩ maramatunyĩte OB ĩrĩa mandĩkĩirwo na hau kabere. OB ĩyo nĩ etirio nĩgetha ĩrorwo kaũndũ fulani, no hĩndĩ ĩrĩa etirio nĩgetha ĩrorwo kaũndũ fulani nĩ acokire agĩtunya OB ĩyo na akĩrwo athiĩ agethe kũrĩa kwandĩkĩrwo. Ũguo ndakorirwo akĩhota kuona OB. Ũguo nĩ tũkoretwo tũkĩgiana na OCS kũrĩa Makutano thikũ nyingĩ ma na tũtigana gũteithĩka. Kũhithũkĩte atĩ Mũriũki ndanakua nĩ ndwari ĩndĩ gĩkuũ gĩake kĩracũngĩrĩirio nĩ kũhũrwo rithathi nĩ maabithaa a borithi hĩndĩ ĩrĩa arĩ mĩhang'o-inĩ ya gwethera ciana ciake mũtu. Niĩ mũthuri wakwa ti Gen Z, ona ndarĩ maandamano-inĩ, mũthuri wakwa nĩ mũhonoku, ona Makutano mamwĩtaga pastor, angĩ makamwĩta mchungaji nĩ tondũ nĩ mũndũ mũhoreri. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ndĩna ruo rũingĩ mũno nĩ tondũ ndatigwo na ihinda rĩritũ rĩa kũrera ciana ici. Mũthuri wakwa ndararwarĩte, ndarakinyĩte mahinda ma kũhurũka, in fact ararĩ at the age of 41. Na kũringana na riboti ya ndagĩtarĩ wa ũthũrimu wa mwĩrĩ, Mũrĩithi ahũrirwo rithathi ya mbaru mwena wa ũrĩo ĩgĩthiĩ yunangĩte mũnyiginyigi wake na gũcoka kumĩra mwena wa ũmotho. Our brother nĩ atuĩka confirmed nĩ rithathi yamũragire tondũ yaingĩrire on the left side na ĩgĩthiĩ ĩkĩhutia lungs, ĩkĩhutia spinal cord kana backbone na ĩkiumĩrĩra mwena ũyũ ũngĩ. Ũguo nĩ twakonfirmĩrwo ũguo. Kĩeha kĩrĩa gĩtigĩirwo bamĩrĩ ĩno nĩ kũmenya atĩ mũndũ ũrĩa maretaga baba na gũkorwo arĩ gĩtugĩ kĩa mũciĩ ũyũ matikamuona rĩngĩ ona thengia wa gũkorwo ararĩ mwĩhoko wao. Mũrĩithi arakuĩrĩire moko-inĩ ma maabithaa a borithi arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩmũgitĩra, rĩu bamĩrĩ yake ĩgĩtia kĩhoto. Mamũragire hatarĩ kĩndũ gĩake, kĩndũ kĩa mũndũ ahutĩtie na ndarĩ maandamano-inĩ, arĩ hanene na maandamano. Na ndĩrenda kĩhoto kĩa mwana wakwa tondũ ciana iria ciatigwo haha ona ndingĩhota kũrera tondũ nĩ mũirĩtu mũnini mũno ũratigwo. Ena ciana inya na ciana icio inya hena mwana wĩ college, hena ũngĩ ũrathiĩ naeni na tũtirĩ na hinya mũciĩ witũ. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Rĩu tũtige icio cia kĩeha kĩa maũndũ marĩa maumanire na Sabasaba, tũingĩre ingĩ o cia kĩeha. Mũirĩtu ũmwe mwena wa Oljororok nĩ akuĩte gũgĩkũĩrwo oragĩtwo nĩ mwanake mararĩ ndũgũ ya wendo. Kũrerĩkana atĩ mũirĩtu ũyũ agũthĩtwo mũtwe na kĩndũ gĩtuhu na kũrĩa ekwĩrwo atano rĩu nĩmaikĩtio ngono magĩkuruhanio na ngero ĩno. Gũkũ rĩu ũthuthuria ũgĩthiĩ na mbere na gwĩkwo. Mwerũ wa Njũgũna nĩwe wĩna riboti ĩno. Angela Muthoni wa ũkũrũ wa mĩaka 24 kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa kwĩrwo oragĩtwo nĩ mwanake marakoragwo na ndũgũ ya kĩwendo itũũra-inĩ rĩa 64 gĩcigo mbunge kĩa Oljororok. Mwana wakwa nĩ aroragĩirwo gũkũ Oljororok na aroragirwo nĩ mwanake mararĩ ndũgũ. Mwanake ũcio ũrĩa ũretwo Ndung'u arerĩkana nĩwe mwĩkũĩrwo mũnene ngero-inĩ ĩno kũrĩa aikĩtio ngono hamwe na ekũĩrwo angĩ ana na magatwarwo igoti-inĩ rĩa Ol Kalou. Tũrenda kĩhoto kĩa mwana ũcio kĩoneke Although nĩ tũkenetio nĩ borithi ĩno ya Njororok tondũ nĩ nyitĩte anake, nĩ nyitĩte andũ 5 nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩu. Kũringana na bamĩrĩ ya Muthoni marĩ mwena wa Endarasha, maramenyithirio gĩkuũ kĩa mwana wao thutha wao kũhũrĩrwo thimũ. Bamĩrĩ yugĩte ũthuthuria wa mwĩrĩ wonanĩtie Muthoni nĩ gũitwo araitĩtwo na kũgũthwo mũtwe na kĩndũ gĩtuhu. Pathologist from Nakuru aroka nginya Nyahururu, aroka tureka mwana postmortem, mwana arakorwo nĩ gũitwo arahũrĩtwo ta nyoka mũtwe, tondũ mwanake ũcio is a killer, nĩ professional killer, tondũ ona ndũngiuga harĩ ũndũ ekĩte, aramũitĩte akamũita agacoka arambangaga mahiga-inĩ mũtwe gũkũ. Magĩcakaya gĩkuũ gĩkĩ, thirikari nĩ yũrĩtio kuoya ikinya harĩ wongerereku wa ciĩko cia ũhahami wa atumia hamwe na mbara cia kĩmũciĩ, na oho kũmenyithia mũingĩ ũhoro wĩgiĩ hathara ya kwĩingĩrania na ciĩko ici. Nĩ tũkwendwo thirikari ona ĩno ĩikare thĩ ĩmenye ũhoro wa no na atumia aya macagũragwo ma women rep nĩ mabatiĩ gũkorwo na ma forums ma kwaragĩria nginya airĩtu both gender, tondũ ti kwega na ti kwega na ti kwagĩra kũragĩra kũrathiĩ gũthũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwerũ wa Njuguna. Tũikĩrio rĩngĩ tũcoke na mathako. Njĩtagwo Paul Waiganjo, Ruiru East Kamakis Phase 5, kũrĩa tũrĩ na buroti kũndũ ũngĩgũra na wake o hau hau. Thogora nĩ 999 na nĩ freehold title deeds. Deposit nĩ 200,000, balance no ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna a new project kũrigania na Murang'a Girls Secondary kũrĩa mwena wa Kiharu constituency. Thogora nĩ 350,000, deposit nĩ 100,000, nayo balance no ũrĩhe na mĩeri 6. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 kana tũcerere Jewel Complex Roysambu second floor kũrigania na TRM. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Mũrĩ wega, nĩ njĩtagwo Ngugi Mũtereba na nguaga na matatũ cia Juja Farm. Na rĩu mũthenya ũmwe ndĩ wĩra nĩ ndacemanirie na andũ a Fahari maumĩte gũtwara andũ caiti. Ngĩmoria kaĩ mũkĩrĩ na mĩgũnda na gũkũ, makĩnjĩra ĩĩ. Na tondũ nĩ ndakĩrĩ na athii rĩ, makĩndigĩra namba yao. Na ndathiĩ ngĩmahũre makĩnjĩra njere wabici-inĩ ciao. Na rĩrĩa ndathire kũu, ngĩigua ndakena mũno ngĩona kĩoneki gĩakwa na kĩroto gĩakwa gĩa kwĩgwatĩra gaburoti ngĩta gakwa nĩ gakinyanĩra. Tondũ nĩ maheire payment plan njega ya kũrĩha o kahora o kahora. Onawe no wĩgwatĩre broti gũkũ Juja na thogora wa 499,000. Broti ici tũkũigĩire nĩ kĩngĩ cia concrete, twagũtũmĩra barabara wega na cina gataitũ kamwe kamwe. Tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Naivas Building, third floor, office number T7. Fahari Homes, twĩ sawa. Nĩkĩ mami? Mami. Gĩkeno gitũ nĩ gĩcokete nĩ tondũ wanyu, no ningĩ rĩu gĩtirĩ kĩrakinyanĩra. Nĩ ũkoraga arĩmi aingĩ mena thĩna wa kĩndũ gĩtagwo blossom head rot. Nyanya yaku harĩa thĩ rĩ, nĩ yanjĩtie gũkorwo na kĩronda. Most cases no ũkore nĩ maĩ tahũnĩte. Mara moja. Tena mara moja. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Co-op Bank Assurance Intermediary. Mwĩgariũrĩre wa maũndũ kiumia gĩkĩ. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Marĩa mahanĩkĩte, marahanĩka na makahanĩka, marĩa marakũhutia we, andũ aku, ona arĩa mũriganĩtie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanĩre wa bũrũri kabirũ-inĩ, ndereti cia ũkũria, ũteti, ona gwata marĩa merimũthĩte matũũra-inĩ, thĩiniĩ ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagĩra na Martin Mũnene o mũthenya wa gatano mohoro-inĩ ma thaa 3 cia hwaĩ-inĩ, tũgĩcokanĩrĩria marĩa meyumĩrĩtie kiumia kĩgima tabarĩra-inĩ ya mwanya ya thandĩ cia kiumia. Korwe mwendi wa mathako na thirikari nene riu ni ĩranĩire kũnyitanĩra na thirikari cia matũra kũgacĩrithia mĩhang'o ya ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ muoroto-inĩ wa kũgacĩrithia agendi a gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ minista wa ũgendi wa bũrũri gũkũ bũrũri-inĩ Rebecca Miano mwena wa Rapid Camp na kũrĩa kũratabanio mbĩtĩka cia mũthako wa kũhũra gatarũ na mũiko ma gĩtarũ kĩa Afrika rũĩ-inĩ rwa Sagana. Victor Kinuthia nĩ akoretwo akĩrũmanĩrĩra na mathako macio. Rũĩ-inĩ rwa Sagana mwena wa Rapid Camp nĩkuo mathako maya ma kũhũra gatarũ mũiko maratabanĩrio ũmũthĩ makĩingĩra ndukũ ya kana. Marehete hamwe athaki kuma mabũrũri 11 ma gĩtarũ kĩa Afrika, ũndũ ũrĩa no njĩra ya kũgacĩrithia ũgendi. Minista wa ũgendi bũrũri-inĩ Rebecca Miano agĩkinyia. My call to the counties is that we forge partnerships, we work together with the national government and each other. Every county is well endowed with products that can promote tourism. Gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata ũrĩa nake wĩkinyĩtie mathako-inĩ maya akiuga thirikari ya kaunti mĩhang'o-inĩ ya gũkũrana na gũkũria igucĩrĩrio cia agendi kaunti-inĩ ĩno. Vizuri tu market Murang'a kama eneo la kiutalii, kwani kuna mambo mengi sana ambayo yanaweza saidia wananchi wa Murang'a watalii wakija. Watu wengi hawako wanafikiria kuna facility kama hii, na hivi sasa watu wametoka jumuiya ya mashariki ya Afrika kuja kutembea pa Murang'a. Athaki a bũrũri gũkinyĩria rĩu magĩthiĩ na mbere gũcangarara ikereka rĩa ũmũthĩ rĩa slalom race makĩhũthĩra ihinda inini makĩria rĩa ndagĩka 4 na sekondi 38 makiumwo thutha nĩ timu ya bũrũri wa Somalia. Kama team Kenya, this is the first time rafting inakuja the whole of Africa. Basically Kenya ndio inakuwa ya kwanza like kukuwa na hiyo motive ya kuifanya ikue. So tunajaribu, though inakuwa sometimes inakuwa ngumu juu kila mtu anakuangalia, kila mtu ana expect perform to your best. We challenge to organize a World Cup. Yes. In Kenya. Yes. A World Cup and the second African championships in Kenya, in Sagana. Yes. And pray for me. Yes. For us to do this event like this one, very good and high. We believe that this sport of rafting has got a lot of potential for the future in Kenya, for particularly sports tourism, and also to train, to engage our youth in a meaningful exercise. Ngĩribotera Inooro TV kuma rũĩ-inĩ rwa Sagana, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Thank you Victor Kinuthia, nĩ njũĩ mbica icio ũroya wĩ handũ karĩma-inĩ nĩ ũndũ wa guoya waku na maĩ maingĩ. Tũgũkinyia hau mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ, ũgĩe na ihinda rĩega, ũririkane thaa 3 tũgũkorwo tũgĩcokereria nĩ ũndũ wa Inooro thaa 3 kwa ndagĩka ĩno. Thiĩ na mbere na gũkenerera tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Njĩtagwo Gĩcimo Joseph tuma na Stanley Kinyanjui, mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Ihinda rĩakwa nĩ rĩrĩkinya. Rũgano rwa hinya. Rĩu tarora. Tirino nĩ yacoka. Rwendo. Nĩkĩo njagũrĩte mũirĩtu ũrĩa kũhika gũkũ. Na kĩoneki. Warehe mũirĩtu ũyũ wa kĩrathi gĩa thĩ gũkũ nĩkĩ? We wĩũ? Njĩtagwo Rani. Ithuĩ gũkũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũĩ kũrĩa umĩte. Mũcamba. Kũu ti gwitũ mũciĩ. Na ndangĩgirĩrĩka. We, nĩ kũ ũrathiĩ? Ndĩrenda kuona baba. Up na Time Bĩaiga thĩinĩ wa Inoro TV. Atĩrĩrĩ, we, wa mĩtĩ, wa mĩtĩ, karä ndona nä ndĩragũcaragia thiĩte bengi ciothe ngerwo guarantor. Ndũrĩ waka kũ rĩu rĩ ndiagĩcemania na kambuni ĩtagwo Binai International Group wĩna mburoti rĩ maragwakĩra nyũmba bure. Ndũkanjĩre. Bata nĩ ũkorwo na title deed ikĩrĩ haha, allotment letter Ikĩrĩ. kana share certificate ciĩho. Ndoke nguonie nyũmba manjakĩire. Ĩno nyũmba nĩ yaku? Nĩo magwakĩire? Ndĩrarĩa 30% makoya 70% nginya mĩaka ĩrĩa tũiguithanĩirie. Meha? Me harĩa Parkland Luxcon building. Ona wĩna broti na no wende tũgwakĩre, rĩu tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra namba ĩno 0720 000 076. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Jarubeta Ũyũ. Umĩte kũĩ thimati ũguo? Thengio, nyuma kĩama na haha kwa Wacege. Wehĩka ũguo ũrorete kũ? Ũkanguonie waigua ngengere ũkamenya Zenawi Real Estate nĩ tuoka na mũrurumo mũnene wa ng'ũndũ. Zenawi tũkũreheire Juja Eden Phase 18, buroti njirigĩre wega ciĩna maĩ na thitima, neighbors na ready titles. Buroti ici tũrakwenderia 645,000 na warĩha deposit ya 100,000, icio ingĩ tũkarĩkanĩra nawe we ũkũgũra mweri-inĩ ũyũ tũgagũtuga na mbũri mee. Tũcerere wobici-inĩ citũ Rũirũ Gĩtuamba Plaza ngoroba ya kerĩ, kana hũra thimũ namba 0758 000 111. Zenawi Real Estate, ng'ũndũ noru ciĩto. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Matu Town mwaragia nĩrĩ twafika na rĩu twĩna mũgũnda mwerũ ũretwo Green Gardens, no ndagĩka 5 tu kuma Matu Town, na warĩha cash nĩ 280,000, warĩha na installment nĩ 330,000, ũraigĩrĩra deposit ya 50,000, balance ũkarĩha na mwaka. Wĩra witũ mũnene nĩ gũkũruta ũkombori-inĩ, na warĩkia kũrĩha mũgũnda na ithuĩ tũgakũnengera title. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na taũni na tũraheana mwaka ũmwe kũrĩha hatarĩ interest. Koguo we woragia buroti ya thogora wa mũhuko waku kanya nĩko gaka. Tũcerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Wanaigua kunyakunyo ukamenya ĩyo nĩ ngita, na waigua ngita ukamenya ũcio nĩ mũgithi. Oh yes. Nyitanagĩra na niĩ Joy wa Macharia na niĩ DJ Mark George Msafiri. Nani mwingine wewe? O mũthenya wa Friday kuma thaa 4:30 cia ũtukũ thĩinĩ wa mũgithi wa Inoro TV na Inoro FM, tũgathũngũtha tũkaina mũgithi, ũgakena na ũgakoma ũnogete nĩ ũndũ ũrĩa tũkũinĩire mũgithi. Na Friday ĩno tũrakũrehera na thĩinĩ wa Inoro TV na Inoro FM. Tupatane. Nduthi sana sana. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩchũkĩ, chairman Top Killers Kenya. We wĩna matanya ma kũgũra mburoti, ririkana mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ, na nĩ ũbatiĩ gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno wa harĩa ũraigithia, na nĩkĩo woka gũkũ Top Care tũkũnyitaga ũgeni wega, tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa ũbatarĩte kũhũthĩra ũkĩgũra mũgũnda. Wacagũra mũgũnda gũkũ gwa Top Care na ũrute deposit, nĩ tũgwĩtĩkagĩria gwaka icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku taya makĩte gũkũ gwitũ. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Wena gĩthuri kĩu gĩaku mwaga kũruta kĩiritu kĩu kũrĩa kĩrĩ, mume tũthiĩ igoti-inĩ noguo ũhoro wa ma. Ona thibitarĩ ĩrĩa ndaciarirwo ndiũĩ, ona mwaka no kũgerereria. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Imagine Haiwezi lick in 50 different movements. Makofi to both babies and Molfix. Renewed Molfix. Ultimate quality. Nĩgetha honokie mbeca cia tukutuku, we wathire magũrũ kilomita 5. Ta rora, mũndũ agĩkũrora mbica-inĩ ũroneka ũrĩ mũnogu. Rĩu we nĩkĩ ũreka? Rĩu nĩkĩ kĩratũma ũririkane hĩndĩ ĩrĩa twathiaga magũrũ? Ririkana tũmaũndũ twega. No wega, kĩreke ndirikane tũrĩa twega. Rĩu Ngai arorathima mũndũ ũrĩa wagĩire na rĩciria rĩa andũ arĩa mendanĩte kwerũhagia mĩhĩtwa. Rĩu ithuĩ rĩrĩa twahikanagia twarĩ anini mũno. Ĩ we waria ma, tũkĩhikania twarĩ anini. Handũ ha gũkena twakoragwo na guoya mũingĩ. Ĩ, na tũgĩka anniversary ya mĩaka 25. Rĩu ũigĩrĩrĩki ũkĩingĩha gũkĩra gĩkeno. Ndĩ mũkenu tondũ ũmenye anniversary ĩno itũ ya mĩaka 50, ciana irenda twerũhie mĩhĩtwa. Rĩu tũtirĩ na guoya, no gĩkeno gĩtheri. Ĩni, ona tũtirĩ wĩigĩrĩrĩki, rĩu no bamĩrĩ njega twĩ nayo. Ũmenye kaingĩ ciana cia mũndũ ona itiririkanaga anniversary ya aciari, no ici citũ. Nĩ ũramenya, we wĩ mũnini warĩ mũthaka mũno. Haiya. Wĩ mũthaka makĩria. Rĩu maya nĩ maũndũ marĩkũ? Ona mũthenya ũyũ waconokaga ta ũrĩa ũreka. Mũtigeke ũguo mũterũhĩtie mĩhĩtwa. Ona mũthenya ũngĩ ndĩronire ũgĩconoka ũũ. Niĩ ndĩrenda kũinũka. Niĩ rĩu ngwendaga ũnengere nguo yaku ya ũhiki na thuti ya baba. Haya. Ndĩrauga no tũgũre cari yaku njerũ na tũgũre nguo ingĩ cia baba. No ũhiki mũndũ aririkanaga na nguo cia ũhiki. No ciakwa citingĩnjigana. Nĩ njũĩ baba, nĩkĩo ndĩraciĩtia. Nĩ cikũnenehio hanini. Reke thiĩ ndehe. Nyita. Thank you. Nĩ mũramenya ũhoro wa kĩririkano ũkoragwo harĩ indo ciothe. Rekei ithiĩ, ndĩrenda gũtigĩrĩra nĩ ndarĩkia wĩra wothe wa wabici, ngorwo free thikũ 2. Aria na Samar, rĩu nĩ egũgũtwara. Ĩ nĩguo, rĩu ndũgathiĩ wĩ wika. Nĩguo baba. Rĩu nĩ ũguo. Hatirĩ thĩna. Tigwo thayũ. Ĩ jijire. Ũndũ igongona inene rĩbangĩtwo gũkũ mũciĩ na gũtirĩ mũndũ ũngĩnjĩra. Ũrenda kuga atĩ ndũĩ? Ĩĩ, ndiũĩ. Na githĩ ndũngĩranyingĩririe ũgĩtua matua mau? We mũnyitanĩte na Anupama mũrabanga maũndũ mothe. Nginya ndũngĩhota kwaria naniĩ na njĩra njega. Na mũikarĩte harĩa inyuĩ mwatinda mũgĩtheka na Anupama. Niĩ ũmenye ona niĩ matua makwa. No nginya makarorwo he maũndũ marĩa marathiĩ na mbere gũkũ. Thiĩ na mbere. Kana ũgwĩka atĩa? Niĩ rĩu ũmenye ndirĩ ndĩrahota gwĩciria ũrĩa ngwĩka Vi. Ũgũtũingata gũkũ? Itanakiuga ũguo Vi. Ona ũtekwaria na ciugo nĩ ugĩte maũndũ maingĩ Kambia. Kambia niĩ rĩu ndĩrenda gũkorwo ngĩkenerera anniversary ya baba mena mami. Okorwo ndũkwenda twĩkĩre gũkũ, niĩ rĩu no njethe kũndũ kũngĩ. Ona no tũthiĩ tũgekĩre kwa Anupama, to nginya gũkũ. Ũmenye niĩ rĩu, ona no nyume nyũmba ĩno. Na thiĩ hamwe na bamĩrĩ yakwa. Ta njĩra Kambia, niĩ njagĩrĩirwo nĩ kuma gũkũ hamwe na bamĩrĩ yakwa. Vi, kũrĩa rĩu nĩ kũ ũrathiĩ? Ndathiĩ nja, nĩgetha hote gũkoma na thayũ. Ca, aca Vi, we rĩu ndũngĩndigania ũguo. Niĩ rĩu Ũkinyagia rĩu ũkoretwo ũgĩka ũrĩa ũrenda Kambia. No ndirakũhitha kuma ndagĩka ĩno ũngĩgeka bamĩrĩ yakwa ũru, kana hihi wĩcirie gũthũkia igongona rĩa baba mena mami, to marakara makwa gũcemania namo. No rĩu niĩ ngũruruma ta ngwa. The August school holidays are the perfect time to unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travels getaways. Stay in Mombasa on a full board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR or 44,350 Kenya shillings when flying. Escape to Malindi Watamu from 35,000 Kenya shillings via SGR or 45,000 Kenya shillings by flight. Bask in the Diani Ocean breeze from 66,300 Kenya shillings via SGR or 49,300 Kenya shillings by flight. All packages are per person sharing and are inclusive of return hotel transfers. Book now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream, explore, discover. Hello, Pragia. Hello. Ũraria na nyina wa Taburinyo na ndĩ gũkũ Kithioko kũrĩa wanjĩrire Fahari Homes mena broti. Akona atĩa kũu? O ũrĩa wanjĩrire kũrĩ kamaka ndakora no ũguo kũrĩ. Ona kĩndũ kĩramakagia nĩ kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwĩna andũ. Wow, nĩndakena kũigua ũguo. Ithe ndwakĩona kwĩna cukuru cia primary na secondary o hau na ningĩ rĩ kanitha mũnene ta kĩ ũrĩ o kũu na nĩ njũĩ nĩ wona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa Highway na thogora nĩ 160,000. Eni njĩtagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes, na tũrĩ na broti tigarĩte gũkũ mwena wa Kithioko. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nĩ matwĩ sawa. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morfix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morfix, ultimate quality. Njĩtagwo Paul Waiganjo, Ruiru East Kamakis Phase 5, kũrĩa tũrĩ na broti kũndũ ũngĩgũra na wake o hau hau. Thogora nĩ 999 na nĩ freehold title deeds. Deposit nĩ 200,000, balance no ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna a new project kũrigania na Murang'a Girls Secondary kũrĩa mwena wa Kiharu constituency. Thogora nĩ 350,000, deposit nĩ 100,000, nayo balance no ũrĩhe na mĩeri 6. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 kana tũcerere Jewel Complex Roysambu, second floor, kũrigania na TRM. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Gũtirĩ na mũrata ta Jesũ, gũtirĩ ona ũmwe ũngĩhonia mĩrimũ. Gwikira rwimbo rũrũ rwa gũtirĩ na mũrata ta Jesu ta skiza tune yaku hihinya star 860 star 277 hash na ũririkane Inoro TV nĩ mũciĩ wa aini othe. We mũnyitanĩte na Anupama mũrabanga maũndũ mothe, nginya ndũngĩhota kwaria naniĩ na njĩra njega. Ũhoro wa gũtinda akĩrũa na gũkoma gĩtĩ-inĩ tocio atũkĩtie Mr. Shah maũndũ-inĩ mothe. Ngai noyo aramenya ũrĩa areka kana arabanga atĩa. Sorry, sorry, sorry mũno. Rĩu nĩ ndacererwo, nyambe njĩke atĩa? We rĩu amba ũhorere na ũkunde ngirathi ya maĩ. Ĩĩ. Nĩ ndatũma email. Nĩ hega. Rĩu reke njige laptop yakwa haha wega. Kambuni nĩ yaheire laptop ona thimũ njerũ. Nyendaga gũcimenyerera. Kenjĩre Anuj na message nĩ ndarĩkia wĩra. Njagĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria kũmwandĩkagĩra message na gĩthũngũ. Ĩĩ nĩguo. Rĩu nĩ ngũthondeka nguo cia mami na baba. Cironeka irĩ thaka. Mami nĩwe mũhiki. Cari ĩno no nginya ĩmũthakarĩre. Ĩno nayo nĩ thuti ya baba. Haiya, irima rĩrĩ rĩu nĩ ngũtuma. Mwathani, we rĩu ĩka ũndũ. Igongona rĩrĩ rĩthinge irima rĩrĩa rĩ bamĩrĩ-inĩ. Ndĩrauga gũthinga irima rĩ handũ gũtierũhagia kĩndũ kĩu, no nĩ kĩgĩaga hinya gũkĩra mbere. Ĩkorwo nĩ nguo kana ndũgũ, we ndeithia. Saman. No. Anu. Anuj. Anu. Anuj. Anu. Reke hanini. Anuj. Weri wĩ sawa. Kwĩ mũndũ woka. Nĩkĩ? Gũkũ kwĩ mũndũ. No ũcio. Nĩkĩ? Nĩkĩ? Gũkũ kwĩna mũici. Karĩ kĩ? Kũrathiĩ atĩa? Mũici? Arĩ nakũ? Ĩndo ndũmĩra message atĩ njũke ngũhonokie. Message? We ta rora. Ingĩũka ũndeithie nĩkĩ? Rora. Rĩu ĩno ta reke hanini. Ũretio ũteithio. Message ĩrĩa ngwandĩkĩte rĩu nĩ kaĩ njĩkire atĩa? Ũi Ngai mwathani. Thimũ ici cia kĩrĩu ona no ũkore ĩgĩtaipa. Ĩgetaipa atĩa? Thimũ ici ciĩna kĩndũ tũreta artificial intelligence. Wambĩrĩria gũtaipa ũgakora thimũ ĩgĩkwĩra ũndũ ũrĩa ũrataipa rĩu he handũ hangĩ ũhanĩkĩte. Thimũ ĩgakwĩra? Ĩni. Nĩkĩ screen yayo ĩrarũgarũga? Na githĩ mũndũ agĩtaipa ndamenyaga nĩkĩ arandĩka? Yagĩrĩire mũndũ arĩkia gũtaipa kĩrĩa ataipa gĩgakorwo ũguo. Rĩu ĩno ti smartphone, ĩno nĩ thimũ ngĩgu. Thĩna. Reke ngwĩre, niĩ rĩu ndoka gũkũ hanyũkĩte. Niĩ nĩ ndauga nĩ sorry mũno. Ĩno thimũ nĩ njerũ na ĩ silent, niĩ ndinona thĩna ũcio. Ona ndinona yetana maita maigana. Kwoguo hakuhĩ ngĩe na heart attack. जाने क्यों लगता है मेरी तुम्हारी पहले से पहचान है। तुम मान इतना जो दे रहे हो मुझ पे ये एहसान है। Maũndũ nĩ mega. Ikara thĩ, reke ngũrehere maĩ. Nyita. Thank you. Sari, yo hiki nĩ ya kĩ? Rĩu oke niĩ ndĩna ũhiki. Atĩ we ũrenda kuga nĩ ũrahika? Anupama na githĩ ndwanjĩrire ndwĩharĩirie gũkorwo na mũndũ. Rĩu ta njĩra mũndũ ũcio nĩ ũrĩkũ na ekaga atĩa? Aumĩte? Rĩu nĩ wa mami. Mamu wanyu? Baba marĩ na mami makorwo makĩerũhia mĩhĩtwa. Rĩu baba na mamu wanyu matirĩ mahikania? Mĩaka ĩno yothe matũrĩte matarĩ mahikania? Makagĩa nginya na ciana? Nĩkĩ kĩrakũgia? Ũraria wana. Rĩu nĩ anniversary ya mami na baba gũkinyia mĩaka 50 kĩhiko-inĩ. Anniversary ta ĩyo andũ nĩ merũhagia mĩhĩtwa. Nĩndanyita. Koguo ũndũ ũrĩa ũrarĩrĩria haha nĩ anniversary yao. Rĩu ĩtigwo ũkĩnjĩrire. Ngugaga he Ngai mwathani. Ngai wakwa nĩ ndĩragũcokeria ngatho. Rĩu ngwĩciragia nĩwe nĩkĩo ndekuo ũguo. Niĩ rĩu ndĩrauga hatirĩ thĩna. We rĩu no nginya ũtigĩrĩre atĩ nĩ wauma hau woka haha. Tondũ nĩ ndĩkĩtie gũthima bamĩrĩ ĩno ndĩ hakuhĩ. Nĩ ndĩkĩtie kuona atĩ nĩ andũ oru biũ na niĩ gũkorwo ngĩhika gũkũ. Rĩu nĩ ndehĩngĩcire biũ, niĩ biũ nĩ ndekire mahĩtia manene mũtũrĩre-inĩ. Rĩu wendo tiguo maũndũ mothe. No kwĩhe gĩtĩo na kũruta wĩra nĩ ũndũ wa bata. Ũhoro wa gũtinda akĩrũa na gũkoma gĩtĩ-inĩ tocio atũkĩtie Mr. Sha maũndũ-inĩ mothe. Ngai noyo aramenya ũrĩa areka kana arabanga atĩa. For all matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penjlaktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho wa moyo. Rutĩrĩria ũhoro wa wellness check-up. Tafadhali enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano nafas. Get more episodes of these informative shows on Viusasa. Ruiru Mabati Factory kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Ũngĩenda mũgũnda mwega wĩ hakuhĩ na taũni ũka kwa Mawega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda ũtarĩ na cira ũka kwa Mawega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda wĩna ready title deed nĩ Mawega. Ũngĩenda handũ ũkũroka gwaka rũciũ nĩ Mawega. Handũ hena security na thukuru nĩ Mawega. Kanitha na thibitarĩ nĩ Mawega. Njĩtagwo Ndonga, mũrũgamĩrĩri Mawega Company Limited. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutaga andũ ũkombori-inĩ tũkamatua komborithania. Ĩtagwo Njenga, director Mawega Company Limited, na ithuĩ nĩ ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa ĩ hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũra na Mawega Company Limited. 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Muthenya wa Jumatatũ tarĩki 21 wa mũgwanja mwaka ũyũ, kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ. Nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ, makĩnyita ũgeni Jimmy Kong'o wa Mũcori, Business Development Manager, na James Nyoro, Marketing Manager, Cascade Institute of Hospitality, ndereti-inĩ ya kothi cia mbeũ njĩthĩ, mĩeke na mawĩra. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Siku njema huonekana asubuhi. Amang'ana Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijizee, leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Wanaigua kunyakunyo ukamenya ĩyo nĩ ngita, na waigua ngita ukamenya ũcio nĩ mũgithi. Oh yes. Nyitanagĩra na niĩ Joy wa Macharia na niĩ DJ Mark George Msafiri. Nani mwingine wewe? O mũthenya wa Friday kuma thaa 4:30 cia ũtukũ thĩinĩ wa mũgithi wa Inoro TV na Inoro FM, tũgathũngũtha, tũkaina mũgithi, ũgakena na ũgakoma ũnogete nĩ ũndũ ũrĩa tũkũinĩire mũgithi. Na Friday ĩno tũrakũrehera na thĩinĩ wa Inoro TV na Inoro FM. Tupatane. Nduthi sana sana. Nĩkĩ mami? Mami. Gĩkeno gitũ nĩ gĩcokete nĩ tondũ wanyu. No ningĩ rĩu gĩtirĩ kĩrakinyanĩra. Nĩ ũkoraga arĩmi aingĩ mena thĩna wa kĩndũ gĩtagwo blossom head rot. Nyanya yaku harĩa thĩ rĩ, nĩ yanjĩtie gũkorwo na kĩronda. Most cases no ũkore nĩ maĩ tahũnĩte. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Co-op Bank Assurance Intermediary. Mibango ĩyo yothe nĩ mũkũrĩkia gũgĩkinya ũkĩ? Bamĩrĩ itũ nĩ ĩkenetio nĩ ũhoro ũyũ. Ona tũrona ta tũngĩrĩkia mĩbango yothe rũciũ. Ona Mr. Shah nĩ mũkenu. Ĩ Mrs. Shah. Ũcio ahana o ũrĩa akoragwo. Ũmenye thikũ cigana ũna hĩtũku ngoro ya baba nĩ ĩrainamĩte. Na kwoguo nĩ wega makorwo magĩkenerera maũndũ mau mariganĩre. Ĩ nĩ ma. Rĩu maũndũ macio ũrabanga gwĩka, na githĩ niĩ to ngũteithĩrĩrie? Niĩ ndĩrenda gũtuma. Kwoguo ũmenye rĩu mami nĩandathimire na nĩatigĩrĩire nĩanyonia ũrĩa ingĩruta mawĩra ma mũciĩ. No ndume na macini na mĩkuha ona cindano, ũguo mawĩra mothe reke ngwĩre gũtirĩ itangĩhota. Ũtumĩte tũthogithi tũigana na mĩkuha? O kamwe tu. एहसानों की बातें छोड़ो, आओ हमसे नाता जोड़ो। Anupama ndĩrenda ũnjĩre niĩ ngũteithia atĩa? Njĩra. We wagĩrĩire kũhurũka na ũtigĩrĩre atĩ nĩ wakoma. Tũtirĩkanĩtie. Ũhiki wa mamu wanyu wa mbere ndiathire, ona ũyũ wa kerĩ rĩngĩ niĩ ndigathiĩ. No no ngũteithie wĩra. Ũrandeithia wĩra nĩkĩ? Wũi Ngai mwathani, hĩndĩ ĩrĩa kwĩna magongona andũ nĩ maheanaga iheo, no ningĩ gwakinya nĩ wĩra andũ matiendete. No ũndeithie no sorry tondũ niĩ rĩu ndingĩtĩkĩra wĩke ũguo. Kavia, Mr. Shah na nginya Toshu rĩu ũmenye othe. Anupama onawe hĩndĩ ĩmwe tigaga gũkua mĩrigo. Rĩu nĩtũgũteithia baba wanyu ta njĩra wa gwĩka. We wĩ mwega mũno. Thutha wa maũndũ marĩa wĩrĩga kũgerera niĩ ndĩrona gũkorwo ngĩgũtwara kũu hĩndĩ ĩngĩ nĩ ta gũkwagĩra gĩtĩo. Anupama, weru tiga kũmboa na kwaria wĩ serious ũguo. Nĩ ndĩrakũmboa? Ĩ nĩguo. Niĩ rĩu. Ĩni. Wathiĩ na mbere kwaria ũguo ũmenye ngũgũtheca na cindano ĩno. We ndũngĩka ũguo na njĩra hũthũ. Ona niĩ ndĩna cindano. Nĩguo. इस दोस्ती को क्या नाम दें हम, ये बात कुछ और है। दीवानापन कह सकते हो, दिल की धड़कन कह सकते हो। आया मौसम दोस्ती का। Switi ũmenye no nginya tũrĩkie kũgemia. Nĩguo ndĩreka. Nĩ ũramenya ũrĩa niĩ rĩu ndĩreciria anniversary ya cũcũ ya mĩaka 75 tũbatiĩ kwambia kwĩharĩria rĩu. Baba, rĩu ũyũ nĩ gũthirĩkia. Haiya. Julie, kweli nĩ hauma na bata wa gũkorwo mũgĩka magemio maya mothe? Ithuĩ tũtarakĩhikania rita rĩa mbere. Ĩni. Haiya, kũrathiĩ atĩa? Marorei, nĩ muona ũrĩa maretua. Ĩni, no nĩ ndĩramenya nĩ akenu. No maretua nĩ kũringĩrĩrio mararigĩrĩrio ũrĩa mareka. Ĩtiguo. Ĩ ndũrauga tũrĩ akenu mũno. Ĩ ithuothe tũrĩ akenu, onao nĩ njũĩ nĩ akenu. Mũmenye maũndũ maya mothe rĩu ona matiratũkenia. Tiga kũhenania. Nĩkĩ? Na githĩ tiwe ugire atĩ ona tũgĩkohikirie mbere tũtiarĩ na gĩkeno ta gĩkĩ? Inyuĩ tiganai na ciana ciĩke ũrĩa irenda. Wĩra wanyu nĩ gũkenerera. Ĩ guka. Sorry, sorry, sorry mũno. Rĩu nĩ ndacererwo. Nyambe njĩke atĩa? We rĩu amba ũhorere na ũkunde ngirathi ya maĩ. Ĩ. Mami. Tiga gwĩthumbũra. Nyita. Thank you. Nĩ sorry, niĩ nyuma na wĩra mũingĩ wa wabici. We rĩu ndũkambake, ũndũ ũcio nĩ wa bata. Waria mababa, ndaruta wĩra mũingĩ ngũkorwo free thikũ igĩrĩ. Rĩu ngũikara gũkũ nginya tũrĩkie igongona rĩa hina, ona nĩ ndoka na nguo. Hau nĩ hega. Wow, meharĩria nĩ mathiĩte wega biũ. Gũka gwaku nĩ kwagĩria maũndũ makĩria. Mami, nyina mũndũ aharagĩria mwarĩ akamũhaka hina. No niĩ ta mũirĩtu waku nĩ niĩ ngũharĩria hina yaku. Rĩu njĩtĩkia, niĩ ngũmĩthondeka wega. Ĩnyite, nginya andũ othe makorwo magĩkwĩrorera nĩ ũrĩa ũgũkorwo wĩ mũthaka. Kaũndũ kega. Ihinda rĩakwa nĩ rĩrĩkinya. Rũgano rwa hinya. Rĩu tarora. Thino nĩ yacoka. Rwendo. Nĩkĩo njagũrĩte mũirĩtu ũrĩa kũhika gũkũ. Na kĩoneki. Warehe mũirĩtu ũyũ wa kĩrathi gĩa thĩ gũkũ nĩkĩ? We wĩ ũ? Njĩtagwo Rani. Ithuĩ gũkũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũĩ kũrĩa umĩte. Mũcamba. Kũu ti gwitũ mũciĩ. Na ndangĩgirĩrĩka. We, nĩ kũ ũrathiĩ? Ndĩrenda kuona baba. Apna time beiga thĩinĩ wa Inoro TV. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Jarubeta Ũyũ. Umĩte kũ thimati ũguo? Thengio, nyuma kĩama na haha kwa Wacege. Wehĩka ũguo ũrorete kũ? Ũkanguonie waigua ngengere ũkamenya Zenawi Real Estate nĩ tuoka na mũrurumo mũnene wa ng'ũndũ. Zenawi tũkũreheire Juja Eden Phase 18, buroti njirigĩre wega, ciĩna maĩ na thitima, neighbors na ready titles. Buroti ici tũrakwenderia 645,000 na warĩha deposit ya 100,000, icio ingĩ tũkarĩkanĩra nawe. We ũkũgũra mweri-inĩ ũyũ, tũgagũtuga na mbũri mee. Tũcerere wobici-inĩ citũ Rũirũ Gĩtuamba Plaza ngoroba ya kerĩ, kana hũre thimũ namba 0758 000 111. Zenawi Real Estate, ng'ũndũ noru ciĩna title. Howdy cowboys and cowgirls. Muthenya wanyu wĩ haha rĩu. Kurĩra karenda yaku tondũ tarĩki 26 mweri ũyũ wa Julai, njĩra ciothe cia country music igakorwo cierekeire Ngong Race Course gũkũngũĩra mũthĩ wa International Cowboys and Cowgirls Day. You got to know when to hold 'em. Harĩria iratũ ciaku na ngũbia yaku ya Stetson, nĩ amu nĩ tũgakorwo tũgĩkũnengereria nyĩmbo cia aini megatũ a country music kuma kũrĩ aini arĩa wendete, Sir Elvis, Gianna, The Urban Cowboys na aini angĩ aingĩ tũtangĩrĩkia magĩgũthuthĩra. Mwago ũyũ ũgakorwo ũgĩterebwo nĩ Jeff Koinange na Cairo the Countryman. Wĩgwatĩre tigiti waku kuma Ticket Sasa. Tũgakũmemerekeria mwago ũyũ ĩmwe kwa ĩmwe kuma ceceni ya Citizen TV na Inoro TV kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, chairman Top Killers Kenya. We wĩna matanya ma kũgũra buroti, ririkana mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ, na nĩ ũbatiĩ gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno wa harĩa ũraigithia, na nĩkĩo woka gũkũ Top Care tũkũnyitaga ũgeni wega, tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa ũbatarĩte kũhũthĩra ũkĩgũra mũgũnda. Wacagũra mũgũnda gũkũ gwa Top Care na ũrute deposit, nĩ tũgwĩtĩkagĩria gwaka, icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku taya makĩte gũkũ gwitũ. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerere Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Sari, yo hiki nĩ yakĩ? Rĩu oke niĩ ndĩna ũhiki. Atĩ we ũrenda kuga nĩ ũrahika? Wĩ mũndũ shallow mũno, yani ũgathiĩ ũkagĩa ihu na mũndũrũme ũngĩ, arabu ũka expect niĩ ndere. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Imagine Haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Molfix. Renewed Molfix. Ultimate quality. Ngũkũĩ nĩguo ngoro ĩhana. Ta wĩyũrie kana wendo wa rata nĩ wendo wa ma. Na nĩ mahenanagia, korwo no wĩthikĩrĩria. Menyerera ndũgakorererwo na ithaga rĩene, ithaga rĩene. Jose nĩkĩ tũrathumbũrana ũke gũkũ gwakwa gwĩka atĩa itĩ ikare hau nĩ ndĩroka ndũgathumbũre rĩngĩ ndauga wĩikare hau ũrogeria kuma hau nĩ ũkũnjĩtĩkia. Nonsense. Nĩhingũra ngari, nĩhingũra ngari. Ĩ mũndũ wa nduthi mũri akinyĩte kũ? Hello, ai umekaa? Nilikuwa mimi niko ile hoteli. Ndĩna mũrata wakwa wĩ UK na nĩ atũmaga nguo. He's very very good. Na no nyende atume gauni yaku ya ũhiki. He's very very good actually. Hatirĩ bata nĩ ndĩronire bundi ũngĩ. What do you mean honire ũngĩ? Nĩ ũcio mwega gũkĩra ũcio mũrata wakwa. Huh? Mũthenya witũ wa ũhiki ndĩrenda rĩrĩ ũkorwo wĩ mũgemu mũno Nyambo. Biũ 100%. Na in fact ndĩrenda rĩrĩ ndĩrenda we ũgekĩra nguo ĩtarĩ yonekana gũkũ bũrũri ũyũ. Out of this world. Nyambo, ndĩrakwĩria atĩrĩrĩ ndũkehe stress nĩ ũndũ wa atĩ mbeca. Anga sijui budget anga kĩ. Don't worry about that. Let that not worry you, okay? Huh? Ndũkamakio na nĩ mbia cia nguo. Wenda cigana? How much do you want? 200,000? What is that? We, 200,000 nĩ ũndũ wa nguo ya mũthenya ũmwe. Well, if that is a problem, nguo ĩyo ĩ after ũhiki ĩ nĩ tũkamĩcuria nguo after ũhiki. Tũmĩcurie kũu mũciĩ tũmĩonage. Huh? But anyway, Nyambo, come here. Angĩkorwo ndwĩrĩ ũhiki mũnene, nĩ tũgakĩ make sure basi honeymoon nĩ special. Ũrenda kũ? Ndĩreciria majuu. Yeah. No tũthiĩ Miami, no tũthiĩ Las Vegas kana Miami. Bata nĩ ũkorwo na passport yaku. Tũkũmĩetha. Atĩa na nginya ndirĩ birth certificate? Niĩ ndiũĩ ngĩambĩrĩria kuona ũhoro ũcio wothe. Ndiũĩ nginya thibitarĩ ĩrĩa ndaciarĩirwo. Ona mwaka no kũgerereria. Na nĩwona cũcũ witũ nĩ akuire rĩu hatirĩ na njĩra ĩngĩ. Relax. Relax. Andũ aitũ arĩa ingĩte ũhiki ndiũĩ nĩ aũ. Na nona Sandra na Mũrĩu nĩ mathire. Ira ndĩrarorire list yakwa ndĩrona no Maki, cũcũ Njeri, Wangithe na Tamara. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ Sandra wetanĩte. Na rĩu ndarĩ kuo maũndũ-inĩ maya ndĩ ika. Aca Nyambu, ndũkĩige ũguo. Ndũrĩ wiki. You are not alone. Okay? Come here. Come on, Vicky. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487 *2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Mũrĩ wega, nĩ njĩtagwo Ngugi Mũtereba na nguaga na matatũ cia Juja Farm. Na rĩu mũthenya ũmwe ndĩ wĩra nĩ ndacemanirie na andũ a Fahari maumĩte gũtwara andũ site. Ngĩmoria kaĩ mũkĩrĩ na mĩgũnda na gũkũ, makĩnjĩra ĩĩ. Na tondũ nĩ ndakĩrĩ na athii rĩ, makĩndigĩra namba yao. Na ndathiĩ ngĩmahũre makĩnjĩra njere wabici-inĩ ciao. Na rĩrĩa ndathire kũu, ngĩigua ndakena mũno ngĩona kĩoneki gĩakwa na kĩroto gĩakwa gĩa kwĩgwatĩra gaburoti ngĩta gakwa nĩ gakinyanĩra. Tondũ nĩ maheire payment plan njega ya kũrĩha o kahora o kahora. O nawe no wĩgwatĩre broti gũkũ Juja na thogora wa 499,000. Broti ici tũkũirigĩire nĩ kĩngĩ cia concrete, tũgagũtũmĩra barabara wega na cina gataitũ kamwe kamwe. Tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Naivas Building, third floor, office number T7. Fahari Homes, twĩ sawa. Nĩ ũretha mabati mena hinya, magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku? Ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũthondekaga mabati ma gũtũũra, magemu na ma thogora mũbacĩrĩre ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangĩ maingĩ. Twĩna discounts ũtangĩona kũndũ kũngĩ, mĩtaratara mĩhũthũ ya marĩhi ũndũ ũmwe na kũrĩha kahora kahora na installments hũthũ. Oho nĩ tũkũrehagĩra mabati narua na mĩtũkĩ ũrĩ harĩa hothe ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na ihinda rĩa mathaa 72. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Kambuni ya Mjengo Flex Limited nĩ kambuni ĩrĩa ĩhotanire thĩinĩ wa construction and design industry, na rĩu nĩ makũrehire project ũtangĩtigithia ya Westernville. Project ĩno ĩ bypass-inĩ ya Kikuyu gũthiĩ Lang'ata, kilomita 1.5 kuma itũũra rĩa riri rĩa Karen na kilomita 2 kuma taũni ya Kikuyu. Nyũmba ici nĩ cia 3 bedroom all en suite, ciĩ thĩinĩ wa gated community, ciĩ gatagatĩ wa mathukuru na mathibitarĩ mekũranĩire ta Kikuyu Hospital, Thogoto Teachers College, Musa Gitau Girls, Alliance Girls na Alliance Boys. Thogora nĩ kwambĩrĩria ciringi milioni 8, ũkaigĩrĩra gĩcunjĩ gĩa 10, icio ingĩ ũrĩhage kahora kahora nginyagia ihinda rĩa mĩaka 3, na nĩ ũraheo financing nĩ mabengi matiganĩte. Hũra 011 768 8288 kana ũtwandĩkĩre email info@mjengoflex.com. Wanaigua kunyakunyo ukamenya ĩyo nĩ ngita, na waigua ngita ukamenya ũcio nĩ mũgithi. Oh yes. Nyitanagĩra na niĩ Joy wa Macharia na niĩ DJ Mark George Msafiri, nani mwingine wewe, o mũthenya wa Friday kuma thaa 4:30 cia ũtukũ thĩinĩ wa mũgithi wa Inoro TV na Inoro FM. Tũgathũngũtha, tũkaina mũgithi, ũgakena na ũgakoma ũnogete nĩ ũndũ ũrĩa tũkũinĩire mũgithi. Na Friday ĩno tũrakũrehera na thĩinĩ wa Inoro TV na Inoro FM. Tupatane. Nduthi sana sana. You'll build trust by me knowing that you're actually not interested about my title. If you're just saying hi to me while you're looking at my shoulders to see who else is the biggest or the big shot in the room to say hi. I don't think that can be achievable or that is normal, because let me tell you, your body will just shut down. Your body will just tell you no. Even your emotions, you can tell when they're not in check. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Madam, hatukuagree. Bro, kama utaki pesa ukae. Ate, what do you mean it was a fake lead? No amenye mdosi ni eguturaga. Riu turathie atia cira turamuona. We ruta wira waku. Kimemia. No twarie. Ndirakwire muthenya ungi utige gubuata buata. Ä ora track thimu yakwa. Wamenya atia ndi haha? Ngiki nwendete guku na ningumenya ngukorwo haha. Njeri, Kiama na Lea ni umonete? Njeri, ndirakuria kana nĩwonete Kiama na Lea. Niĩ ndinoka twarie ũhoro wa Lea na Kiama. I'm want to block up with you. Dada tutigane. I'm dump you. Ĩ nĩ igua ũrĩa ndauga? It's over. Niĩ nĩ nogete niĩ ndigũtũra haha ndĩraga maithori nĩ ũndũ waku. Ũtuĩkĩte kĩ? You are very devil dynamite. Haha nginya tito nginya ũngĩciria ũrore ũguo wone ndĩna nda nginya wĩrĩga kũnjikania haha hakuhĩ ũnyune kũgũrũ. Whom do you think you is? Niĩ ndikwenda niĩ maica ma ndikwenda. I'm not want you. It's over forever and I meant it. Jose, ndĩrenda ũmenye niĩ ndirĩ wa level yaku no igu Kũhana atĩa first lady? Kũhana kĩ? Ndũmicĩte. Niĩ ndikoragwo na time ya kũdeal na andũ useless tawe. So nĩkĩ ũreka? What do you need? Don't waste my time. Oh, koguo thiĩ kwĩ gavana ngamũhe thiri yaku ya ũrĩa ũrathamirie 3 million kuma akaunti-inĩ ya mũkawa. Nĩ ũrageria kwarĩria ũguo? Mbeca icio ũrathamirie cirarĩ cia wĩra ũrĩkũ? We, nĩwĩtĩkia gĩtũmi kĩa niĩ gũgũbuta wĩra nĩ ũndũ wa mũdomo bagi ũcio ũkoragwo naguo kanua mũcene. Nĩ njũĩ nĩwe ũrathamirie mbeca icio tiga gwĩtua. We, nĩkĩ Jose areka gũkũ? Ũcio nĩ Jose? Ĩni. Nĩkĩ areka gũkũ? Kĩũria kĩnene nĩkĩ areka na Karen? Ngai, tũikare gũkũ tũmenye. Ngai, tiga kũrora, tiga kũrora ndũkonekane ũthiũ. Twĩtie soda. Na Jose onake ena mũbango. Ĩni. Wala tũtige kũrora, matigatuone ũthiũ. Nĩguo ũrĩa ndakwĩra kĩmemia nĩwe ndĩrarĩria tondũ ndatinda ngĩkwarĩria na ndũratua kũrĩ ũndũ ndĩrauga. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, is over, I'm dump you. Njeri, nĩkĩ kĩerũ wanjĩra? Githĩ ti ndagũtigire wa mbere? What's new? Lili? Lili kĩmemia? Handũ njĩre nguohere. Why is you not ask I'm forget you? Eh? Ke wĩna memory loss. Ke ihu rĩrĩ rĩaku rĩragũ confuse. Kĩreke ngwĩre ũhoro wa mũmũthĩ. No, ndirakuohera niĩ, ndirakuohera. Not forgive. Njeri, niĩ ndikwendete na ndirakwenda. Nĩ ndegwa mapesa wanibocire tũcokano nĩ ũndũ wa cira ũyũ. No nĩ nogete nĩ gwĩtua na ndigũthiĩ na mbere tondũ ona ũtakĩrĩ mũira cira-inĩ ũyũ. No, ndigũthiĩ na mbere. I won't. You is not meant ũguo wauga ĩ? Ti gavana ndangĩka ũguo atanjĩrĩte. Nĩ njũĩ nĩwe. Ũreciria ngĩ ndĩmũikĩnja wa system ndikuona ũgĩka ũguo ĩ? Joseph, we nĩwe ũraiyire mbeca icio. Atĩ nĩguo ũke ũnjigĩrĩre kĩgenyo tondũ nĩndĩragũbutire wĩra. Typical Karen. No mwaka ũgarũranie gĩtama ũndwĩre atĩ rĩu nĩ niĩ mũici. Joseph, by the way, ndirĩ na time ya kũ waste. I'm a very busy woman. Niĩ ndirĩ na time ya empty threats and stupid threats kuma kũrĩ. Oh, threats? Eh? Mwaheire wĩra na ngĩrĩ mbeca cianyu. Noguo nĩguo ndĩreka. Ndigwĩciria gavana no akene nĩ kũmenya mbeca nĩ njiĩ kwĩna mũici kaguarũ. Ũtoo nĩ njũĩ nĩ mbeca ũkĩrĩ na bata nacio rĩ, ũrenda mbeca ciona? Well, ndĩrenda ũnjokie wĩra na ũhe mũcara maita maya. You're mad. O tawe, you scratch my back, I scratch yours. So, what is it going to be? Kana hũrĩre governor? Sawa. But just know this. I'll be watching you. Oh, I'll be watching you too, First Lady. Jose na Karen. Yani muba munuria thuri. Tiga kwanĩrĩra. Halima. Sadia. Tiga kwanĩrĩra. Nĩkĩ? Ndorere thutha na ũrore wega kahora. Ndore thutha na ndore kahora. Ĩ kahora. Kahora. Kanithe tiga mũnua. Sawa. Sawa. We, uri ti Jose. Kwanĩrĩra. Kwanĩrĩra. Nĩkĩrega harĩa. Tiwe tiga kũrora, tiga kũrora. Nĩkĩo nĩguo tũgagũtuĩria. We nĩkĩ ũreka gũkũ? We nĩkĩ ũreka gũkũ? We nĩkĩ ũreka gũkũ? Nĩ mwathani ũnjĩkĩte ũũ matukũ-inĩ maya nĩ anjĩkĩte wega na akanjehereria thoni cia kũmenwo nĩ andũ. Rĩtwa rĩake nĩ Jehova Rufa ũrĩa ũtuonagia mĩrimũ itũ yothe. Kiumia gĩkĩ tarĩki 27 mwaka ũyũ nĩ tũrurumũke hamwe thĩinĩ wa Rurumũka tuheo kiugo kĩa muoyo nĩ Bishop Michael Wanderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 1. Ũrĩa wothe wĩna Kristo thĩinĩ wake nĩ gũkinyaga hĩndĩ akaingĩra na Kristo thĩinĩ wa Jerusalemu njerũ. Nyitanĩra na Bishop Mwangi Zakayo kuma kanitha wa Priesthood Kamũtĩ-inĩ Church Kiambu kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro thaa 3. Ũthuthuria wa njũragano thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta gũthiĩ na mbere. People should stop this idea that I had directed IG in any way in the past. The only policy directive that is legally binding and to the IG and which can be properly debated by the people of Kenya is the one that I have put in writing and in signature and with my signature as required by the Constitution. Thirikari kũruta mwerekera wa ũhũthĩri wa mĩcinga kũrĩ maabitha a borithi. I'll release the accused person to a personal bond of 50,000. Na mũmbunge wa Naivasha Jane Kihara kũrekio na bodi. Irio to gĩtheri. Nĩkĩ mami? Mami. Gĩkeno gitũ nĩ gĩcokete nĩ tondũ wanyu. No ningĩ rĩu gĩtirĩ kĩrakinyanĩra. Nĩ ũkoraga arĩmi aingĩ mena thĩna wa kĩndũ gĩtagwo blossom end rot. Nyanya yaku harĩa thĩ rĩ, nĩ yanjĩtie gũkorwo na kĩronda. Most cases no ũkore nĩ maĩ tahũnĩte. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Co-op Bank Assurance Intermediary. Ũranjĩra ũguo nĩgetha ũndurithie ĩtiguo? You don't meant it. Ũhenie nĩkĩ? We ũkoragwo wĩ mũndũ shallow mũno. Yani ũgathiĩ ũkagĩa ihu na mũndũrũme ũngĩ arabu ũka-expect niĩ ndere. Ũgathiĩ ũkagĩa nda ya kĩmũndũ gĩcong'i biũ arabu ũkehenia niĩ nĩ niĩ ngũrera. Ĩkĩnyua atumia mũkuaga arũme atĩa? You don't meant it. Ĩtiguo? We wĩ mũkĩgu mũno. Yani ũgathiĩ cukuru ũkang'eng'ana gũthoma gĩthũngũ no ndũngĩng'eng'ana gũthoma thura ya mũndũ. Ta ndora. Ndũndore. Ndĩrenda ũthome thura ĩno yakwa. Ndirakwenda. Na njeherera ndĩna date. Okay, mimi na mukami. Ũcio ti thĩna waku. Ndauga ũnjeherere. Ndũthiĩ. Kimemia ndakwĩra ũũ nawe nĩ ũkerira ũgũthiĩ njera ũbuthĩre kũu nĩ ũndũ wa kũraga Lea na kũhitha mwana wake. Sawa Judge Njeri, ĩtuo wagĩtua cira ũcio. Nani ndagĩkwĩra ũũ Kimemia, ndikarĩra rĩngĩ maithori rĩngĩ nĩ ũndũ waku. I'm not cry again. Yes. Ethiĩ ũkarererwo mwana nĩ thuku mũkũranĩre maitho na kũu. Karen. Kĩũreka gũkũ. We nĩ kĩũreka gũkũ? Niĩ ngũkĩte kũrora Jose toma na meeting ndarĩ ara hand over maũndũ. Meeting ya kũ hand over maũndũ. Maũndũ marĩkũ kana nĩ mbia iria ũiyire? Yani Karen, ũgethara na mbia nĩgetha cira wakuhĩrĩria rĩ ũre ĩtiguo? We chunga mdomo wako ndukanjĩrĩrie ũguo niĩ kĩũria. Na ũthikĩrĩria. Listen to me very well. We na gĩthuri kĩu gĩaku mwaga kũruta kĩiritu kĩu kũrĩa kĩrĩ. Mume tũthiĩ igoti-inĩ noguo ũhoro wa ma. Aha, ũhoro ũrĩkũ? Ũhoro wa ma ũrĩkũ? We chunga sana. Reke ngwĩre waga kwĩciria ũrĩa ũreka we, we nĩwe tũkaruta sacrifice we. Yes. Na for your information kĩũria, ndũkariganĩrwo nĩ njũĩ onawe warĩ na motive ya kũraga Lea. Yes, you had a motive. Ĩni, koguo ũchunge sana maũndũ mau ũrageria kwaria tondũ naniĩ no ngũcenjanirie maũndũ na ndũgakĩgerie gũtuĩka convinced nĩ thoguo. Arĩkũ? We nĩ ũrateithia Karen kũmũhitha? Mũhithe wake? Tiga gwĩtua ũcio mũcemanio muma naguo haha rĩ nĩ wake. Tondũ nĩguo mwendete kwenjera rĩ, mũcemanio ũcio uma wa wĩra. Wĩra ũrĩkũ na nĩ wabutirwo ex accountant? Just so you know, ndĩ mũcokia wĩra. Thengiũ nĩ ũndũ wa tips. Ehe, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Ekulea. Nĩkĩ mũrabanga na mũrata ũyũ waku? Haiya we nyakang'a tangiriria kanua kau. Wanjũria nĩ njũĩ kũrĩa rĩ? Igunia. Itunyuĩ mũĩ kũrĩa rĩ? Atĩrĩrĩ, mwĩ twathiĩ igoti-inĩ ngaria ũhoro wa ma. Nĩ mwaigua? Yes, atĩ nĩ mũĩ kũrĩa rĩa rĩ. Gold diggers. Jose, toka. Atĩ? Ũka. Ũrehe mbirũ ĩyo. Kohũrũkaga. Ngai wakwa Ngai. Ndiuma handå hega. Nĩ sawa? Rĩu ndĩ sawa man. Tũthiĩ. No atĩrĩrĩ Jose, wĩjua nĩguo ũreka tũrenda gũcoka wĩra kũu. Kĩũria, I am sure andũ acio nĩ matukuĩte wana mũno for a very long time. Nĩma, I agree. Ona nĩ nogetio nĩo gũtinda gũkũ makĩnjũranjũria kũrĩa ndangarire rĩ. Niĩ matikũnyona ta ndĩ weak rĩngĩ. Nĩ mekũnyona. Nĩ mekũngunda manjathibũre Jose. One by one. Tawĩyũrie kana ũrĩa andũ makũĩ nĩguo ngoro ĩhana. Tawĩyũrie kana wendo wa rata nĩ wendo wa ma. Na nĩ mahenanagia korwo no wĩthikĩrĩria. Menyerera ndũgakorerwo na ithaga rĩene, ithaga rĩene. Menyerera ndũgakorerwo na ithaga rĩene, ithaga rĩene. Ihinda rĩakwa nĩ rĩrĩkinya. Rũgano rwa hinya. Rĩu tarora. Tigino nĩ acoka. Rwendo. Nĩkĩo njagũrĩte mũirĩtu ũrĩa kũhika gũkũ. Na kĩoneki. Warehe mũirĩtu ũyũ wa kĩrathi gĩa thĩ gũkũ nĩkĩ? We wĩ ũ? Njĩtagwo Rani. Ithuĩ gũkũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũĩ kũrĩa umĩte. Mũcamba. Kũu ti gwitũ mũciĩ. Na ndangĩgirĩrĩka. We nĩ kũ ũrathiĩ? Ndĩrenda kuona baba. Up na time Bĩaiga thĩinĩ wa Inoro TV. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, chairman Top Killers Kenya. We wĩna matanya ma kũgũra mburoti, ririkana mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ, na nĩ ũbatiĩ gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno wa harĩa ũraigithia, na nĩkĩo woka gũkũ Top Care tũkũnyitaga ũgeni wega, tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa ũbatarĩte kũhũthĩra ũkĩgũra mũgũnda. Wacagũra mũgũnda gũkũ gwa Top Care na ũrute deposit, nĩ tũgwĩtĩkagĩria gwaka icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku taya makĩte gũkũ gwitũ. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerere Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Modern Furniture Pacific, kambuni hũrani harĩ ũthondeki na wendia wa gĩtĩ kĩa recliner kĩũmbĩtwo na cuma nditũ o hamwe na heavy fabric, spring cushion na high density sponge, o hamwe na itĩ ingĩ ta antique sofa, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers, na wagũra twakũrehera o haku nja. Headquarter itũ nĩ Kimbo Ruiru, Nyunjure wa Nibs College, Nyĩrĩ twĩ Rũrĩng'ũ na Naikuru twĩ section 58. Thimũ nĩ 0716 335555 kana 0748 48 68 29. Website nĩ www.modernfurniturepacificltd.com. Modern Furniture Pacific, hammering wood your style. Wanaigua kunyakunyo ukamenya ĩyo nĩ ngita, na waigua ngita ukamenya ũcio nĩ mũgithi. Oh yes. Nyitanagĩra na niĩ Joy wa Macharia Nani DJ Mark George Msafiri, nani mwingine wewe? O muthenya wa Friday kuma thaa 4:30 cia ũtukũ thĩinĩ wa mũgithi wa Inoro TV na Inoro FM, tũgathũngũtha, tũkaina mũgithi, ũgakena na ũgakoma ũnogete nĩ ũndũ ũrĩa tũkũinĩire mũgithi. Na Friday ĩno tũrakũrehera na thĩinĩ wa Inoro TV na Inoro FM. Tupatane. Nduthi sana sana. Kaĩ magĩũka na mũtu mũtheri? Ĩni, nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice, thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Onaguo twĩnaguo wa mbicũri kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka, ĩtia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ ĩhĩaga na ihenya, ĩrĩ cama na nĩ ĩkũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mam, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Rĩrĩa ngurarĩire mbara-inĩ cia mũtũrĩre ũyũ, ndoka harĩwe nĩ ũnũmbũyagia irondoko gakĩrĩrĩ. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya star 812 star 789 hash, na ũririkane Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro thaa 3. Ũthuthuria wa njũragano thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta gũthiĩ na mbere. The only policy directive that is legally binding and to the IG and which can be properly debated by the people of Kenya is the one that I put in writing and in signature and with my signature as required by the Constitution. Thirikari kũruta mwerekera wa ũhũthĩri wa mĩcinga kũrĩ maabitha a borithi. I'll release the accused person to a personal bond of 50,000. Na mũmbunge wa Naivasha Jane Kihara kũrekio na bodi. Hatirĩ ũndũ ta nganja nĩ ciehanda wega thaa 3 na nĩ ihinda rĩa mohoro ma Inoro thaa 3 mũthenya wa gatano wa kiumia gĩkĩ tarĩki nĩ 18 mweri wa 7 mwaka wa 2025 harĩa hothe ũratwĩrorera ngĩhoka nĩ watindia thayũ oro ũndũ ũmwe na kiumia gĩaku kĩrarĩ kĩega mũno makĩria. Reke tũinĩkĩrĩrie na mohoro ma kiumia gĩothe na ũkĩririkane mũthenya wa ũmũthĩ noguo tũkoragwo na ndereti itũ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte ũhoro wĩgiĩ kĩrĩma gũkorwo kĩnyitanĩra na thirikari nĩ harathiĩ mahĩtia nĩkĩ Mount Kenya oro ũndũ ũmwe ũroneka ta ĩtiganĩirio nĩ thirikari nayo ĩgatiganĩria thirikari nĩ gũtirĩ maũndũ maingĩ manene tũrona magĩthiĩ na mbere. Tũgũkorwo na mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ ona ningĩ mũteti tũgũkorwo tũkĩaranĩria na John Kamau ũrĩa nĩ akinyĩte gwa kahinda gaka tũgũkorwo na ndereti o kahinda gatarĩ kũnene. No mbere ndaya tũkwambĩrĩria na mohoro niĩ njĩtagwo Gĩcimo Joseph tũgũkorwo tũgĩteithania wega na Stanley Kinyanjui nĩwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Tukiambia kũrũmĩrĩra njũragano ya mũrwaru ũngĩ thĩinĩ wa thibitarĩ mũnene wa Kenyatta tarĩki 17 mweri ũyũ ũrĩa nĩ Edward Maingĩ Ndegwa harĩ wodi-inĩ ya 7B maabitha a DCI rĩu nĩmaikĩtie ngono mwĩkũĩrwo wa ngero ĩno Kennedy Kalobotore ũrĩa ũrĩ moko-inĩ ma maabitha aya rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere. Nayo thibitarĩ mũnene wa Kenyatta nĩmarekereirie ndũmĩrĩri makiuga atĩ Kalobotore atwarirwo thibitarĩ-inĩ ũcio mwaka mũhĩtũku mweri wa 11 na ndarĩ andũ ao kana bamĩrĩ andũ metanĩtio nao na arakwĩrwo gũtabania njũragano ningĩ ya Gilbert Kinyua mweri-inĩ wa kerĩ mwaka ũyũ. Waithira wa Ndwati nĩ ũratwambĩrĩria na riboti ĩno. Kennedy Kalombotole ũrĩa nĩ mwĩkwĩrwo mũnene wa njũragano ya Edward Maingĩ Ndegwa mũndũrũme wa mĩaka 54 tarĩki 17 kiumia gĩkĩ wodi-inĩ ya 7B thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta nĩ aikĩtio ngono nĩ maabitha a ũthuthuria a DCI. Njũragano ĩno yũkĩte mĩeri 5 thutha wa Gilbert Kinyua kũragĩrwo thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Kenyatta arĩ gĩtanda-inĩ gĩake mweri wa kerĩ mwaka ũyũ wodi-inĩ ya 7C ongero ĩrĩa yatabanirio na kahiũ. Riboti-inĩ ya DCI Kalombotole ũrĩa kũrerĩkana ararĩ o mũrwaru thibitarĩ-inĩ ũyũ arahithũkĩirwo wodi-inĩ yake thutha wa makinya ma taritari irarĩ na thakame kũmerekeria wodi-inĩ yake kũrĩa marakorire macuka morĩrĩ marĩ na thakame na kahiũ karĩa karekwĩrwo gũtabania ngero ĩno gatetwo nja ya wodi ĩyo gathaitwo na grovu cia moko. I am aware that the reason why he was not presented in court this morning is because the DPP could not approve of the charges because they did not have sufficient evidence. The file has been thrown back to them to go and find sufficient evidence. Now, this is a man, you should see him. He's small-bodied, he's disheveled, very sickly, seemingly mentally unstable, chronically ill, suffering from at least 3 conditions, known conditions. Somehow this person was able to commit a murder and cover up the evidence so that there is not enough evidence to charge him. It's a circus. It's a circus. Must end. Wakiri wa Kalombotole augĩte aikĩtio ngono hatarĩ na mĩthingi ĩrĩa yagĩrĩire amu ũgima wake wa mwĩrĩ wĩ hatĩka-inĩ na arekwĩrwo gũkorwo na thĩna wa meciria gũkũ riboti yake ya thibitarĩ ĩkĩonania atĩ ena mũrimũ wa cukari na nĩ arang'ang'athara mahinda kwa mahinda. After making my inquiries, he was then taken back to Kenyatta. He went for under triage, where in fact it was discovered that his high blood pressure had shot up. His sugar level had shot up tremendously. This is a person with high blood pressure, high sugar levels, type 2 diabetes, and chronic seizures. Thibitarĩ wa Kenyatta ugĩte nĩ Makalombo Tole ararĩ mũrwaru wa ihinda iraya thibitarĩ-inĩ ũyũ na ndarĩ andũ ao. Thibitarĩ ũyũ ũkiuga nĩ ũgeretie gwetha andũ ao na njĩra itiganĩte ona kũgerera nenda cia ũkinyanĩria, no ĩndĩ mationete mũndũ ũreĩtania na mwĩkwĩrwo ũyũ kana ũramenya nĩ wakũ. Ona rĩrĩa arekwĩrwo gũtabania ngero ya kũraga Gilbert Kinyua mweri wa kerĩ na thutha ũcio kũrekwo aikare o wodi-inĩ yake, thibitarĩ wa Kenyatta ugĩte nĩ kũragire kũndũ angĩatwarirwo amu ndarĩ andũ ao na nĩ ĩgeretie kũmetha hatarĩ umithio o wothe, na oho ndĩaheirwo mwerekera nĩ maabitha a ũthuthuria. Ngĩribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi. Ũragĩikaraga thibitarĩ to ndarĩ andũ ao. Thutha wa President William Ruto kuga Akenya arĩa marageria gũtharĩkĩra biacara cia Akenya kũhũrwo rithathi cia magũrũ, ndeto ĩrĩa yekĩrirwo mũkonde nĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen akiuga atĩ arĩa othe maratharĩkĩra ceceni cia borithi kũhũrwo rithathi. Rĩu Murkomen nĩ atheretie ndũmĩrĩri ĩno yake na kũhe maabitha a borithi ndũmĩrĩri ya ũrĩa mabatiĩ gũkorwo makĩhũthĩra mĩcinga yao kana hinya mũkĩrũku. Mwandĩki witũ Gĩtonga wa Mboi ena riboti ĩno makĩria. Thutha wa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen kuga ekinaĩ mahũrwo rithathi. Na tumeambia polisi mtu yoyote mwenye atakaribia police station piga yeye risasi. Mtu yoyote. Mĩario ĩrĩa yekĩrirwo ritũ nĩ mũnene wa mbirarũ ciothe cia ũgitĩri President William Ruto akiuga mũndũ wothe ũratharĩkĩra ceceni ya borithi kũhũrwo rithathi ya kũgũrũ. Mtu kama huyo apigwe risasi miguu aende hospitali akienda kotini. Murkomen augĩte nĩguo borithi mahũthĩre hinya mũkĩrĩku kana mũcinga wao kũratha no nginya ĩkorwo ĩrĩ rungu rwa mĩtaratara na mawatho ma kũhũthĩra mũcinga. Hinya mũkĩrĩku ndũbatiĩ kũhũthĩka arĩ ta njĩra ya ihera rĩa gĩkuũ. Borithi ndabatiĩ kũhũthĩra hinya mũkĩrĩku angĩkorwo mwĩkwĩrwo arĩ moko-inĩ make. Na oho borithi ndabatiĩ kũhũthĩra hinya mũkĩrĩku ũrĩa ũkĩrĩte mĩhaka na meciria-inĩ make. Matter now, which has attracted a lot of public discourse in the recent past, especially after my visit to Dagoretti and Kikuyu police station, I thought it was necessary to put these policy directives in paper so that I can be held to account by the people of Kenya. Harĩa borithi aremererwo na gũkĩrio hinya, borithi ndabatiĩ kũhũthĩra mũcinga wake kũnina kana kũguraria mũndũ, na kũngĩkinyanĩria nĩ aratha mũndũ abatiĩ kũheo motungata ma hi na hi kĩronda-inĩ kĩu, na oho kũmenyithia rũhonge rwa kũramata mĩtugo ya borithi rwa IPOA. Morning, I have dispatched the policy to the IG, and it will be shared to the public, giving various recommendations on how they can be able to use force, when they can use force, what is the prevailing legal framework. Igũrũ wa ũguo borithi mathĩtwo kũhe ũgitĩri arũrũngani arĩa maratabania mĩrũrũngano ya thayũ, na oho kũmagitĩra kumana na gũtharĩkĩrwo nĩ mĩitũ kana ekinaĩ. Ona gũtuĩka borithi no mahetwo wĩyathi wa kwĩgitĩra na njĩra ĩrĩa mangĩhota kumana na gũtharĩkĩrwo nĩ arũrũngani, harĩa mabatiĩ kũrora mĩtugo ya arũrũngani na gĩkĩro kĩa ũregani wao, na oho ciĩko o ciothe iria iraiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ. The only prevailing policy directive on use of force and use of firearm by police officers to either protect themselves and protect members of public, and also when dealing with and apprehending criminals. Ti rĩmwe merĩ kana matatũ mawatho maya maheanagwo na magakundio rangi iratathi-inĩ, na ona rangi ũtarĩ ũroma borithi makamagarara, na aingĩ ao gũtirĩ kũnene matwarĩtwo. Maitho mothe rĩu makĩerekerio kũrĩ rũhonge rwa borithi kana nĩ magũtĩĩa mawatho maya ma mũnene wao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi. Tũrĩ ho cikuruhanĩte na mĩrũrũngano, mũmbunge wa Naivasha Jane Kihara rĩu nĩ arekereirio na bodi ya ciringi 50,000 na mawakiri a mũmbunge ũyũ ũrĩa ũraikĩtio ngono agĩthitangĩrwo gũkorwo agĩcogera ngahĩha hingo ya mĩrũrũngano ya Sabasaba. Merĩte igoti Kihara ndarĩ na mahĩtio mothe ĩndĩ aratũngio mbara nĩ ũndũ wa mũrũgamo wake wa kĩũteti. Mwandĩki witũ wa mohoro Mace Wadia wa Mũrĩithi atindania nake igoti-inĩ. Kiroko kia Jumaa igoti-inĩ rĩa Milimani Nairobi, Mũmbunge wa Naivasha Jane Kihara marĩ na mawakiri make marokire igoti-inĩ thutha wake kũrara mbebo-inĩ cero-inĩ ya ceceni ya Pangani. Kihara ũrĩa ũthitangĩirwo gũcogera ngũĩ hĩndĩ ya mũrũrũngano wa Sabasaba mbere ya arũgamĩte rũbaũ-inĩ, arũmĩrĩri ake arĩa mekwĩiyũrĩte igoti-inĩ maitĩka gũkũya rwĩmbo rwa kũmenereria thirikari makĩonania ũnyitanĩri wao na mũmbunge ũyũ. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka, Ndegwa Njirũ na mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kagucia arĩ o gatagatĩ-inĩ ka mawakiri arĩa marũgamĩrĩire Kihara merĩte igoti mabĩtia manene marĩa mũmbunge ũyũ ekĩte nĩ kũnyitia mĩrũgamo yake ya kĩũteti. To admit this charge, therefore, Your Honor, this court would be rising up to the occasion of limiting her rights. Mwena wa thitango ũkĩenda Kihara atacũkĩrio ikinya rĩa watho mbere ya mũcirithania Ben Mark Ehumbi magĩtemania thitango ciao maugĩte angĩaga kuoerwo ikinya rĩa watho kwaya gũkorwo na macira mangĩ ma ũcogeri. 895 about rejection of charges or 134 as to the propriety and contents of a charge sheet. Cira ũyũ ũrĩa woete mathaa matanyihĩire 3 mawakiri a mĩena yerĩ magĩcokanĩria. Mũcirithania Ehumbi atua Kihara arekererio na bodi ya ciringi 50,000. I'll release the accused person to a personal bond of 50,000. Mũingĩ na atongoria arĩa mekumagarĩtie Kihara magĩkũmithia thirikari nĩ ũndũ wa gĩko gĩa gũikio ngono maugĩte nĩ moĩ nĩ njama ĩbangĩtwo kũrĩ atongoria arĩa marĩ mwena wa mũng'ethanĩro ĩndĩ nĩ mebarĩirie gũkanyuĩra. No njuge nĩ ndakinya gathũrũ mũndũ ga siasa tondũ nĩ matũma nyandĩkwo OB na matũma ndare cero ndaire banga-inĩ, kwoguo na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ njetereire niĩ gũkũ thĩ ĩno tiga gũtetera Kenyans na gũtetera andũ akwa. Ũhoro ũyũ wĩgiĩ maandamano marĩa mekirwo mweri 7 arĩa mabangire gũka kũrehe itoi nĩgetha ithũkangie indo cia andũ aitũ nĩ mũĩ gũtirĩ ũndũ mũtoĩ, na rĩu mũrenda gwĩtwo atĩ gũtirĩ ũndũ mũramenya mũkauga mũndũ ta Jane Kihara na nginyagia mũtarĩ na any accusations arehwo thĩinĩ wa igoti. Nĩ tũĩ nĩ mũtũbangĩire kũnyitwo tũrĩ ithuothe na tũtiramwĩtigĩra na gũtirĩ ũndũ tũretigĩra na tũgũthiĩ na mbere na kũrũgama na kĩhoto na kũrũgama na Kenya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. We also want to thank the parties who have been with us, His Excellency Kalonzo Musyoka, His Excellency Rigathi Gachagua, Her Excellency Martha Karua, Justin Muturi, for the support that you've been giving to us. Tũgũthiĩ na mbere na kũ-demand accountability, tũthiĩ na mbere na kũ-demand atĩ thirikari ya Kenya Kwanza no nginya ĩ uphold gatiba. Cira ũyũ ũgatuo mũthia-inĩ wa mweri wa 7 tarĩki 29. Kũrekererio kwa mũmbunge wa Naivasha Jane Kihara, atongoria kuma mwena wa mũng'ethanĩro maugĩte ona nĩ hĩndĩ kĩronda kĩao kĩongereirwo cumbĩ gĩa kũthiĩ na mbere na gũtetera a Kenya makiuga nĩ nginya thirikari ĩrĩ bingi kĩrĩa yereire a Kenya. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ igoti-inĩ rĩa Milimani kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Haya, tũtigane na cia magoti na ngwĩhoka nĩ ũndũ wa ũrĩa tũkũreheire riboti nyingĩ cia magoti ndũngĩaga tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ twĩgiĩ magoti. Ekwĩrwo erĩ a ũici rĩu nĩ moragĩtwo na gũcinwo nĩ mũingĩ mwena wa Thiba North Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Mũingĩ ũrĩa huma na matukaya na nĩguo ũmundirie ekwĩrwo aya ũkĩrĩkana atĩ ona thengia wa ũici wa gũkorwo makĩmundio ũici no ũthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria mwena ũyũ wa Kirinyaga. Boni Wathuku nĩ aratarĩria makĩria. Nĩ ndogo ĩrĩa ĩratoga harĩa ekwĩrwo erĩ a ũici macinĩtwo nĩ mũingĩ thutha wa kũhobanĩrio makĩiya itũũra-inĩ rĩa Thiba North Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Mũingĩ ugĩte atĩ ekwĩrwo aya matikoretwo makĩhe itũũra rĩrĩ thayũ na nĩkĩo moete watho moko-inĩ na gũtabania gĩko gĩkĩ. Matũũra mothe matũrĩte meiyĩte o handũ nĩ meiyu, ona andũ arĩa meingĩ nĩ aiye, ona angĩ aingĩ nĩ aiye. Ĩni watiga nguo ciaku makanũra, watiga ndũĩ makoya. Raia ecama iga atĩrĩrĩ nĩ metho. Maugĩte atĩ kuona atĩ ciĩko cia wĩkinaĩ nĩ ikoretwo ciongererekete matũũra-inĩ maya nĩ ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩrakaria aikari mwena ũyũ. Raia nĩ rĩkoretwo ĩ ndakaru mũno nĩ ũndũ wa anake acio gũtũmĩra hinya ũkĩrĩte, makoretwo makĩiya mĩciĩ ya andũ, kũbunja mabiacara ma andũ, ona incident magakũnyita magagũtunya mbia ciaku, lakini mwico wa wakinya ũmũthĩ mũngĩona harĩa nĩho mathirĩra nĩ gũcinwo macinwo na tairi. Morĩtie thirikari gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na mũingĩ harĩ kũhĩtana na ciĩko cia wĩkinaĩ matũũra-inĩ maya na nĩguo kũhukia thĩna ũrĩa ũkoretwo kuo. He hĩndĩ ndirikanaga ndacemanirie na imwana inya ina tũbiũ, twahĩtũkanire nao thutha wa ndagĩka nini magĩcoka thutha makĩnjĩra, we mzee simama. Ndagĩka o ĩyo gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na kabiũ ga caina gagũcaina na reke njuge. Mĩĩrĩ ya ĩrĩa ĩtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Kĩrũgũya gũkũ maabitha a borithi makĩanjĩrĩria ũthuthuria. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Thiba North Mwea kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Thengiũ Boni. Munini wa President Kithure Kindiki augĩte thirikari no ĩrathiĩ na mbere na gũkinyanĩria maũndũ marĩa merĩire mũingĩ hingo ya kambeini, na maũndũ maya akiuga atĩ nĩmo magacokia kũrĩ mũingĩ na nĩguo ũmaigĩrĩre ratiri hingo ya kambeini cia mwaka wa 2027. Akĩaria arĩ kũrĩa mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri, Kindiki augĩte atĩ maũndũ maya nĩmo magatũma Akenya gũkamacokia thĩinĩ wa itĩna rĩa kerĩ. Wambui wa Macharia arĩ na riboti makĩria. Icigo-inĩ itiganĩte mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri, munini wa President Kithure Kindiki atuĩkanĩtie arĩ hamwe na atongoria angĩ kuma mwena ũcio magĩthiĩ na mbere na kũhunjia marĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩkoretwo ĩgĩkĩra mũingĩ. Kindiki ahinyĩrĩirie atĩ itanya rĩao nĩ gũtigĩrĩra o tabarĩra ĩrĩa mambĩrĩria nĩ yarĩkĩrĩra mbere ya mwaka wa 2027, kuona nĩyo ratiri ĩrĩa mũingĩ ũkahũthĩra kũmacokia gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Na sisi tutaendelea kusukuma kazi kuipeleka mbele, tukijua ya kwamba kiongozi faida yake ni ile mambo ambaye amefanya kusaidia mwananchi, sio uchochezi, sio vita na sio mambo ya ukabila. Kũhĩtũkĩra ũnyitanĩri wa President William Ruto na Raila Odinga, Kindiki augĩte o nĩmehotorete gwetha kĩhonia kĩa maũndũ marĩa marahutia Akenya no ti ateti a mũng'ethanĩro. Kutueleza na kutuelekeza kwa hiyo amani na maneno ya kushikana na maneno ya kuweka umoja wa nchi ni mheshimiwa wetu Mheshimiwa William Ruto, vile sasa hivi wameshikana na mzee wetu kiongozi wetu Prime Minister Raila Amolo Odinga. Erĩte Akenya matige gũthikĩrĩria mĩario ya ateti arĩa marahũra ũteti wa kũgayũkania Akenya, akiuga acio nĩo maracokia bũrũri na thutha, mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ atongoria angĩ kuma mwena ũcio. Mama hapa unasema hata kama ni kuibia Ruto kura tutaiba. Wewe unaanza kuplant mbegu mbaya kwa kichwa ya Wakenya. Wewe ndio unaanza sasa kuambia watu hatutakuwa na free and fair elections. Wewe sasa ndio unaweka mbegu ya kuanza kupiganisha Wakenya. IBC will conduct free and fair elections. Ukitaka kuongoza, lazima pia ukubali kuongozwa. Sisi wote, hata mimi ninataka hiyo kiti. Lakini lazima tujue utaratibu vile unafanywa. Ukitaka kupanda, kuna mabega ya mtu utakanyaga. Mwingine akitaka kupanda, we pia peana mabega yako wapande, siku moja utakanyaga mwingine upande. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Haya, riboti ĩyo ya Wambui wa Macharia nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩtũtwara thĩinĩ wa kahinda gaitũ ka mbere ga gũikĩria, na ũkĩririkane tũkĩrĩ nginya na ndereti ũthiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte, Facebook Inooro TV Kenya, kũrĩa kwa X na namba itũ ya Ethemethi. Tũracokereria, tũgũcokereria hamwe na maya. Tũgĩcokereria mũndũ ũmwe gũkua na ũngĩ kũgurara ũru mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Kabati Murang'a. Nĩ ũretha mabati mena hinya magemu na ma kwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku, ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Kupika ni sherehe daily, lazima niweke Royco mchuzi mix kwa githeri, ongeza kaladha na karoiko kwa spinach, 10 over 10 hela flavor kwa kasupu, nikiongeza Royco wataseva hiyo kuku, flavor kwa omena zile zote unazopenda, flavor wanga ajab ka una boil maharagwe, Royco mchuzi mix una fry pia kwa chipu, pika kama Royco mchuzi mix. Hũthĩra Royco mchuzi mix harĩ irio o ciothe ũkenere mũcamo mwega. Royco mchuzi mix, pika kama wewe. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morfix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morfix, ultimate quality. Na tũrabatara Royco cubes igĩrĩ tondũ Royco cubes ciĩna iron koguo igakũhe mayũ ma gwĩcukuma na gũtũũra wĩna hinya. Jisukume na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Howdy cowboys and cowgirls. Muthenya wanyu wĩ haha rĩu. Down by the river on a Friday night. Kurĩra karenda yaku tondũ tarĩki 26 mweri ũyũ wa Julai njĩra ciothe cia country music igakorwo cierekeire Ngong Race Course gũkũngũĩra mũthĩ wa International Cowboys and Cowgirls Day. You got to know when to hold up. Harĩria iratũ ciaku na ngũbia yaku ya Stetson nĩ amu nĩ tũgakorwo tũgĩkũnengereria nyĩmbo cia aini megatũ a country music kuma kũrĩ aini arĩa wendete Sir Elvis, Gianna, The Urban Cowboys na aini angĩ aingĩ tũtangĩrĩkia magĩgũthuthĩra. Mwago ũyũ ũgakorwo ũgĩterebwo nĩ Jeff Koinange na Cairo the Countryman. Wĩgwatĩre tigiti waku kuma Ticket Sasa. Tũgakũmemerekeria mwago ũyũ ĩmwe kwa ĩmwe kuma ceceni ya Citizen TV na Inoro TV kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩkĩ mami? Mami. Gĩkeno gitũ nĩ gĩcokete nĩ tondũ wanyu. No ningĩ rĩu gĩtirĩ kĩrakinyanĩra. Nĩ ũkoraga arĩmi aingĩ mena thĩna wa kĩndũ gĩtagwo blossom head rot. Nyanya yaku harĩa thĩ rĩ, nĩ yanjĩtie gũkorwo na kĩronda. Most cases no ũkore nĩ maĩ tahũnĩte. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Co-op Bank Assurance Intermediary. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩ ihoru maita merĩ kũrĩ bamĩrĩ ĩmwe ĩgũthiĩte kũruta mwendwa wao nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Montezuma Kabati kaunti-inĩ ya Murang'a barabara-inĩ nene ya kuma harĩa Thika gũthiĩ Keno. Ũũ nĩ thutha wa atumia erĩ arĩa kũratuĩka atĩ nĩ a nyina ũmwe kũgũthwo nĩ rori magĩkĩra bara nĩgetha maingĩre thĩinĩ wa nyũmba ĩyo ya kũiga mĩĩrĩ. Joseph Wachira na riboti makĩria. Rũcinĩ rwa wagatano thaa 3:30 barabara-inĩ nene ya kuma Thika gũthiĩ Keno nĩho mũtino ũyũ wonekete. Kũratuĩka kuona nyũmba-inĩ ĩyo ya kũiga mĩĩrĩ nĩ hagĩaga na mũhatĩkano mũnene wa ngari. Acakai amwe nĩ makĩraga mũkĩra ũyũ ũngĩ wa bara na kũiga ngari ho na gũkĩra magũrũ. Na ũguo nĩguo kũhanĩkire mũtino-inĩ ũyũ atumia acio erĩ arĩa kũratuĩka nĩ a nyina ũmwe makĩgũthwo nĩ rori na ũmwe akua hau hau ũcio ũngĩ agĩtwarwo thibitarĩ-inĩ ena nguraro njũru. Wa rori nĩwe uma na mahĩtia tondũ ngari cikũrũgamĩte haha wega Atumia acio nĩ gũkĩra magũkĩraga barabara, erwo a slow down, lakini hakusikia yeye mpaka ameinua mpaka mkono asimame, lakini sasa ametoka na nguvu kama ameingia. Sasa ndio amepata wa maadhi walikuwa shamaliza kuvuka barabara, akakuja kama amewabonda. Manyitanĩte rĩ arĩ a nyina erĩ matuĩka nĩ magũthĩrwo handũ haha, na gĩko kĩrĩa tũrona kĩmwe nĩ atĩ mũtumia ũmwe nĩ ahurũka, no ũcio ũngĩ nake tũtiũĩ ũhoro wake mũno. Na kuona kwanakorwo na mũhĩnga wa thĩgĩngĩ haha wa kũhakania mĩena ĩrĩ ya bara no ũgĩcoka kũgũithio na kweherio nĩ andũ matoĩkaine. Aikari mwena ũyũ marenda hekĩrwo bara ya igũrũ ya magũrũ. Na ndĩ mũikari wa gĩikaro gĩkĩ kĩa Makendi, na nĩ harĩ na thĩna tondũ na rĩrĩa yakagwo haha nĩ twarĩragĩra Ngai tũkamũria yoka haha hagakorwo hena thĩna tondũ hatirĩ kĩwanja kĩrĩa kĩagĩrĩire, na nĩ hokĩte hagokaga tũmathĩna ta tũtũ. Cia thirikari kana ene mocarĩ ĩno nĩ wega makorwo na ihinda rĩa gwĩkĩra bridge handũ haha, tondũ handũ haha nĩ hakuhĩrĩirie andũ aingĩ mũno. Mekĩre bridge kana mekĩre bump na kũrĩa thutha kana na harĩa ũguo, nĩgetha gũkorwo na ũhoro wa gũsave mĩoyo. Mwĩrĩ wa mũtigairĩ ũtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya General Kagothika rĩrĩ rori ĩrĩa ĩkuruhanire mũtino-inĩ ũyũ na ĩgĩkuo nĩ maabitha a borithi. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kabati barabara-inĩ nene ya Thika gũthiĩ Keno, njĩtagwo Joseph Wachira. Riboti ya kĩeha kuma kũrĩ Wachira. Aikari a wadi ya Rare gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru rĩu nĩmagĩte na gĩikaro na maabitha a kũrangĩra nyanjara cia nyamũ kuma iria-inĩ rĩa Naikuru, na ũũ nĩ kũrũmĩrĩra tharĩkĩra cia mahinda kwa mahinda kuma kũrĩ hiti oro ũndũ ũmwe na ngarĩ na iria cikoretwo cikĩrimũtha matũũra-inĩ ngũrani ma wadi ĩno. Nĩ mũcemanio ũtabanĩtio nĩ wabici ya mũmbunge wa Njoro Charity Kathambi Kĩoneki arĩ gwetha kĩhonia, na ũũ nĩ thutha wa kĩhĩri kĩa mbũri oro ũndũ ũmwe na ng'ondu mwena ũyũ gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ ici na gũtiga rĩu icegũ cia aikari aya irĩ ũtheri ta ũrĩa Robert Wamaina aratwĩra. Kũhakania kwa wodi ya Rare na rũnyanjara rwa iria rĩa Naikuru nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mabatiĩ gũkorwo marĩ ma gwĩtĩĩrwo nĩ aikari a wadi ĩno. Ĩndĩ wa mũhaka rita rĩrĩ handũ ha gũkĩrĩrio mũnyaka akĩrĩirio mũtino wa tharĩkĩra cia mahinda kwa mahinda. Ndĩ ya game na nyamũ icio nĩ ũgwati tondũ ta cimba cimba nĩ ũgwati, cimba no ĩkũrĩe na ĩkuma kwao rĩ, we ndũngĩhota kũmĩcokia kwao, no mahũrire thimũ moke maicokie. Okorwo nĩ nyamũ ĩno ĩgwĩtwo ngarĩrĩ, ngarĩrĩte ngui ciakwa inya na nĩcio security yakwa ya nja. Kĩndũ ta mĩeri ĩrĩ ĩthirĩte ũguo, na hiti nĩ ciokire na ikĩrĩa ng'ondu ciakwa ithatũ na kori, na rĩu ngĩoya ikinya rĩa naihenya ngĩthiĩ ngĩriboti kũrĩ thirikari kũhĩtũkĩra wabici ya cibũ witũ. Nĩ tharĩkĩra igucĩrĩirie wabici ya mũmbunge wa gĩcigo kĩa Njoro nĩwe Charity Kathambi kũgomithania aikari na maabitha a rũnyanjara rwa iria rĩa Naikuru gũcirĩra thĩna ũyũ kuona hiti ici rĩu irerimũthĩra mĩgũnda-inĩ ya mũingĩ na gũciaranĩra kuo. Andũ a KWS nĩ moka na he conclusion twamĩki twauga kuma ũmũthĩ thigari cia KWS cigũikara mũciĩ ũyũ wa Rare ci make sure kũu guothe kũrerwo kĩrĩma ga Kanũgũ kũrĩa Karogoe mũtitũ na kũu kũngĩ guothe bici iria cikũu kana hiti nĩ ciaumbuthũrũrũka. Ũtwarĩrwo mbũri na kila kitu. Maofisa a KWS wona moka mamũihũrithia fomu ĩyo mathiĩ gũtirĩ ũndũ tuonaga. Rĩu tũruona nĩ tũraigua ruo mũno na gũtinda atĩ ngĩcokera ng'ano icio ũguo. Angĩkorwo mbũri ciakwa ciarirwo 10 years time 2016. Aya marehirwo hau thigari icio ciarehirwo rĩ itiĩtĩkagĩra kũrĩra andũ ũtukũ ona mũthenya matitũthiagia nũgũ. Niĩ thithagĩra waru ciakwa mũgũnda na kahiũ ngarugĩra hau, ciana igoka hwainĩ nĩguo ndĩtonya nyũmba. Nĩ thĩna ũkoretwo ũkĩhatĩka arĩmi mwena ũyũ, aikari makĩenda thirikari gũtacũkia makinya kuona hiti ici rĩu iramaiga ũgwati-inĩ wa gũtharĩkĩrwo gwa ciana ciao igĩthiĩ na kuma thukuru kuona kũrĩ na mabebe. Ciana iria ndĩ nacio nĩ tũcũcũ, tũthiaga thukuru na gũkũ rũgongo, mathiaga na gatoci nĩgetha mamũrĩke hiti nĩgetha ĩtĩkĩre kwehera. Compensation iyo ya kũrĩhwo mahiũ mao ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere tondũ gũtirĩ hĩndĩ gũkorwo mũndũ nĩ ena mbũri ya ngiri 20 nĩ yarĩo nĩ hiti na ũhoro ũcio tũcoke tũkirĩre. Nĩ matũrĩhe indo citũ mairige kwao, twamakora rĩ matũnyite, matũkora rĩ tuona nĩ nganja ithire nĩ arũme rĩu tũrĩ arũme. Ngĩribotera Inooro TV kuma Rare Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Tũgĩcokereria Arĩmi a kahũa gũthiĩ na mbere kũregana na marĩhi ma ĩmwe kwa ĩmwe. Nĩ ũretha mabati mena hinya magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku. Ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road Exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Tuthiĩ na mbere na arĩmi a kahũa kuma thathayatĩ-inĩ ya Mũgaa Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ rĩu nĩmareganĩte na mũbango wa thirikari wa kũmarĩha na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Ũũ nĩ thutha wa thikũ 5 thutha wa kwendio gwa kahũa kao, makiuga atĩ ũyũ nĩ mũbango wa kũnina thathayatĩ ciao kũrĩa matũũra-inĩ. Kũringana na arĩmi aya, marauga atĩ mũbango ũyũ waya gũkorwo ũrĩ wa kũiya mbeca ciao, makĩũria rĩu thirikari kũrũgamia mũbango ũyũ kaimana. Thirikari kũgerera ministry ya thuthaitĩ ĩratanyĩte kũrutithia wĩra mũbango wa kũrĩha arĩmi a kahũa na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe mwambĩrĩrio wa mweri ũyũ. Mũbango ũyũ no ũthiĩte na mbere na gũtũngio ũregani. Igua nĩ igwĩkĩrwo icimũ-inĩ ciana iria ndĩrathomithia itithoma na arĩa angĩ me thutha yakwa mekũrĩo nĩ thĩna. Thimũ-inĩ rĩ, thimũ-inĩ ndĩngĩtũteithia. Thimũ-inĩ nĩ tũregete kũrega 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 tondũ tũtingĩhota. Atumia mũtumia to mũkũrũ ũngĩmũrehera thimũ nĩ egũhota gũthiĩ na Hĩndĩ ya mũcemanio wa mwaka ya thothaitĩ ya Mũgaga Mathĩra kaunti ya Nyĩrĩ ĩrĩa ĩrĩ na thothaitĩ cia Kĩamabara, Gatina, Kagumo-inĩ, Gathũgũ na Kĩeni, arĩmi aya makĩonania marũrũ mao harĩ mũbango wa thirikari wa marĩhi ma ĩmwe kwa ĩmwe ma kahũa kao. Tondũ wona wandũmĩra mbia rĩ, ũyũ secretary manager rĩ akaruta mĩcara ya kũrĩha aruti a wĩra na ona bodi ĩyo ĩ hau rĩ ĩngĩũka gwĩka atĩa gũkwĩtara. Tũtũragio nĩ nyũmba ĩrĩa kahũa kaimba ngoka ngera andũ aya kahũa nĩ kanyimbĩire ngaheo 10,000 ngathiĩ ngatuithia kahũa kahũa kau ndarĩkia kũnengerwo mbeca icio nacio kana thimũ rĩ maina ndigakũrehera mbia icio ngathiĩ gũtwara kũrĩa ngwenda gũtwara. Ũguo twauga ũhoro ũcio wa gũtũmĩrwo mbeca na thimũ tũtirenda ta arĩmi akĩ. Kũringana na arĩmi matiganĩire na mũbango ũyũ kuona o maramenyerete kũrĩhwo mbeca ciao irĩ hamwe tha wa mwaka na makarĩhwo bengi-inĩ kũrĩa macokaga kuoya ngombo. Rĩu ta niĩ ndĩ mũciari nĩ thomithagia na rĩu ũguo tũkĩrĩhwo na society nĩ njega nĩ tũkaga tũgakomberwo kinya mbeca cia school fees no twarĩhwo na thimũ gũtirĩ ũndũ ta ũcio nĩ tũheagwo kinya ndawa. Muoyo yatuĩka mbeca irĩtũmagwo na thimũ iriũkaga itemengetwo ũguo ndikona fees njiganu ya gũthomithia ciana ũguo ndĩheagwo ciringi 100 kama me. Arĩmi aya maugĩte mũbango ũyũ waya kũnina thothaitĩ cia kahũa kuona mbeca itiregeragĩra thothaitĩ-inĩ na ũguo mũrĩmi agũtigĩrwo wĩra wa kwĩrorera kahũa gake. Tũngĩkinya kũrĩhĩrwo na thimũ thathaitĩ ĩno no ĩkue tondũ wa memba marĩa twĩ namo nĩ amemba aingĩ mũno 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 na tũthondekaga mbeca nyingĩ mũno he mwaka o mwaka. Marĩa maingĩ ndawa tũheagwo gũkũ thathaitĩ-inĩ na tũtingĩtĩkĩra maũndũ ta macio koguo nĩ twaregana na ũndũ ũcio biũ. Ũngĩũka tũcoke thĩinĩ wa Giant ĩrĩa twatũraga thĩinĩ wa Mathĩra nĩ twarega ona tũngĩũragwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũgaga Mathĩra kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Tũgĩcokereria mũteng'eri Ruth Chepngetich gwĩkora hatĩka-inĩ thutha wa ũhũthĩri wa ndawa ngananie. Nĩ ũretha mabati mena hinya magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku. Ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road Exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Na iharo-inĩ Ruth Chepngetich na ũrĩa ũnyitĩrĩire rekondi ya thĩ thĩinĩ wa ihenya rĩa marathon mwena wa airĩtu rĩu nĩ aikĩtio nja gwa kahinda nĩ rũhonge rwa gũthũrima wagĩrĩru wa ateng'eri thĩinĩ wa thĩ na ũũ nĩ thutha wake kuonekana ahũthĩrĩte ndawa ngananie cia kũrirũkia icoka mũthemba wa HCTZ. Kũringana na rũhonge rũrũ, mũthemba ũyũ wa ndawa ũrigagĩrĩria gũkorwo ũgĩte maĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ Kũrĩ mũteng'eri hingo ĩrĩa araguthũka akĩrĩkana gũkorwo atĩ ndawa ĩno nĩ yonekanire ithimi-inĩ ciake iria cioirwo mweri-inĩ wa gatatũ mwaka ũyũ tarĩki 14. Chepngetich na ũrĩa ũtakorirwo akĩrũgamio ihinda-inĩ rĩu ũteng'eri-inĩ wake nĩwe wacokire kwĩhoya gũikara nja kuma tarĩki 19 mweri wa kana mwaka ũyũ. Ũthuthuria ũgĩthiĩ na mbere, ndawa ya HCTZ ĩhũthĩkaga nĩ arigitani gũthondeka kwambata gwa thakame, no ĩndĩ nĩ ĩkoretwo ĩkĩhũthĩrwo ũru nĩ ateng'eri. Bring it on, Neil Armstrong. We have another woman that has done some Roosevelt herself, so she is. Hau niho tũgũithĩranĩria mohoro-inĩ maitũ na tũgakinya hau ũgakĩmenya nĩ kũingĩra thĩinĩ wa ndereti-inĩ itũ ya hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ngũkwĩrĩte tũkĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno makĩria mohoro wĩgiĩ bũrũri harĩa ũkinyĩte, ũhoro wĩgiĩ kĩrĩma gũkorwo atĩ kĩroneka ta kĩragucania na thirikari, maũndũ ma atongoria, na ningĩ ũhoro wĩgiĩ kũnyitwo kwa atongoria na mawatho marĩa makĩrĩ kuo. Mũgeni wakwa nĩ akinyĩte thĩinĩ wa studio, tagwo John Kamau, nĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ oro ũndũ ũmwe na mũthathaũri wa ũtongoria. Nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake kahinda gatarĩ kũnene. Ndũgathiĩ kũraihu, thiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra, ndona ndũmĩrĩri-inĩ ciambia kũingĩra. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Hello, Pragia. Hello. Ũraria na nyina wa Taburinyo na ndĩ gũkũ Kithioko kũrĩa wanjĩrire Fahari Homes mena mburoti. Akona atĩa kũu? O ũrĩa wanjĩrire kũrĩ kamaka ndakora no ũguo kũrĩ. Ona kĩndũ kĩramakagia nĩ kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwĩna andũ. Wow, nĩndakena kũigua ũguo. Githĩ ndwakĩona kwĩna cukuru cia primary na secondary o hau, na ningĩ rĩ kanitha mũnene ta kĩ ũrĩ o kũu, na nĩ njũĩ nĩ wona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa Highway, na thogora nĩ 160,000. Eni njĩtagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes, na tũrĩ na broti tigarĩte gũkũ mwena wa Kithioko. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nĩ matwĩ sawa. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ, marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku, tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Njĩtagwo Paul Waiganjo, Ruiru East Kamakis Phase 5, kũrĩa tũrĩ na mburoti kũndũ ũngĩgũra na wake o hau hau. Thogora nĩ 999 na nĩ freehold title deeds. Deposit nĩ 200,000, balance no ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna a new project kũrigania na Murang'a Girls Secondary kũrĩa mwena wa Kĩharũ constituency. Thogora nĩ 350,000, deposit nĩ 100,000, nayo balance no ũrĩhe na mĩeri 6. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 kana tũcerere Jewel Complex Roysambu, second floor, kũrigania na TRM. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Have you figured out a vacation plan for the kids for the August school holiday? Treat them to an unforgettable 2-night bush safari with View Travel, where adventure meets family bonding. Head to the legendary Masai Mara from just 19,450 Kenya shillings in a van or 23,000 Kenya shillings in a Land Cruiser. Or go wild in Samburu, 2 nights from just 37,100 Kenya shillings in a Land Cruiser. Our Samburu departures are fixed for 8th to 10th and 29th to 31st 31st August. All packages include accommodation, meals, game drives, and endless memories. Changamka, slots are filling fast. Book now and pay in installments with our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Murega njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, chairman Top Killers Kenya. We wĩna matanya ma kũgũra buroti, ririkana mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ, na nĩ ũbatiĩ gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno wa harĩa ũraigithia, na nĩkĩo woka gũkũ Top Care tũkũnyitaga ũgeni wega, tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa ũbatarĩte kũhũthĩra ũkĩgũra mũgũnda. Wacagũra mũgũnda gũkũ gwa Top Care na ũrute deposit, nĩ tũgwĩtĩkagĩria gwaka icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku taya makĩte gũkũ gwitũ. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Wanaigua kunyakunyo ukamenya ĩyo nĩ ngita, na waigua ngita ukamenya ũcio nĩ mũgithi. Oh yes. Nyitanagĩra na niĩ Joy wa Macharia na niĩ DJ Mark George Msafiri. Nani mwingine wewe? O mũthenya wa Friday kuma thaa 4:30 cia ũtukũ thĩinĩ wa mũgithi wa Inoro TV na Inoro FM, tũgathũngũtha tũkaina mũgithi, ũgakena na ũgakoma ũnogete nĩ ũndũ ũrĩa tũkũinĩire mũgithi. Na Friday ĩno tũrakũrehera na thĩinĩ wa Inoro TV na Inoro FM. Tupatane. Nduthi sana sana. Nĩ ngatho nĩ ngũkwĩrĩte atĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria ndereti itũ ihinda rĩtarĩ kũnene, na mũthenya wa ũmũthĩ ndirĩ waika thĩinĩ wa studio ndĩna John Kamau ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri wa New Generation Aspirants. Ĩno nĩyo mbeũ njĩthĩ ĩrĩa yambirie mũrurumo kuma mwaka wa 2026, na ũyũ ĩthiĩte na mbere na kũrehe mũrurumo thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa 2025. Na tũtanambĩrĩria, thengio refari kuma kũrĩa Ndũnyũ Njerũ, Kariba Rondo mwena wa Kĩamara, na mũndũ ũngĩ ũragĩnjĩra Chege wa Vatican na Tito nĩ aingĩ mũno maranyandĩkĩra, no nĩ ciũria iria mekũria nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere tũgĩcihutagia. Thengio mũno, karibu sana Kamau thĩinĩ wa studio o rĩngĩ. Thank you. Mũrurumo ũkinyĩte ha mbotũgeithie? Njĩtagwo John Kamau. Yes. Nĩ mũtongoria wa kĩama kĩu kĩa mbeũ njĩthĩ kĩretwo New Generation Aspirants, kĩrĩa gĩkĩrehete hamwe mbeũ njĩthĩ arĩa othe matanyĩte gũkarũgama itĩ mwaka wa 2027. Na nĩ thengio nĩ kũnyita ũgeni nĩgetha tũgĩũke tũgĩcire cia mũciĩ. Thank you. Na kĩama gĩkĩ nĩ mwĩyandĩkithĩtie, na hihi mũkinyĩtie ha mĩtaratara, tondũ mbeũ njĩthĩ nĩ marakoretwo gwa kahinda makĩrwo nĩ mũrakiuga mũtirenda ũtongoria, nĩ atĩa mũreka nĩ ũndũ wa gũkinyanĩria maũndũ maya? Niĩ ndĩrenda ũtongoria tondũ ndarũgamĩte Njoro mwaka wa 2022 gĩtĩ kĩa ũmbunge, na nĩ tũthiĩte wega. Kĩama gĩkĩ kĩambĩrĩirie kĩ mũrurumo, na rĩu twĩna kĩama tũgũka rĩu kũrugũria kahinda gatarĩ kũraya, no kĩama kĩho nĩ kĩhake rangi na maũndũ nĩ mega, nĩgetha ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ tũgĩkorwo na gatege gaitũ ga gũtũtwara handũ tũngĩgĩka mũgarũrũku maya tũkoretwo tũgĩthinĩkania thirikari ĩrĩa ĩrĩho ihinda-inĩ rĩrĩ ĩkorwo ĩgĩka. Aya, tũingĩre ndereti-inĩ itũ. Nĩ tuonete President William Ruto nĩ akoretwo mũno makĩria agĩkĩheo kĩagago nĩ atongoria amwe thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya, na ningĩ tũtiĩrĩga kũmuona agĩcera. Kũratuĩka kwĩna mũbango President nĩ egũkorwo agĩcera icera rĩake rĩa Mount Kenya o rĩngĩ kũgeria kuha mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ gũthiĩ na mbere na kũmwĩhoka ona makĩria, kana gũcokia ndũgũ ya hau kabere. Matanya nĩ marĩkũ agĩũka, na ta mũingĩ ũbatiĩ gũtanya atĩa, nake abatiĩ gũka ahana atĩa? Well, mũthamaki nĩ mũkenya o ta ũrĩa ũngĩ, na thĩinĩ wa gĩcigo kĩa kĩrĩma-rĩ, tũrĩ andũ atana, na gũtirĩ hĩndĩ tũrĩ twaingata mũgeni, na koguo angĩkorwo mũndũ ũgwĩtwo president nĩ agĩtanyĩte gũcera gũkũ kĩrĩma-inĩ kana kũrĩa kĩrĩma-inĩ, gũtirĩ mũndũ ũmũgirĩtie gũcera, no acere rĩrĩa rĩothe angĩenda. Ĩndĩ matanya no mo tũtagĩkoragwo namo na mũndũ ũgwĩtwo president, tondũ mĩaka 3 kuma aheo gĩtĩ gũtirĩ kĩndũ agĩkĩte tũngĩkĩhota kwĩhocia nakĩo kana ũkiuga ũũ no nĩguo agĩkĩte. Thoko na mabarabara marĩkũ? Ũkũngwatĩra ĩmwe. Rĩu gũtirĩ ũndũ ũgĩkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kũringana na ũrĩa twagĩtanyĩte atĩ gũkĩona twamũthura ta president wa bũrũri wa Kenya. Na koguo kuga atĩ he maũndũ tũgũtanya akorwo agĩũka gwĩka ũgarũrũku na ũrĩa akoretwo agwĩka no kwĩhenia. Ningĩ ona maũndũ maya ũraigua atĩ nĩ agũka gwĩka kũrĩa rĩ, of course gũtirĩ kĩndũ akũrehe ta ihinda rĩu rĩngĩ ararĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, gũtirĩ kĩndũ tũngĩkĩrwo arehe. Ndagĩka ĩno nĩ ũndũ wa ũrugarĩ, andũ nĩ marauga rĩngĩ ahota kuorohia ngoro oke na kuoneke tabarĩra cirathiĩ na mbere. Nĩ tũronire kũrĩa Ruiru mũthenya ũngĩ tabarĩra cia kũinua mbeũ njĩthĩ cikĩrĩ na ngũĩ nyingĩ. Karĩ kĩ marakara maya ma Mount Kenya gũtirĩ ũndũ mangĩkĩrwo mahorere? Ona tiga Mount Kenya, ta atĩ bũrũri mũgima ũhoro ũyũ ũrauga kũrĩa atĩ kũngĩ nĩ tũrona magĩka project na nĩ cirathiĩ na mbere na akarugũria. Rĩu gũkũ Mount Kenya tiga mboco maheanire rĩ na maũndũ maya mangĩ rĩrĩa maraheana nduthi rũgũrũ rĩ, gũtirĩ maũndũ manene tũngiuga tuonire gũkũ kĩrĩma-inĩ. Ningĩ ũcoke ũmenye tabarĩra icio ũrauga atĩ anga cia gũka kũinua jamii, marainua jamii mbeca icio marutĩte kũ? Marutĩte kũ? Mamirioni maya ma mbeca marathiĩ makĩheaga andũ atĩ nĩ kũinua marainua jamii rĩ, irauma kũ? Na oho nĩ maratwĩra atĩ gĩthomo rĩu matirĩ nginya HELB ndĩrĩ na mbeca cia kũhe ciana cithome, no nĩ kũroneka mbeca cia gũka kũinua jamii. Ũngĩũka gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya mũgĩkũyũ, tondũ nĩ mũndũ wĩrutagĩra wĩra na moko make, agũkwĩra atĩrĩrĩ, matiendete thamaki, mendete kũrutwo gũtega thamaki materegere o wenyewe. Mbeca ici angĩkorwo oma nĩ matanyĩte gũka gũteithia mũndũ wa Mount Kenya kana o mũkenya wothe na njĩra ya marĩ, nĩ matige gũtũrehera na njĩra ya handout kana njĩra ya gũtũhaka nĩgetha ĩtũkĩmende. Rĩu rĩ nĩ mekĩre mbeca icio honge-inĩ cia thirikari iria cigũka citũteithie tũtakũinamĩrĩra mũndũ ta Ngai. Nĩ maciĩkĩre gĩthomo-inĩ tũthome, nĩ maciĩkĩre thibitarĩ-inĩ tũhote kũrigitwo, nĩ maciĩkĩre bara-inĩ nĩgetha tũrute mbeca, tũrute irio citũ mĩgũnda tũtware thoko na maũndũ ta macio, handũ ha gũtũrehera mbeca cia gũtũhua atĩ nĩgetha tũmende. Na wendo nĩ wagĩthamire. Nĩ tuge tũtigĩtie mĩaka ta ĩrĩ ũguo tũcoke thĩinĩ wa gĩthurano. President nĩ arenda gũka na akĩonania atĩ nĩma nĩ aheirwo kura nĩ Mount Kenya, na thaa ici nĩ ha mangĩkinya meeting point gatagatĩ ka Mount Kenya na thirikari ĩ nĩgetha onao magĩtigĩrwo kĩndũ onakorwo andũ magagĩthura mũndũ ũngĩ ũrĩa makenda kwa ndagĩka ĩno between mĩaka ĩno ĩrĩ nĩgetha matigĩrwo indo rĩ, nĩ ha kũngĩkinya atĩ nĩ makinya gatagatĩ? Gũtirĩ kĩndũ Ruto angĩtiga. Na no ndakwĩra oro rĩngĩ, ndakwĩra atĩrĩrĩ, thaa ici tũkĩaria ũguo rĩ, HELB gũtirĩ mbeca. Tũkĩaria ũguo nawe rĩ, makĩria ma arutwo makĩria ma 50,000 thaa ici matira, arĩa mahĩtũkire na makĩgĩa gĩkĩro gĩa gũthiĩ university matirĩ mara apply gũthiĩ universities nĩ ũndũ wa new finding model ĩno yararehirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ruto. Koguo reke ngwĩre ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ Ruto angĩrehe thĩinĩ wa kĩrĩma mĩaka-inĩ ĩrĩ na kũrĩa kũngĩ HELB nĩ ĩraruta wĩra na maũndũ mau. Aca, HELB nĩkĩo rĩu nĩ Koguo nĩ gĩthomo. thĩna wa Nĩ bũrũri thĩna wa bũrũri. Na koguo nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũndũ ũyũ biũ biũ nĩendaga gũteithia gĩcigo kĩa Mount Kenya kana bũrũri wĩ wothe rĩ, mĩaka ĩno 3 ĩhetũkĩte rĩ, nĩ angĩteithĩtie. Ĩno mĩtigaru rĩ, tiga rĩu nyamũ icio ũreta empowerment na nĩ mahaki rĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũtanyĩte kuona thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Na wĩharĩrie kuona mbeca igĩitangwo. Wega wa andũ aitũ nĩ atĩ nĩ makĩũĩ kũhũthĩra mbeca wegega, na ona kuoya no moĩ. Koguo Ruto nĩ agĩtware nake ongerere kabajeti karĩa athiĩte nako ihinda-inĩ rĩu rĩngĩ nĩgetha andũ aitũ nao makĩone ciringi. Itanakũria kĩũria kĩu kĩngĩ, nĩkĩ kĩroneka na rĩngĩ ona andũ aingĩ nĩ mareyũria karĩ o kĩrĩma kĩrakarĩte gĩkarakarũka tondũ kũrĩa kũngĩ athiĩ nĩ tũrona akiugĩrĩrio. Atĩrĩrĩ, arakiugĩrĩrio nũ? Na nĩ ũkũririkana mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ ĩno ĩrarĩ ho nginya wheelbarrow ĩkĩmunywo kũndũ gũgwĩtwo Kericho. Uasin Gishu nĩ wonire maandamano thĩinĩ wa bũrũri, Trans Nzoia nĩ wonire maandamano magĩkwo, Gĩthii nĩ kwarĩ na maandamano, nĩ bũrũri wothe. No rĩu haha harĩa matonyete, na nĩ ũkoretwo ũkĩigua atongoria amwe thĩinĩ wa thirikari ĩyo rĩ, marenda gũthinĩkania kĩrĩma magĩikie handũ kando nĩgetha mauge atĩ nĩ kĩrĩma kĩrathũra Ruto. Na ithuĩ tũgĩcagũra Ruto nĩ twamenyaga nĩ mũkarenjini, tondũ rĩu marenda kũrehe haro ĩyo tarĩ ya Gĩkũyũ na Kalenjini. No tũkĩmũthura 2022, mũndũ wothe wa Mount Kenya nĩ oĩ, tondũ Ruto ndanagĩtuĩka mũkarenjini thutha ũyũ. Na tũtiamũthuraga nĩ ũndũ wa kũmwĩtigĩra, twamũthurire nĩ ũndũ wa kũmwenda na nĩ ũndũ wa cera iria atwendeirie. Na rĩu tondũ nĩ tũkũmũruta rĩ, tũtikũmũruta nĩ ũndũ wa guoya. Guoya ũyũ andũ marakĩendia atĩ anga Gĩkũyũ nĩ kĩrahũra mũndũ ũyũ. Tũkũmũruta nĩ ũndũ wa ciĩranĩro iria aremetwo kũhingia ta president wa Kenya, no ti ta mũkarenjini. Tũtiathuraga mũkarenjini, twathuraga mũkenya wĩtagwo William Samoei Ruto na tũkĩmũhe wĩra, na nowe tũgũbuta mũkenya. Koguo andũ nĩ matige ũhoro ũyũ wa kũiga kĩrĩma handũ kando. Kĩrĩma gĩkĩ nokĩo kĩamũcagũrire, na kĩamũcagũrire gĩkĩmenyaga nĩ mũkarenjini. Honorable Peter Njau kuma kũrĩa Bathi mwena wa Kimende arauga atĩ Akenya nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũthomithio mũno makĩria na mamenye kĩrĩa marenda mwaka wa 2027. Kaĩ atongoria makoretwo makĩhĩtithia mũingĩ? Of course atongoria nĩ mahĩtithagia mũingĩ, no rĩu atĩrĩrĩ, mũingĩ nĩ mũcanũku na nĩ ũramenya ũrĩa mũtongoria atabatiĩ. Mũndũ wothe warora Ruto rĩ, nĩ arahota kuona ũrĩa mũtongoria atabatiĩ kũhana, na koguo na gũtagũthomithanio mũno rĩ, warora Ruto rĩ, ũngĩkona mũndũ ahana ũguo rĩ, kana mũndũ wĩna mũthiĩre mũkinyũkĩrie ta ũcio, kana ona mwanĩrie rĩ, ũkamenya mũtongoria ndabatiĩ gũthiĩ njĩra ta ĩyo. Na koguo ihinda rĩrĩ tũrorete nĩ ũkuona ũgarũrũku mũnene nginya thĩinĩ wa quality ya atongoria arĩa magacagũrwo 2027, tondũ rĩu mũingĩ nĩ ũrenda rĩrĩ, ũgĩthura mũmbunge nĩ ũrenda kũmenya mũmbunge ũyũ rĩ ena capacity ya gũtũ represent kũrĩa mbunge, nĩ akũhota gũthoma kana gũtua mawatho marĩa matwagĩrĩire ta finance bill. Nĩ ũkũririkana ĩrĩa yacũngĩrĩirie maũndũ maya mothe ũkoretwo ũkĩona thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na nĩ ũndũ wa gũkorwo na njumbe mataramenya ũrĩa mathire mbunge gwĩka. Andũ mareciria nĩ president wa matwarire mbunge rĩrĩa arĩ mũingĩ wa matwarire mbunge, na koguo rita rĩrĩ mũndũ wothe ũgũthurwo nĩ mũingĩ no nginya akũigĩrĩrwo gabirũ-inĩ na akorwo agĩikithio interview na amenyithio atĩ haha twagũthura tũtinagũthura nĩ ũndũ wa president, twagũthura nĩgetha ũthiĩ ũgatũtetere kana ũgatũ represent thĩinĩ wa mbunge. Aya, na nĩ gũkoretwo na kĩũria kĩngĩ kĩgiĩ na nĩ ũkĩonete nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ mũmbunge wa kũrĩa Naivasha Jane Kĩhara nĩ agĩkinyire igoti-inĩ na arekererio. Nĩtũronete angĩ ta wa kũrĩa Mũkũnji onake nĩ arakĩrĩ thĩinĩ wa igoti na mahĩtia tũrakĩrwo nĩ ma terrorism. Niĩ ndikĩũĩ watho mũno, no kũringana na inyuĩ kũnyitwo kwa atongoria aya na we mwĩta mbeũ njĩthĩ, tondũ inyuĩ mwĩna movement yanyu, inyuĩ mwĩta mbeũ njĩthĩ, mũrona ũteti ũgĩthakwo atĩa gatagatĩ ka ũregani na thirikari? Thirikari ĩno nĩ ĩrahama ihoto cia aregani ayo na mageciria manyita atongoria amwe arĩa makĩrĩ thĩinĩ wa ũregani nĩ magũkorwo makĩhoria kana makĩhorohia ũrugarĩ ũrĩa twĩkĩrĩte ithuĩ ta aregani ayo. No tũkwenda kũmera atĩrĩrĩ, kana kangĩharwo rĩ, kaheagwo ndawa. No ndũngĩgeta ũkere rĩu karehe kana gaka haha ĩ, na mũrecindano na kĩ tũgatume nyunjurĩ nĩgetha gatigwe kũharwo. Kana kaheagwo kĩrĩa, kaheagwo ndawa kangĩharwo. Na koguo thaa ici mũrimũ ũrĩa ũrĩho rĩ, ti wa kũnyita atongoria, nĩ matige kũnyita atongoria. Nĩ maũndũ ithuĩ tũigĩrĩire ta mbeũ njĩthĩ tũkauga atĩrĩ, maya na maya nĩmo tũrenda mahingio. No rĩu magarũrĩte haro ĩyo yothe mageciria atĩrĩrĩ, manyita Jane Kĩhara, mathiĩ manyite Mũkũnji, manyite kairĩtu gaka kanini ga gwĩtwo Thiga na arĩa angĩ, nĩ magũkorwo makĩhoria ũrugarĩ ũrĩa ũrĩho. No ndũngĩhora, nĩ marigite thĩna ũrĩa ũrĩho thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na nĩ maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩgweta ta mbeũ njĩthĩ. Mbeũ njĩthĩ gũtuĩkaga na ona ningĩ tũgĩthoma nĩ tweragwo gwakinya wĩ mũndũ mwĩthĩ no nginya ũgakoragwo na mũndũ ũrakũrũnga harĩa igũrũ. Tũgĩthiĩ ithurano cia 2027 to mwĩna movement yanyu, hihi atongoria either Kenya Kwanza kana a ũregani mangĩũka mamwĩre kai tũtarane twethe anja njega rĩ, tũkĩũĩ kĩrĩa tũrenda na rĩu gũtirĩ ona mataro tũrabatara. Nĩkĩo tũrarega nginya mĩario ĩno ĩretwo nĩ guka ũrĩa witũ wa Gĩthumo, tondũ ithuĩ nĩ tũĩ kĩrĩa tũrenda, nĩ tũgwetete tũgauga tũrenda ũtongoria mwega, tũrenda ũhoro wa ungumania ũthire, tũrenda gĩthomo kĩega, tũrenda mawĩra mathondekwo, tũtirenda maũndũ maya ma gũthiĩ mũkĩhakanaga atĩ nĩgetha mũgathurwo. Macio nĩmo maũndũ tũkoretwo tũkĩgweta ta mbeũ njĩthĩ, na koguo maũndũ maya matigũbatara mĩario mĩingĩ, ĩgũbatara andũ arĩa maikarĩire iturwa icio meke maũndũ marĩa tũrenda mekwo. Na koguo mũndũ wothe gũthiĩ na mbere ũgwĩciria atĩ nĩ agũka harĩa atũthakĩre ta mbeũ njĩthĩ kana atũhũthĩre na njĩra ya ngungo nĩgetha akinye harĩa arathiĩ nĩ akuona mũthenya mũraihu, tondũ ithuĩ nĩ tũgũĩ kĩrĩa tũretha, na ona ũrĩa ũgathurwo 2027 ũrugarĩ ũyũ twambĩkĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ gũtirĩ hĩndĩ tũkaũtigithĩria nginyagia rĩrĩa bũrũri ũyũ ũgaikara atĩ mũkenya wothe handũ arũma nĩ araigua atĩ e bũrũri-inĩ na nĩ aratĩo na nĩ araikara maica mega marĩa abatiĩ gũikara. Ona wakinya ũgĩthuaga anyway. Mathĩna ma mbeũ njĩthĩ a Njoro nĩ marĩkũ marĩa maramahutia mũno ndagĩka ĩno? Rĩu mathĩna ma mbeũ njĩthĩ Njoro no ta marĩa marahutia mbeũ njĩthĩ kũndũ guothe, nĩ maũndũ macio ma wagi wa wĩra. Ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene mũno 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 ũgũmĩire mbeũ njĩthĩ kũrĩa Njoro, na ũgagĩkora rĩu kũrĩa handũ ha gũteithio, toguo ndauga handũ ha thamaki, handũ ha kũbundithio gũtega thamaki maraheo thamaki, na onayo no maramĩaga tondũ ta kũrĩa gũtithiagwo mũno tondũ nĩ kũrĩa macinani, no ĩndĩ no tũrenderea gũgĩcukuma tũgakiuga atĩ tondũ nĩ ũtongoria mwega na ũtongoria mũgarũrũku tũretha rĩ, nĩ tũgũtindĩka maũndũ macio nĩgetha mũndũ wothe wĩ Njoro, na tondũ kũrĩa nĩ kũndũ kumagia irio mũno, Njoro nĩ kumagia irio mũno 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 mũno, especially mĩena ĩyo ya Mau Narok, na koguo nĩ kũndũ kũngĩkĩrĩrwo ũigĩrĩrĩki ũrĩa wagĩrĩire rĩ, mũmbeũ njĩthĩ wothe wĩ kũrĩa Njoro nĩ egũkorwo akĩgunĩka, na koguo ithuĩ no gũtindĩka nĩgetha thirikari ĩke maũndũ marĩa yagĩrĩire, mũndũ wĩ Njoro na kũndũ Kenya yarũma akorwo agĩteithĩka. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũka Inooro TV na wagĩcoka ũgeithia andũ acio. Ngũmageithia. Thank you. Haya, karibu sana. Thank you. Njũĩ nĩ ũgũkĩendaga kũgeithia ũmwe no nĩ sawa. Reke ngeithie mũndũ ũmwe ũgwĩtwo Downtown e kũrĩa Elbagon na mũndũ ũgwĩtwo Denzel, Jim Denzel e kũrĩa Kĩrĩnyaga. Okay. Thank you. Thank you. Nawe ũthiĩ ũngeithĩrie mũndũ wĩtagwo Godwin wa hau ndebu. Nĩngũmũgeithia. Thank you mũno. John, nĩ ũndũ wa kahinda gaku thĩinĩ wa studio cia Inooro TV. Mwena ũrĩa ũngĩ wa studio ndĩrakĩona Martin Mũnene nĩ ũndũ wa tabarĩra ya thandĩ cia kiumia gĩkĩ kĩrakĩrĩ na ũrugarĩ mũno makĩria. Martin, na ngwĩhoka nĩ ũharĩrĩirie mwĩroreri kĩndũ kĩega mũno makĩria. Niĩ reke njomoke ngeterere mũgithi ũmũthĩ, ndirĩ na maũndũ maingĩ. Njĩtagwo Gĩcimo Joseph, ũgĩe na ũtukũ mwega na wikendi ndathime. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ, na ũmũthĩ ndona Gĩcimo Joseph augire nĩ andũ ethĩ, andũ akũrũ ngwĩciria aramera mathaa mao nĩ makorirwo makĩhĩtũka, no tũrore ũrĩa kiumia gĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩhana. Nĩ kiumia gĩkoretwo na maũndũ maingĩ, no mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka kiumia gĩkĩ nĩ maũndũ mena maithori, nĩ maũndũ mena magigi, na nĩ maũndũ mararitũhia ngoro cia Akenya, tondũ angĩkorwo nĩ ũkoretwo ũkĩrorera Inooro TV kiumia gĩkĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩona nĩ tũkoretwo tũkĩrehe tabarĩra cia arĩa makorirwo makĩrathwo, magĩkua, makĩhurũkio, na nĩ gũkoretwo na kĩrĩro kĩingĩ thĩinĩ wa bũrũri. No reke tũkorwo tũkĩrora kana tũgĩcokia makinya na thutha, tukorwo tukirora uria bururi ukoretwo ukigariura. Undu umwe wiyumiritie ni ati ni gukoretwo na ikuũ cia ciana irakuruhanio na mirurungano, ugakora mwana wa miaka 12 guku Kiambu. Umuthi ni tuonire kuria family ingi mwena wa Meru ikiuga onayo he kairitu ka miaka 12 kao gakorirwo gakirathwo onokorwo gatiakuire. Ni tukoretwo tukiona kuria mwena wa Nyandarua mwana wa miaka 17 agithikwo, mwena wa Laikipia otaguo, na kundu kungi nginya kuria Molo arutwo a thukuru magikora magikora magithie mathiko ma aruna ao. Na nĩ ciũria cireyumĩria na kĩmwe nĩ atĩ nĩkĩ ciana irekora gatagatĩ-inĩ ka mĩrũrũngano ĩno, na nĩkĩ imwe ciacio irakorwo igĩkua. Na ũndũ ũmwe ũrĩa wĩyumĩrĩtie na ũkaritũhia ngoro cia Akenya aingĩ nĩ aciari a ciana ici makĩrĩrĩra kĩhoto, amwe makiuga nginya nĩ makoretwo, amwe makiuga matirakoretwo makĩheo namba ya OB, angĩ makauga nĩ macerithĩirio gwĩka ũthuthuria wa mĩrĩ, na ngoro ciao nĩ ikoretwo irĩ nditũ mũno. No kĩmwe gĩa kiugo gĩtaraga nĩ gwetha kĩhoto gĩa ciana ici. Reke tũkorwo tũkĩigua mĩario ya amwe arĩa mahutĩtio na gũte ciana ciao. Nĩ tũraigua ũru mũno nĩ ũndũ wa gũthika ciana nini. Twĩ gũkũ ningĩ tũgĩthika ũyũ gwitũ kijiji gitũ twĩna atatũ, na nginya thaa ici ona mo tũtiramenya tũgathika rĩ. Na nĩ makorwo thirikari ĩno gũikara ũguo, na nĩma nĩ tũgũthika ingĩ, nĩ tũgũthika ingĩ. Kagiri tũkĩaria ma ndararĩ goons, ndararĩ ũmwe wa kũiya, ĩndĩ nĩ tũrenda thirikari ĩno kĩhoto kĩa mwana witũ gĩtuĩke gĩa kuonekana. Mũthenya wa ũmũthĩ mamu wao nĩ atigwo na pengo nene, nĩ tondũ ũcio nĩwe ũrarĩ irigithathi rĩake na nĩwe aratengemereire. Nĩ tũrona mũtũrĩre wa mũciari ũcio nĩ mũciari mũhinyĩrĩrĩku, ona acio angĩ moragĩtwo itũra rĩa Ngong'u ona bũrũri wothe. Nĩ tũngĩhoya thirikari ĩno itũ haki yao ĩtuĩke ya kuonekana. Tũtirĩ ũndũ tũkuga, no nĩ twamũtigĩra Ngai thirikari ĩyo kĩrĩro kĩrĩa twarĩra mathiko ma mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai witũ akamũria. Aciari aya makauga matigĩra ndeto ĩyo Ngai, na he kiugo mũtumia ũmwe akorwo akiuga atĩ angĩkorwo thirikari ĩno ĩgũthiĩ o ũguo, nĩ ciana nyingĩ makĩria igũkorwo igĩthikwo. No tũgakĩhoya na kwĩhoka ũguo tiguo gũgũkorwo gũgĩthiĩ na mbere. No thutha wa mĩrũrũngano hena ndereti ĩngĩkoretwo ĩkĩyumĩria ya ũhoro wa ũteti wa ũndũrĩrĩ. Senator ũyũ wa kũrĩa Busia ĩtagwo Kia Omtata nĩ akoretwo akĩrũgama na kuga ti wega bũrũri kũgeria kuonania atĩ thĩna ũrĩa wĩkuo ta ũrarehwo nĩ rũrĩrĩ rũmwe kana andũ a gĩtarũ kĩmwe, tondũ ũngĩrora marĩtwa ma andũ arĩa ona makoretwo makĩnyitwo, arĩa makoretwo makĩrathwo, ti andũ a kuma rũrĩrĩ rũmwe, na koguo akauga nĩ ũgwati mũno angĩkorwo andũ nĩguo megũkorwo makĩgeria kuga. No ona makĩria nĩ tuonete atongoria a ngathĩ igũrũ mũno gũkũ bũrũri-inĩ makĩaria mĩario ĩngĩcũngĩra ngũĩ, na tũtirĩ tũrona rũhonge rũrĩa rũkoragwo rwĩhokeirwo gũkorwo rũgĩthuthuria maũndũ ma kwaria mĩario ĩtagĩrĩire magĩta atongoria. Reke tũkorwo tũkĩigua erĩ ao, ũmwe arĩ speaker wa kũrĩa mbunge ya kĩbũrũri, arĩa marutĩte mĩario ĩtagwo nĩ gũkorwo ĩkĩrutwo nĩ atongoria. Nyinyi ndugu zetu wa Trans Nzoia, hasa jamii ya Wakalenjin, nyinyi ndio namzaa William Ruto, na mumeona vile anachezewa. The first and last line of defense ya rais wetu. We the Kalenjin nation delayed the colonization of this country by 15 years. Wazungu wangekuwa hii dunia by 1905. Sisi ndio tulifanya wakakosa kufika mpaka 20. Wewe unatuambia tulipigania uhuru. If you continue, and I want to caution the Mount Kenya nation, mukiendelea namna hiyo, we are going to do an audit of what. Haya, mũtongoria akarũgama mbere ya andũ akorota andũ a gĩtarũ kĩmwe, ũngĩ akarũgama akauga atĩ nĩ wĩigĩrĩrĩki ti wa borithi, ti wa akenya, nĩ wĩigĩrĩrĩki wa rũrĩrĩ rũmwe kũgitĩra mũtongoria. Nĩ ũndũ wĩna kĩeha. Na tũgĩthiĩ na mbere, o ndeto ici irakuruhania na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ. Athiriti a Gachagua nao nĩ monete rũkũngũ kiumia gĩkĩ, nĩ mekorete handũ haritũ. Ũmwe wao arĩ ũyũ mũthuri ũyũ wĩ haha, ũgwĩtwo Mheshimiwa Gĩtonga Mũkũnji wa kũrĩa Manyata kaunti-inĩ ya Embu, nĩ akoretwo akĩnyitwo, na ũngĩ ũnyitĩtwo nĩ mũtumia ũgwĩtwo Jane Kĩhara, mũmbunge wa kũrĩa Naivasha. Na andũ aya nĩ maratindĩkwo mũno, na no mararũgama makauga atĩ gũtindĩkwo kwao ti tondũ he mahĩtia mekĩte, maratindĩkwo nĩ ũndũ wa mĩrũgamo yao ya kĩũteti. No ona thutha wa kũnyitwo gũtwarwo ceceni-inĩ cia borithi, nginya gũkinyio igoti-inĩ, thutha ũcio marũgamĩte na kuga o matigwĩtĩkĩra kũgũra guoya, na makauga angĩkorwo mĩrũgamo yao nĩyo ĩgũtũma makorwo makĩhihinywo, nĩ meharĩirie gũkorwo makĩhihinywo. Reke tũigue atongoria aya ũrĩa makoretwo makiuga. It was fish finding. Wanatafuta ni gani inanifaa. They are not sure what I did. Do you think wananipeleka na hii, alafu wanasema sio hii, sasa ni hii. For now, we want to say that no amount of intimidation, arrests or whatever it is will intimidate. Na gĩthũngũ maugaga the theater of the absurd, kana maũndũ marahanĩka mararigithia andũ, nĩguo bũrũri ũyũ ũhanĩte. Naguo mwena ũyũ ũngĩ, ambunge nao arĩa manyitaga President Baru nĩ marutĩte ndũmĩrĩri na makauga atĩ o gũthiĩ o ũrĩa gũgathiĩ, kure kana kwage kura, matikuma thutha wa President William Ruto. Na makaheana itũmi ciao, makauga gĩtũmi kĩmwe nĩ gũtigĩrĩra atĩ gĩtarũ gĩa gatagatĩ kana kũrĩa makorirwo magĩthurwo, andũ nĩ makorwo makĩamũkĩra motungata ma thirikari. No kwĩna andũ angĩ nao maroria makauga thirikari yagwo nĩ gũkorwo ĩgĩtungata a Kenya na ndwagwo nĩ gũkorwo ũkĩrũmĩrĩra mũndũ nĩgetha akorwo agĩgũtungatĩra tondũ nĩ ũrĩhaga igoti na oho nĩ kũrĩ kĩgĩna gĩkoragwo gĩkĩgaĩrwo matũra maya. No aya marauga ũndũ ũngĩ matarakenio nĩguo nĩ atongoria arĩa marauga mataranyitĩrĩra thirikari, makiuga atĩ aya nĩo makoretwo magĩcũngĩra ngũĩ. Reke tũkorwo tũkĩigua mĩario ya atongoria aya. We demand thorough investigations into the chaos that led to the loss of lives and destruction of property. Those directly responsible for the violence must be arrested and prosecuted to the full extent of the law. Despite the challenges we have faced and still face as a country, we remain optimistic that with continued stability and focus, the pledges of the Kenya Kwanza government will be delivered in full to our people. Atongoria acio matongoretio nĩ KJ mũmbunge wa kũrĩa Dagoretti South marauga mena itũmi njiganu cia kũrũgama thutha wa thirikari, no kwĩnao arĩa maramorota makauga atĩ nĩ magwo nĩ gũkorwo makĩaria rĩrĩa nginya gĩtarũ gĩkĩ gĩa gatagatĩ kĩrahuana ta kĩratindĩkwo, na arĩa angĩ nao me mwena ũyũ ũngĩ magakorwo makĩorotwo makĩrwo to gũkorwo makĩaria tu, nĩ magwo nĩ gũkorwo makĩra andũ ũrĩa marenda kũmekĩra. Na rĩu tũgĩthiĩ na mbere na gũtiriha, President William Ruto nĩ akoretwo na gĩikaro gũkũ thĩinĩ wa mũciĩ wa Nairobi na arakorirwo akiuga ũndũ ũmwe ekĩte thirikari yake ĩkĩte nĩ kũhe andũ ethĩ wĩra, na wĩra ũcio ũrĩa mahete ũmwe nĩ wa gũtigĩrĩra atĩ rũĩ rwa Nairobi rũrĩa rũkoragwo na gĩko kĩingĩ nĩ rwanjia gũtherio, na kwĩna ciũria cia kana rũĩ rũrũ nĩ rũtheretio ĩ kana no mĩnyonyo ũrĩa andũ kũrĩa matũra-inĩ makiugaga. We mwĩroreri nĩwe ũngĩrora mbica icio uge. No president ũndũ ũmwe arauga nĩ atĩ arĩa marang'ethanĩra nake gũtirĩ kĩhonia menakĩo, gũtirĩ ũndũ mangĩteithia bũrũri ũyũ naguo, na akauga wĩra wao nĩ ũkabira na gũcũngĩra ngũĩ, na akauga arũgamĩte ta president gũtirĩ hĩndĩ angĩtĩkĩra ũmwe wao gũkorwo agĩcũngĩra ngũĩ, na nĩ kũrũgama ta mũthamaki wa bũrũri. Na ũrĩa atongoria acio angĩ makorwo makiuga hau mbere, ũngĩkorwo nĩ wa korirwo ũgĩkuruhanio na mahĩtia o mothe gũcũngĩra mĩrũrũngano ĩno, no nginya ũng'ethanĩrwo nawe kĩwatho. Reke tũkorwo tũkĩigua mĩario ya mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ President William Ruto. Ati mnasema ni two term, ile kazi bila break, mnasema kazi bila ya kuharibu mali ya wananchi. Mimi nataka niwaambie hawa viongozi, we have no time for violence, we have no time for chaos, we have no time for ethnicity. We want to build our country. Anybody who has a plan for Kenya should tell these young people what plan they have for them to have jobs. I have a plan. Let them come. Ha, nĩ ngatho. Ĩyo nĩ mĩario ya president, na akauga atĩ arĩa marenda kũmũruta wathani-inĩ no nginya mauge maramũruta o meke atĩa. Tũgĩtiriha, thimo ya kiumia gĩkĩ ĩrauga atĩ gũteithagio wĩteithĩtie, gũteithagio wĩteithĩtie. Wĩcũranie ona ũhoro ũyũ wa ũteti rĩ, mũndũ ũrĩa ũrateithio rĩ nĩ ateithĩtie. Tukĩrora ndũmĩrĩri iria mũtũtũmĩire na andũ ningĩ, Nelly Wanjikũ akauga twĩ nake hamwe, Njeri Beba Ndagaga akauga twĩ nake hamwe, Mũngai Joseph akauga absolutely, Mary Moas, Christine Sam, Mũrigo Mũrĩithi, Rosie Wills akauga othe nĩ maratwĩrorera, Caroline Kariu, Joy Kendi na ningĩ ndingĩhota gũthoma othe, Kim wa kũrĩa Cieni, mũndũ ũgwĩtwo Mary Jerry, Lilian wa Farmline na angĩ aingĩ ta Phyllis Gachara na angĩ makauga nĩ maratwĩrorera, na nginya mũndũ ũretwo Gabogo Gakofo Gig na Mike Karanja, Terry Apple na angĩ. Na itanatiriha he muthuri wĩtagwo Wawerũ wa Nyambura he ka message anyandĩkĩra na athomithia kaũndũ, no kau nĩ tũgakorwo tũkĩarĩrĩria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Na ngenda gũkũririkania atĩ gũkũ kwa Inooro TV tũkwĩraga wĩ mũndũ wa bata, na tugaga mũndũ wagĩrĩire, mũndũ mũthaka, mũndũ wagĩrĩire na ũtagĩrĩirwo nĩ kũigua guoya nĩ mũndũ ũkoragwo ahuana tawe. Niĩ njĩtagwo Martin Mũnene, twĩna Stanley Kinyanjui kũrĩa agĩtũtaũrĩra na njĩra ya ciĩko, aragia ũũ. He andũ maugaga nĩ njaragia ũũ, no ũyũ aragia na ciĩko na agakorwo he ũndũ arauga. Ũgĩe na ũtukũ mwega, ũririkane ndauma haha kĩndũ gĩgwĩtwo mũgithi kĩ njĩra gĩũkĩte. Gĩa na ũtukũ mwega. Mũgocei mũkĩhũrithanagia thani iria ng'ambi mũno. Mũkumiei na thani iria ihũrithanagio ikagamba o kũgamba. Nyitanagĩra na niĩ Shiro Ann ngĩkũrehera mbandi. Aini Rafiki yangu alikubali kukosa yote sababu yangu na kwaya cia thiomi itiganĩte. Nĩ mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 10 nginya 11 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Tũmwambararie gũkũ Inooro TV. Umeniinua. Marũa ma Paũlũ ma kerĩ kũrĩ Timotheo mũrango wa 4 mũhari wa 7. Nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega, nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa-rĩ, nĩ nginyĩte gĩturi gĩakĩo. Naguo ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio-rĩ, nĩ ndũire ndĩũmenyereire. Ngũnyite ũgeni rĩu twamũkĩre imenyithia cia ikuũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Jerebacio Mũrĩithi Gathiari kĩonekire mweri 11 wa mũgwanja Mwai Kibaki level 6 Othaya. Nĩ mwana wa mũtigairĩ Francis Gathiari Mũhiũhia na Jacinta Gathoni. Nĩ mũthuri wa Anne wa Ngeci. Nĩ ithe wa Jacinta Gathoni, Francis Gathiari, Pauline Waihũinĩ na Eunice Wanjirũ. Nĩ guka wa mwendwo nĩ irĩ Marcus, Braden, Rose na Karista. Maciaranĩirwo na mũtigairĩ wa Njirũ, wa Cira, Nyawĩra, Nyarware, Mugo, wa Nyagia na Ngũnyi. Kũracemanio gwake Kĩhuro Gacatha Tetũ Nyĩrĩ, Umoja 3 Baraka Estate na Blue Springs Hotel Thika Road, Blue Left Hall Thinashara hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Mwai Kibaki level 6 Othaya Funeral Home Jumamothi mweri 19 ũyũ wa mũgwanja thaa 2. Mathiko marũmĩrĩre kwao mũciĩ Kĩhuro Gacatha Tetũ Nyĩrĩ kwambĩrĩria thaa 4. Jerebacio Mũrĩithi Gathiari, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Ruse Mũthoni Kanyuĩra. Nĩ mwarĩ wa Patrick Chege Mĩrie na Alice wa Gathu Chege. Nĩ mũtumia wa Dr. Kanyuĩra Gerard Gĩkonyo. Nĩ nyina wa Samuel Chege, Mĩrĩ wa Ngarĩ, James Gĩkonyo, Rebecca wa Cinga na Mĩrĩ Nyambura. Aciaranĩirwo na Njoroge, Mĩrie wa Ngũi, Mũmbi wa Njirũ na mwendwo nĩ Irũ wa Mbũi. Nĩ mwarĩ Mũthoni wa tigairĩ Gerard Gĩkonyo na Mĩrĩ wa Ngarĩ. Nĩ maramwe wa Grace, Waiego, Maina na Gĩcimo na Kamau. Nĩ cũcũ wa Masena Julius. Kũracemanio Alpha Hotel, Munyo Road, Thinashara hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Referral Bypass Jumamothi mweri 19 mweri wa mũgwanja Thinashara rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre Thangathĩ wa Njerere sub-location Rwathia Mũrang'a. Ruse Mũthoni Kanyuĩra, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa George Njoroge Mũtonya. Aciari ake nĩ mũtigairĩ Jeremia Mũtonya na Rebecca Njoki. Nĩ mũthuri wa Nerias Njoroge, Principal Roysambu Primary. Nĩ ithe wa Fiona Njoki na Philip Jeremy Mũtonya. Aciaranĩirwo na mũtigairĩ Njũgũna Mũtonya, Mũngai Mũtonya, Peter Marĩ, Rosie Thuku, Jane Wanjirũ, Anthony Kamau, James Mũtonya, Maina Mũtonya, Charles Mwangi, Susan Mũtonya na Samuel Mashira. Nĩ maramwe wa Engineer Maina, Margaret Mũngai, Karanja, Mũhuri, Wairugi, Njoroge na Thuo, Susan, Laura, Stella, Josephine, Constance, Alexander Lee. Famĩlĩ na arata maracemania kwambĩrĩria thaa 11 hwaĩ-inĩ. Blue Springs Hotel Thika Road, mũciĩ gwake Croton Kenyatta Road, ona mũciĩ kwa Jeremia Mũtonya Gatũra Village o mũthenya. George akahurũkio Jumamothi mweri 19 kũrĩa Mũriko-inĩ Village Gatũra location Murang'a County. George Njoroge Mũtonya ũroma makwega kũraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Leonard Gacũhĩ Kanyenye. Nĩ mũthuri wa Hana wa Rũkĩra Gacũhĩ. Nĩ mũriũ wa Tigairĩ Kanyenye na Gathoni. Nĩ ithe wa Mĩrĩ, Mathiũ, Atigairĩ Mũhiũ na Mũthoni, Jona, Royce na Daniel. Nĩ guka wa Hana, wa Njirũ, Gathoni, wa Shera, Patrick, Leonard Gacũhĩ, Fidelis, Joy, Faith na Desmond. Aciaranĩirwo na atigairĩ wa Njirũ, wa Ngarĩ, wa Nderi na wa Ngũi. Nĩ mũthoniwe wa Gacerũ, wa Ithaka, wa Njirũ na wa Ngeci. Nĩ mama kazini na mũrata wa aingĩ. Nĩ ciciarawe wa Elizabeth, Esther na Winnie. Andũ maracemanio mũthenya gwake mũciĩ Ndũnyũ Mahiga Ũthaya na Rwai Nairobi. Mwĩrĩ ũkatuo Mwai Kibaki Ribaro Ũthaya Jumatatũ mweri 21 wa mũgwanja thaa 3 thutha mathiko marũmĩrĩre gwake Ndũnyũ Mahiga Ũthaya kwambĩrĩria thaa 5. Leonard Gacuhi Kanyenye koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Peter Wachira Gĩcũkĩ. Nĩ mũthuri wa mũtigairĩ Damaris wa Mbui. Peter nĩ mũriũ wa tigairĩ Gerard Gĩcũkĩ na Dominica Njeri. Aciaranĩirwo na mũtigairĩ Mwangi, Mũgo, wa Irimũ, wa Home, Nyambura, Maina, wa Ngũi, Njoki na Mũrĩithi. Nĩ ithe wa Njeri, Julia, Gerard, Mary Ann na Florence. Nĩ guka wa aingĩ. Nyũmba na arata maracemanio mũthenya Comarox Phase 4 Blessings Court kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo KUTRLH mochari wa kerĩ mweri 22 wa mũgwanja thaa 1. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre na Nyuki Bagureti Village. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria na ũteithio nĩ ũndũ wa mbirũ ya thibitarĩ na kũharĩria mathiko, hũra thimũ 0742 930696. Peter Wachira Gĩcũkĩ koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Margaret Wangari Njoroge Kĩrĩti kĩonekire mweri 11 wa mũgwanja. Nĩ mũtumia wa mũtigairĩ Samueli Njoroge. Nĩ mwarĩ wa tigairĩ Johana Kĩmani na mĩrĩ wa Njirũ Kĩmani. Nĩ mwarĩ mũthoni wa Wawerũ wa Nyanguru na Nyambura wa Wawerũ. Nĩ nyina wa Jacinta Njeri, Paũlũ Gĩcũrũ, James Kĩmani, Nelson Ndũng'ũ, Gabrieli Gacomba, Joseph Wawerũ, Mĩrĩ Nyambura, Agnes wa Njirũ na James Kamau. Acianirwo na atigairĩ Gacomba, Wanjikũ, Wacuka, Waithera na Mũciri, Mwĩhaki, Kamau na Mombi. Nĩ atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Andũ maracemania gwake mũciĩ Ngatarũngai, Acacia, Kĩmandiro Road kuma thaa 10 kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkautwo Montezuma Monalisa Funeral Home Mbagathi wa kerĩ mweri 22 wa mũgwanja thaa 2. Mithe ĩgakorwo Our Lady of Fatima Catholic Church thaa 4. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ. Margaret Wangari Njoroge Kĩrĩti.